utembe na wigue wega ndugitembe hare hetagwo Nice Digital City. Nice Digital City nĩ makuhete mweke mwega wa gukorwo gikenerera kuingira kuo na o kire ungienda muthikiriria ugakorwo wi mundu murumbuye na njira njega. Nikio twakwira oro ringi wifange wega na wingire kuria Nice Digital, na waingira Nice Digital City ni ukuhota gukorwo ukiona mawega mothe, ni petrol stations, ni supermarkets, o kire ungienda muthikiriria gikou na njira iria njega. Rushine andu aria mendaga kugirirwo indo kana andu aria mendaga gukorwo magitungatirwo, mundu rimwe ne iguaga uguta wa kuma kana mwana urenda gutwarirwo thukuru kana kindu urenda gutengererio handu, mundu ne iguaga na mundu eciragia o mutwarithia wa boda boda. Nake mutwarithia wa boda boda ni akoragwe haririirie na kiria kimuteithagia ti kindu kingi ni machine iyo yake kana nduthi iyo yake. No ni uya ati nduthi iyo yaku uhuthagira gutwara indo, hinya kana power nikio kindu gia bata muno hari nduthi yaku. Andu aingi matiui kiria gitumaga nduthi ciao iture na heho, maturaga marutaga heho, waikarira nduthi na heho urabatara guthi handu haraihu ugatinda ugikinya oguo ukiruta nduthi yo heho. Ni tondu riri injini yaku iri na giko, injini yaku ikarite oro oguo, injini yaku no ngirora wega ni wonaga ni iraruta kindu gigwitwo ni ta murari urauma hau wa muiro muno, ni tondu injini ihurite giko. No ni ungienda gukorwo githambagia injini yaku kana injini yaku ikaraga itheru wega, injini ya nduthi yaku, tathikiriria kambuni ya Shell ne gwiciritie na njira ya mwanya nigetha gukuhotithia we mutwarithia wa nduthi kuruta wira waku utari na kihingisha oro na hanini, na magakurehera wiro ya injini etagwo Shell Advance AX7 ira iyoritwo ni mawega maingi. Shell Advance AX7 imenyagira na igatheria injini yaku na gicunji kia 33% hari igana makiria ma wiro iringi ciothe. Shell Advance AX7 ikotithagia gutwarithia nduthi yaku utegutinda ugithie service ihinda iraya gukira wiro iringi. Uguo ni kuga ukuruta wira ihinda iraya ono honokie besha makiria. Guthuka kuria gwa Shell wetie Shell Advance AX7 na niteithagia nduthi yaku kwaga kunywa maguta kwa wingi, na koguo ni kuhonokagiria besha o mwaka. Tugaga Shell Advance AX7 upgrade ne ria tugaga ni upgrade ya power. Muthikiriria wina tucui gwaku no rarigwo atiriri nigetha tucui tutu tugaikara wega ri na tukuga atiriri muthikiriria Nice Choice Animal Feeds ni irio cia mahiu kuma kambuni ya Nice Mwea. Tuna irio cia mahiu mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Leash Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citu ithondeketwo na teknolojia ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena rĩrĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citu cia Agrovet ona kana nduka irio cia mahiũ rĩrĩ hakuhĩ na hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kĩrĩnyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia, Nakuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana no ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra Premium, ucio nĩ maita merĩ, harĩ na mũtu wa ngima na mũtu wa ngano na Nice Pure Pishori kuma kũrĩa kwa Nice Rice Millers Mwea. Maũndũ mothe tugaga siri ni Nice. Na tutikwenda ucoke na thutha muthikiriria, tukwenda wikare na ugakorwo wi handu hega na maũndũ maku makorwo makiagira na njĩra ĩrĩa njega. So ikinya rĩrĩ nĩ rĩega ukorwo ukiuma haha na uguthuke ikinya-inĩ rĩu rĩngĩ, na uririkane twi hamwe nawe nginya ndagĩka ĩrĩa ya mũico. Na we muthikiriria wenda maũndũ maku magĩre, no twende gũkũririkania atĩ ihinda nĩ rĩrĩ, ihinda rĩega rĩa gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Uma haha ukinyũkie ikinya, utwarithie ngari yaku kana nduthi yaku, na kuma hau nĩ tũgũkorwo twĩ nawe mahinda marĩ mothe. Ririkana ihinda rĩrĩ nĩ ihinda rĩega rĩa gũkorwo we ũgĩkinyũkia ikinya na ume haha uthiĩte harĩa hangĩ. Nĩngwendaga gũgũtwara imwe kwa imwe nginya kũrĩa mwena wa Shell Advance AX7, no reke twambe tũikĩrie oro hanini.
Reke twambe tucoke mwena wa kuria kwa andu megwitwo bashirire ikwamire kidogo. Katuthie kundu gugwitwo kwa Mkombozi, twathie kurora uria maundu mekwagira guku na tathikiriria hinda riri turaria horo wigie urimi kana urimi na urimi uria tugukorwo tukiaria horo waguo ni horo wigie gukorwo ukirima urimi wina umithio, na nikio turakuririkania oro ringi Nice Choice Animal Feeds ni irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Ngwendaga twarie horo wigie starters kuriwe urenda gukorwo ukirithia o kire urarithia. Turaria horo wigie starter cia kana ni ngurwe kana starter cia andu megwitwo arimi a nguku muthikiriria. Nice Choice Animal Feeds ni irio cia mahiũ kuma kambuni ya Nice Mwea. Twina irio cia mahiũ mothe nicio Dairy Meal, Maize Jam, Soan Winner, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ. Irio citũ ithondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra nĩ quality na irĩ na standard ya igũrũ, igatiga mahiũ maku mena riri na ũgima mwega wa mwĩrĩ. We mũrĩmi ũkona umithio na baita kuma kwĩ mahiũ maku. Irio citũ cia Grovet ona kana nduka ya irio ya mahiũ ĩrĩ hakuhĩ na hau hakwanyu. Twĩ kaunti-inĩ cia Kirinyaga, Kiambu, Meru, Nyeri, Embu, Laikipia na Ikuru na Nyandarua. Nice Choice Animal Feeds thiri yaku we mũrĩmi. Ririkana no ithuĩ tũkwendagĩria mũtu wa Nice Extra, na mũtu wa Nice Extra nĩ maita merĩ. Twĩ mũtu wa Nice Extra Premium ũyũ nĩ wa ngano, na Nice Extra Premium mũtu wa mbembe, na nĩ tũkoragwo na Nice Pure Pishori kuma Nice Rice Millers mwena wa Mwea. Maũndũ mothe gũkũ tugaga siri ni Nice, na nokio tũngĩenda gũkũririkania oro rĩngĩ. Ũngĩenda gũtembea tembea gũkũ gũgwĩtwo Nice Digital City. Nice Digital City makũheaga mweke wa gũkorwo ũkĩona mawega mothe. Turaria horo wĩgie gũtũma na kwamũkĩra mbeca kone ma M-Pesa na maũndũ mangĩ ta macio. Ũngĩenda kũingĩra supermarket to ũguo tu, ũngĩenda gwĩkĩrĩrwo maguta ma ngari na to maguta ma ngari, ningĩ ũngĩenda gũkorwo ũkĩrorerwo horo wĩgie kũrĩa ũgũkoma, ũkome, ũkĩre, ũthiĩ wĩke maũndũ maku mũthikĩrĩria, wĩ mũrũmbũiye na njĩra njega. Na nĩkĩo ndĩrakũririkania oro rĩngĩ gũkũ kwa Nice Digital City. Gũkũ nĩ kũndũ kwega mũthikĩrĩria, no nyende gũkũririkania warahũke no hote gũkorwo ũgĩthiĩ wĩra-inĩ waku wa o mũthenya, maũndũ makorwo marĩ mega. Twarahũre andũ arĩa marĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ, na mũndũ wĩtagwo Mwatha Bob wa Makomboki, Sun City wa Matara, Mary Kĩaragana, Gĩthua wa Koine. Kwĩna ciana ihingĩrĩirio Rũirũ ciumĩte thukuru wa Kamacharia, nĩ tũrahoya hingũrĩrwo. Faũrũ Ngũgĩ wa Kũbaũ-inĩ, Karuki Mũcombi wa Gathambi, gũkũ Tukutuku nĩ mũtwarithia wa Tukutuku wĩtagwo Tony, Mwaniki Fundi wa Maera, Mwarimũ Kĩmani wa Mayoyo Gathanga, Ndirango wa Famco, Michael Jogu, Maera Finex, Wachira wa Basement, Baba Njao, Hagaria TBT nĩ twarahũkire. Tũmũkumie Yesu Kristo, Mwarimũ Jago nĩ kumakagira Kandara, na mũndũ ũgwĩtwo Ndereba Thagia arauga nĩ arĩkĩtie kwarahũka. Wachira wa Kĩrathimo nĩ twarahũkĩte na bũrũri witũ, Ngai atũiguĩre tha. Na John Githenya kuma Heltiti Mborowa, Jarahũrĩra Wakiri Theuri, Kimani Fighter, wa Fraji wa Maremare, Kikope, Steven Ngamba, Warea Mũkũrino, Jeff nĩ JM Menge, Su wa Kuria, na mũndũ wĩtagwo Mwangi Exhauster, John Muthoga ndĩmĩtambo-inĩ mũno, na Dr. Kamau Lanet arauga nĩ arĩkĩtie kwarahũka rũcinĩ. MC Maina wa Magũrũ onake nĩ arĩkĩtie kwarahũka, na mũndũ wĩtwo George Karuiro, Tito Waitito, na mũndũ ũrauga haha Psalms 36 na Lucy Muini arauga nĩ arĩkĩtie kwarahũka. Ndagĩka oro ĩmwe tu tũhote gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere.
Oriando imira gesagi Ngendie Nairobi mwena Embakasi maisamba kiumataiga Gabereria kohaso Oera vanenge jakoi Oriangari na kuomange ndia kahoa Kahoa ne karemire Eni undo wakanjo ingyoyana Nanjambe mwetago mainagataga Natwendagia mogoka Tuona vide akanjera Onywe kanuthu niguo tuone andu wega Mekuiganira mbasae Wakoro witu mekuiganira mbasae Mamenye mwanariruo Mekuiganira mbasae Mekuiganira mbasae Mamenye mwanariruo Jugono wa musava Mekuria mwena wa Alabama aya Eni manderare muthiru Nderare mukuendio ene Kemaheire ejini yakwe kihora Irameririkana Ngendiego susu endirare Thoya maendire ogaganda uliro Kauka nundu asiali yakoa Nengisa kolie mwakiwa Kwa wa mwere warengeiro ikingine Norewo leandera igua Ekwina daliri edhitima Leune jokie nini jethero mundo Mekuiganera mba Haya, riu ni thinashara na ndagika 32 ino ni ceceni hakuhi nawe. Umuthi ni muthenya wa Thursday TBT. Andu aria marikitie kwarahuka ni tugukorwo tukimarora, ni tukurora maria mari ngatheti-ini rucini rwa umuthi nigetha tuhote gukorwo tukimenyithia muingi haria mungikorwo muri kuria Kirinyaga kuratuika no kwega andu mario mawira-ini na kuma hau muthikiriria no tugugikorwo tugibangana uhoro wigi uria tugugithi na mbere. Ngatheti citu muthikiriria cihaha ciandikite maundu maingi na maundu maingi maria ciandikite ni uhoro wigi mirurungano ya umuthi tariki 25 mweri uyu wa gatandatu. Ngatheti no ngomba guthomera kamwira muhe akinyite nyambe nguthomere ici cigwitwo headlines. Jinamizi la Gen Z ni miaka iri kuma hindi ria kwirigite gukorwo na maandamano manene, na ngatheti ya The Standard ni ambite kandikira President William Ruto marwa na makauga o matire hindi mekuguoyohio iguru rigie gukorwo makimurika maundu maria matarathii wega, na magakorwo makimurika statement ira President araugire ati Kenya ni ya Kenya othe na niwe mutongoria wa bururi, uguo hindi iria angikorwo ategukinyukia ikinya wega nayo thirikari ndiri hindi kana gutiri hindi ngatheti ino ya Standard ingikorwo wira wayo ati ni kuhura makofi oro na hanini, na marauga matikuguoyohio. Na karatathi kau ka mbere ni horo wigie miaka iri kuma riria Rex Masai, Evans Karobi, Kennedy Onyango, Charles Owino, Dennis Otieno, Francis Sawe, Austin Makoha, Erickson Mutisia, Anthony Kimeu, Joash Ombati, Fantaleo Nakara, Kevin Mwawasi, Ibrahim Kamau, Shakwel Obienge, Bisley Koge na Credo Oyalo, Ernest Kanyi na David Shege na Kelvin Madaga na Kennedy Wakine megukorwo makiririkanwo ni miaka iri kuma riria kwari na mururungano. Karatathi ka mbere ka ngatheti ino ya Nation nayo karatarĩria horo wigie haria bururi wa Kenya wacenjeirie tariki 25 mweri wa gatandatu mwaka wa 2024. June 25th 2024 ni ho riu maundu maya mambiriirie na ni ho tugukorwo tukimurika macio. Ngatheti ya Business Daily no tugukorwo tukirorerwo na muhia wa maina nigetha twire maundu maria mekiriirwo hau, no kuroraga iria twitaga cia haria update kana kindu gigwitwo headline ya muthenya wa umuthi. Karibu sana Jama. Asante sana gwethagira highlights. Ni kwamire guku ni rehire problem ikureheire githina but ko tu sawa kabisa. Kia burudi ni ndoka nayo na ti njuru
no kundagera no thigari nĩ nyingĩ piũ muno thigari kwanja iria njiguaga ciĩtagwo cia karai cia turai nĩ ciũĩ thigari cia karai iria cikoragwo ciĩkĩrĩte ma-shield kana ngo nginya mĩtwe na magũrũ gũkũ magũrũ-inĩ ihana ta ciathiĩ mbara na ingĩ mũno harĩa Paradise Lost ona thĩ ndigua harĩa hakagio mwaki hau thĩ ndigua marokire tene na rĩu harĩa wikinya thibitarĩ wa AR hau utanathiĩ Muthaiga North barabara ĩyo ya gũthiĩ harĩa ndaigua Gordon yaumĩrĩire Ramada he barabara gatuikanagia na Gordon ũgaceraga tokae kũrĩra njĩra tiga ndamwĩra ũrĩa gũkarĩ angĩakoma na kũu mũno no Ngai nĩ mwega nĩ akinya ona thingira ti kũhinge tigo haha hakuhĩ ha mũgathe Uhuru wa Kenyatta ha mũciĩ-inĩ nĩ ndatiga magĩbanga hau rĩu hau matigĩtĩkagĩria andũ magĩikũrũkĩre harĩa State House but generally kĩndũ kĩrĩa ndona Kiambu Road ndinona ngari cia kaka ndinona inagi nĩ cia kuma kũrĩa Ikino na Nairobi na Gĩthũngũri ona narugi ĩrĩa yumaga na kũrĩa Kĩbico-inĩ kũu rĩ ndikana nĩ gũka njũkire tene mũtiuma mũthĩ ona kĩrigiti ndinakora matatũ ona ĩmwe no kohi-inĩ igũkiumĩra thutha-inĩ ngwĩciria andũ aingĩ arĩa mokaga mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩ marĩ na kawasiwasi kau no gũgĩthiĩ na mbere gũkĩhoya Ngai maũndũ magĩthiĩ na mbere magĩikaraga wega tũtingĩenda kũigua mũndũ ũrĩa ũrĩ muoyo no nĩ atĩ no gũrĩkĩgĩa mĩrũrũngano mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndaigua nĩ gweta ngathĩti ici ngathĩti ya The Business Daily ndĩmĩtemanie kaũndũ karĩa kahetwo ũritũ mũno rĩ he kambuni ĩtagwo CRBC China Road Bridge Corporation kambuni ĩno nĩyo yakire reri njerũ ya kuma kũrĩa Mombatha gũka Nairobi ĩgĩcoka gũthiĩ kũrĩa Naivasha reri ĩrĩa hĩndĩ ĩmwe ngathĩti ciamĩtĩte Railway to Nowhere no rĩu nĩ ĩrakĩriũkirio nĩ ĩrathiĩ kũrĩa mwena wa Maraba kambuni ĩno nĩ ĩhetwo kandarathi cia ciringi tiririoni 1 na bilioni 200 gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya yambĩrĩirie rĩu na reri ĩyo ya kuma Mombatha gũka Nairobi nĩ ĩrĩga gwaka barabara ĩno ya Gorofa ya Expressway ĩrĩa ĩtuĩkanĩirie gatagatĩ ka mũciĩ mũnene wa Nairobi harĩa Uhuru Highway na rĩu nĩ ĩraheirwo kandarathi ĩngĩ ya ciringi bilioni 154 kwaramia kĩwanja kĩa ndege kĩa JKIA gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi kandarathi ĩno ĩrekĩranĩirwo kĩrore nĩ waziri wa maũndũ megiĩ ũkui wĩtagwo Davis Chirchir kũrĩ mũthenya wa kerĩ nĩ kandarathi ĩrĩ hau kabere gũtaramenyekanaga nĩ ya mbeca cigana thutha wa gũkanjwo gwa kandarathi ĩrĩa tenda ĩrĩa yahetwo kambuni ya Adani ya Mũhĩndĩ rĩu kũraheanirwo kũrĩ Mũchaina Mũhĩndĩ ahetwo na bilioni 95 Mũchaina araheirwo na bilioni 154 na rĩu cirakinyia ciringi tiririoni na bilioni 200 kandarathi iria ihetwo kambuni ĩno ya Mũchaina na noyo ningĩ ihetwo wĩra wa gwaka barabara ya kuma Rironi gũthiĩ kũrĩa Mau Summit kana Mau Thimiti na nĩ barabara ĩrĩa Jeff Dika nĩ ũraiguire o kilomita ciringi cigana 8 o kilomita ciringi 8 kwa ihinda rĩa mĩaka igana mĩaka 30 oi ĩyo barabara tũkũrĩhĩra toro rĩu niĩ ngĩthiĩ engineer ngarĩha ngĩthiĩ gwitũ Moro ngarĩha rĩu ithuĩ tũgĩthiĩ mawĩra ma MC rĩ ũrĩambaga ũgeka mathabu ma ciringi 8 korathi na Ikuru ũgekĩrĩra client ũgacoka rĩu ũgagĩthiĩ ũthiĩte wathiĩ kilomita 10 nĩ ũkarĩha 80 wagĩthiĩ kilomita 150 nginya na Ikuru rĩ wĩna mbeca nyingĩ wĩna mbeca ũkarũndo gũgĩkorwo kĩrĩha na gũcoka tuonaga nĩ 2,000 na kĩndũ na gũcoka icio nĩ igũthiĩ na gũcoka icio nĩ na ndũnyuĩte maguta na ndũrĩte ranji na ndũrĩte kanyamũ kũrĩa rĩu nĩ luxury na thirikari ĩno tũkĩrĩ nayo ya gatano tũthiĩ ngathĩti-inĩ ya The Daily Nation na ndaigua nĩ ũheanire ndeto iria ihetwo ũritũ mũno na waikia maitho karatathi-inĩ ka mbere nĩ ũkuona ũrĩa kwarĩ mĩrũrũngano tene yatongoragio nĩ andũ mena icoka andũ marĩte andũ makuĩte mĩũthĩ na maũndũ mangĩ no mĩrũrũngano ya mũthenya ta wa ũmũthĩ mĩaka 2 mĩthiru kũrĩa barabara-inĩ ya Kenyatta Avenue wona nĩ aya makuĩte mehocetie biringi ngingo aya nĩ mbeũ njĩthĩ kana andũ a rika rĩa Gen Z marathiĩ mena bendera angĩ mena ngacibũ na maski na maĩ na mũthikĩrĩria nĩ mĩaka 2 kuma rĩrĩa mĩrũrũngano ĩno yekĩkire na gũgĩkua anake 65 angĩ makĩgurara na wangĩ makoragwo matarĩ maramenyekana kũrĩa marĩ mĩaka ĩno 2 mũthikĩrĩria nĩ makorirwo makĩmenereria finance bill ĩkorwo ĩgĩteanĩrio
na makiuria president akorwo agĩbunja bunge yake kana akorwo agĩbunja ndudu yake ya ministers na cenjie ma ministers. Kuma hau andũ 50 nĩo merĩkanaga moragirwo na angĩ makĩgurana ũru thutha wa gũkorwo marathĩtwo nĩ maabitha a borithi. Na to ũguo tu andũ aya a Gen Z nĩ makorirwo makĩhinga bũrũri na njĩra nene mũno. Mĩaka 2 kũrĩ andũ matũraga na ruo na kĩmako. No rĩrĩ thirikari yugĩte nĩ gũkorwo ĩkĩrĩ handũ a famĩlĩ iria ciakorirwo ikĩũragwo na arĩa makorirwo magĩtũngio ihera hĩndĩ ĩyo ya mĩrũrũngano. Wathiĩ hau nake minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ etagwo Murkomen Kipchumba arauga atĩ andũ arĩa magakorwo makĩrũrũngana kana arũrũngani arĩa megũkorwo makĩrũrũngana mũthenya wa ũmũthĩ nĩ megũkorwo makĩgitĩrwo nĩ maabitha a borithi. O rĩrĩa acokete akaruta mũkana atĩ nĩ kũrĩ na mĩkora ĩbangĩtwo nĩ ateti gũcina biacara cia andũ, ũhoro ũrĩa marauga matigwĩtĩkĩria. Kuma karatathi ga 2, ga 3, ga 4, ga 5, ga 6 na ga 7, mũthikĩria ndeto ici nĩ ndeto wagĩrĩire nĩ gũkorwo kĩrora no rũmbũiye one ici cia mĩrũrũngano ĩrĩa rĩu ĩkinyĩtie ũmũthĩ mĩaka 2. Nĩkĩ wakora we? Ndathi karatathi-inĩ ga 2 na ga 3 na no ndeto icio irathiĩ na mbere gũtambũrũkio atĩ mũthenya ta ũmũthĩ mĩaka 2 mĩthiru nĩguo mũthenya ũrĩa wacenjirie mĩikarĩre na mwathanĩre wa bũrũri wa Kenya nginya tene. Nĩ mũthenya wakĩtio ta mĩthenya ĩrĩa ĩngĩ a Kenya makinyĩtwo karakara na ikinya rĩa bunge kwĩhũra gĩthũri magathiĩ kũrĩa bunge-inĩ gũkinyanĩria na gũkindĩra ndereti ya kĩgĩna ĩrĩa yongagĩrĩra magoti maingĩ marĩa a Kenya maiguĩte nĩ makũmahatĩka. Na ngathĩti nĩ yandĩkĩte ĩkoiga a Kenya mambĩrĩirie kwandĩkwo kũrĩa nenda-inĩ cia ũkinyanĩria wa mũingĩ na mũno mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z na nĩ mamoimĩrire na makiumĩra marĩ aingĩ mũno magĩkĩria thigari hinya makĩingĩra kũrĩa bunge-inĩ magĩkĩria nginya thigari iria irangagĩra thome wa bunge kuo makĩingĩra kĩa hinya na mwaka ũmwe kana gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mwaka wa bunge gĩkorwo gĩgĩcinwo kũrĩ andũ 13 makorirwo makĩhũrĩrwo rithathi kũu bunge, amwe nĩ ateteri ihoto cia mũingĩ. Namba cia andũ arĩa moragirwo mũthenya ũcio ĩgĩkinya andũ makĩria ma 60, magana maingĩ magĩtigwo marĩ na nguraro. Bamĩrĩ ciaikarire mathaa na matukũ maingĩ mũno cikĩmethaga mocarĩ-inĩ, aingĩ ona makĩhũthĩra nenda cia ũkinyanĩria wa mũingĩ kũranĩrĩria kũrĩ amwe mangĩkorwo marĩ. Kũrĩ na manyitirwo mĩgwate, mĩrĩ yao ĩgĩcoka kuonekana ĩkuĩte kana ĩteanĩirio kana gũtiganĩrio kũndũ gũtiganĩte. Ruto nĩ acokire agĩteanĩria ndereti ĩno ya kĩgĩna ĩrĩa abunge mahĩtũkirie matanacoka kumũrũrũka hĩndĩ ĩrĩa a Kenya makorirwo makĩingĩra kũrĩa bunge-inĩ. Ũmwe wa ateteri ihoto cia mũingĩ wĩtagwo Bob Njagi nĩ mũteteri wa ihoto na nĩ wa kuma kũrĩa mwena wa Gĩtengera. Nĩ manyitĩtwo mĩgwate marĩ na mũrũ wa nyina wĩtagwo Aslam na ũngĩ wĩtagwo Jamil Langton, na nĩ amwe arĩa makoretwo mũhari-inĩ wa mbere kũregana na mwathanĩre mũru. Aroiga ũhoro wĩgiĩ andũ kũnyitwo mĩgwate na angĩ magacoka gũkorwo moragĩtwo nĩ ũhoro ũkoretwo ũrĩ na kĩriga mũno gũkũ bũrũri-inĩ witũ wa Kenya. Aroiga ona kũrĩ oro ũguo mĩrũrũngano ya Gen Z mwaka wa 2024 nĩ yonanirie matirĩ na guoya na nĩ yacenjirie maũndũ ũrĩa maratwaterebwo gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya. No hena mũteteri ũngĩ wa ihoto wĩtagwo Joshua Okayo. Hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩyo arĩ president wa arutwo arĩa mathomagĩra maũndũ megiĩ watho, na aroiga ona gũtuĩka mbeũ njĩthĩ nĩ mathingithirie thirikari na Ruto agĩbunja ndudu yake ya minister, nĩ maũndũ manini mũno macenjetie. Aroiga ona akorwo hĩndĩ ĩyo thirikari nĩ yakorirwo ĩkĩguoyoha, rĩu maũndũ macoketio ta mũtugo. Kũrĩ na andũ aingĩ mũno makoretwo makĩnyitwo mĩgwate na magakorwo magĩkuĩra thero-inĩ cia borithi, na aroiga ciĩko cia andũ kũnyitwo na gũtwarwo detaini na kũhirwo kũndũ gũtoĩkaine nĩ ũhoro ũrauna ihoto cia ũmũndũ na gĩkĩro kĩnene. Wathiĩ karatathi-inĩ gaka ga 3 ka ngathĩti ĩno nĩ ndakora cia waziri wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen nĩ arerire DCI mahĩtane na atongoria kĩũteti arĩa maroiga atĩ nĩo maracogera mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ. Aroiga kũrĩ na amwe mabangĩte biacara cia atongoria arĩa manyitaga mbaru thirikari ikorwo igĩtharĩkĩrwo na gũcinwo mũthenya wa ũmũthĩ, ona gũtuĩka aratigirio ro hanini mũno gũkorwo akĩmagweta marĩtwa. Aroigire honge cia ũgitĩri nĩ igũkorwo irĩ cemba gũtigĩrĩra kũrĩ na thayũ hĩndĩ ya mĩrũrũngano, na aroiga bamĩrĩ cia arĩa makorirwo makĩhutio nĩ njũragano na mĩrũrũngano ĩyo nĩ makoretwo makĩtwara petition kana ihoya rĩa gwĩtĩkĩria makorwo makĩrũrũngana, no kũrerĩkana kũrĩ na arĩa mathugundĩte kũrehe gĩthagathago. Karatathi ga 4 na karatathi-inĩ ga 5
nĩ ũrĩa ahũri biacara aingĩ marathiĩ na mbere gũkorwo magĩtara hathara ĩrĩa imanire na mĩrũrũngano ya mũthenya ta ũmũthĩ mĩaka ĩrĩ mĩthiru, kũrĩa indo nyingĩ ciakorirwo igĩthũkangia ahũri biacara magĩcokio na thutha handũ mũndũ aterĩgagĩrĩra nĩ agakinya, na amwe arĩa marĩtie magĩtongorio nĩ mũthuri wĩtagwo Ibrahim Degwa atongoragia gĩkundi kĩa ahũri biacara gĩtagwo Chamber of Commerce. Nĩwe mũikarĩri gĩtĩ aroiga ũhoro wĩgiĩ thigari kũheana ũgitĩri nĩ ironekana ta icokete na thutha. Kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ nĩ kũmwe gwa kũrĩa gwathũkangirio na gĩkĩro kĩnene. Biacara kana supermarket cia mũhũri biacara na mũmbunge wa Kieni, Cieni supermarket, nĩ ciakorirwo igĩthũkangio. Athire hathara ya mbeca nyingĩ mũno, makĩria ma ciringi mirioni 550. Buna kwa ahũri biacara magĩtongorio nĩ Emily Wawerũ Njagi, nao maroiga nĩ marahoya gũkorwo kũrĩ na thayũ ona gũtuĩka hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mĩaka ĩrĩ mĩthiru ũthũkangia nĩ wonekanire na gĩkĩro kĩnene. Wakinya ha Jeff, nĩ wathiĩ page 4 kana kwenda tuthiĩte? nĩ ndarũga ona page 5 nĩ ndathoma ĩyo ĩgiĩ ũrĩa ahũri biacara maraikia maitho na thutha, na ũrĩa mbeũ njĩthĩ mathingithirie na gũhotomia itanya rĩa Ruto rĩa kuongerera magoti ciĩ hau karatathi-inĩ kau. No karatathi ga gatandatũ nĩ cia ũrĩa bamĩrĩ nyingĩ ithiĩte ona mbere gũikara na irema na ironda ngoro-inĩ ciao kumana na ciĩko icio cia njũragano iria ciahanĩkire. Nĩ wakora mũndũ wĩtagwo mũthuri ũrĩa wethaga Power ũgwĩtwo Oburu Oginga, kana uma kwĩ Ethekon, kwĩ Ethekon okĩreke hiũke kũrĩ Oburu Oginga. Kĩiguara araugire nĩaraugĩte maabithaa borithi meke atĩrĩrĩ mathiĩ na mbere na kũgitĩra andũ arĩa mararũrũngana, tondũ kũrũrũngana nĩ kĩhoto kĩao. No rĩu rĩ, kenguthũke harĩa gatuni-inĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ, kalenda mbere ya ofici ya andũ aingĩ na mũno makĩria andũ arĩa metagwo Gen Z, marenda gũkorwo makĩririkana aruna ao arĩa makorirwo magĩkua na makĩgurara thĩinĩ wa mĩrũrũngano ĩrĩa yarĩ kuo tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2026. Haya, harĩ na athuri me haha atatũ. Mũthuri wa mbere etagwo IG na Inspector General etagwo Douglas Kikanja wa Kirosho. Haya, mwena ũrĩa ũngĩ harĩ mũthuri ũgwĩtwo Murkomen Kipchumba wakiri. Harĩ mũndũ ũngĩ wĩna kĩhara kĩnene haha etagwo Raymond Omolo, PS wa maũndũ megiĩ ũgitĩri wa thĩinĩ, na nĩ kwaria mararia na andĩki a mohoro. Nĩ hoka mũthuri ũgwĩtwo Wainaina wa Kamũkwa ena thuti rĩu rĩ aramũra waziri mũkuga atĩ ũhoro wĩgiĩ mĩrũrũngano ya kũririkana Gen Z twauga ũũ mũhĩtie mũkaumĩra nĩ mũkona. No mĩkana igũrũ rĩa mĩkana nĩ maikia ndogo ya kũruta maithori othe, gũtirĩ mũndũ ũronekana ũrĩ na kĩeha. IG Kanja, Murkomen na mũndũ ũgwĩtwo Raymond Omolo ciĩ hau karatathi-inĩ ga page 15 nĩho katuni karĩ ka mũthenya wa ũmũthĩ. Ndona ndeto cia Today in History 1987 hĩndĩ borithi mahukũririe mĩĩrĩ 18 kaburi-inĩ ka hamwe kũrĩa mũciĩ-inĩ wa Eldoret, kũndũ kwa mũhũri biacara ũmwe kuma kũrĩa kwa Kiambu wĩtagwo Stephen Baraka Karanja. Nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo merĩkanĩte nĩ mahũrĩtwo rithathi na gũthikwo na njĩra ya hitho nĩ maabithaa mbũtũ ya DCI. Mathikũririo thutha wa thikũ 20 kũrũmĩrĩra mwerekera na watho waheanĩtwo nĩ mbũtũ ya ũtuĩria DCI cia CBE pull out. Gatheti-inĩ ĩno ya The Daily Nation iria ihetwo ritũ ciĩ karatathi-inĩ ga kerĩ ga pull out. Nĩ ũhoro wĩgiĩ ũmũthĩ iramũrĩka gĩthomo kĩgiĩ CRE, ithomo rĩa kĩndini kũrĩ arutwo. Na ũhoro wĩgiĩ CBE nĩ ũhoro wĩgiĩ ithomo rĩrĩ rĩa CRE nĩ kũrĩ arutwo arĩa marenda gũthomera maũndũ megiĩ ũhunjia, mũndũ ũngĩenda gũtuĩka wokiri, oro hamwe na maũndũ megiĩ gũkorwo mũndũ arĩ chaplain na maũndũ megiĩ community kana gũteithĩrĩria mũingĩ. Nĩ ithomo rĩrĩ thĩinĩ wa social sciences kũringana na rũgano rwandĩkĩtwo nĩ ndagĩtarĩ Mũtahi Mĩricho, lecturer kũrĩa Karatina University na nĩ publisher wa mabuku. Nacio cia iria itirihĩte nĩ cia World Cup ya 2026 kũroranio hihi nĩ World Cup ya mũthia biũ kũrĩ Lionel Messi na Cristiano Ronaldo, na kũrĩ na ngucanio
ngucanio no iragithie na mbere gugithakwo muthenya wa kana. Timu ya Morocco hwaĩ ngwĩciria nĩ ĩrahũrire timu ya Haiti bao 4-2. Timu ya Scotland, Brazil nĩ ĩracindire, nayo timu ya Mexico no yacinda timu ya Czech Republic. Naguo mũbira wathakwo mathaa-inĩ maya ma rũcinĩ, timu ya South Africa nĩ yaingĩra thĩinĩ wa raundi ĩyo ĩngĩ thutha wa kũhũra South Korea bao 1-0. Maingĩ nĩ tũkũmaigua tuba-inĩ wa mathako na waini-inĩ wa kamũkwa na mũgũre wa Karũirũ. Nĩ ndĩrona ithano rĩrathiĩ na mbere rĩgĩtũikagĩria nguo. Twatigario ro ndagĩka 10 tũthiĩ mũgambo-inĩ wa mũrĩmi na tũkĩmũrĩke ngathĩti ya The Standard. Jeff, nĩ ndaigua nĩ wathoma marĩa Ruto maracokanĩria na ngathĩti ĩno ya The Standard. Mũthenya wa ira Ruto arĩ na marakara maingĩ nĩ arathire mũtambo-inĩ wake wa X kana Twitter na arakorwo akĩmenereria ngathĩti ĩno ya The Standard, na mweneyo Gideon Moi ũrĩa warĩ seneta wa kũrĩa Baringo akiuga o mũthenya thikũ 5 harĩ kiumia okagira gwathana ngathĩti ĩno yandĩke ndeto cia kũmũmenereria we kĩũmbe na wathani wake, na aroigire atĩ Gideon nĩ ta gũkorwo akoretwo akĩgeria kũhakwo aheo mbeca nĩguo matikandĩke ndeto cia kũmenithia thirikari. No nayo ngathĩti ĩno rĩu nĩ ĩcokeirie mũthuri ũgwĩtwo William na ĩroigire ndĩgũkira, ĩroiga nĩ ĩrona piũ mũthamaki arĩ njaga na nĩ maretia ciringi bilioni 1.2 na to ngathĩti ya The Standard. Nyũmba nyingĩ cia mohoro maroiga thirikari nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria thiora guoko nĩ ũndũ wa kũrega kũmarĩha mathirĩ nĩguo nyũmba cia mohoro cinamĩrĩre thirikari ĩno ya gatano. No ũhoro ũngĩ ũhetwo ritũ nĩ arĩa maretwo our heroes, njamba citũ, arĩa andũ makuire kũrĩ mũthenya ta ũmũthĩ, Gen Z, na arĩa mahũrirwo aingĩ rithathi nĩ honge cia ũgitĩri makĩrũrũngana kũregana na ndereti ya kĩgĩna harĩ na karatathi ka mbere. Mbica ciao magĩtongorio nĩ Rex Masai hamwe na Kennedy Wakini gatagatĩ-inĩ kangĩ aingĩ arĩa maitire thakame makĩrũĩra kĩrĩa makiugaga nĩ wĩyathi na kũregana na mũtaratara mũru wa mwathanĩre. Wathiĩ page 2 wa Kora ndakora Murkomen nĩ akoretwo atwaranĩte kana hihi arĩ na ndũmĩrĩri ngũrani kũrĩ arũrũngani na maabitha a borithi arĩa maraugĩte atĩ gũtigũkorwo na mĩrũrũngano, no rĩu kũratuĩka nĩ araugire andũ marũrũngane no marũrũngane na thayũ. Karatathi kau kangĩ ga gatatũ nĩ Federa oro ũndũ ũmwe na Mahũa kũririkana Gen Z, na nĩ kũrĩ andũ angĩ nao marerikanaga manyitirwo mĩgwate na manyitwo mĩgwate matihotire gũkorwo makĩrekio. Harĩ mũthuri wĩtagwo Peter Muteti athiĩte kũgũra iria kũrĩa Ũthĩrũ agĩcoka gũikio ngono. Gen Z nĩ mekũririkana andũ arĩa makuĩrĩire maandamano-inĩ ma mwaka wa 2024 oro ũndũ ũmwe na Gen Z aingĩ marorĩkana mohetwo kũrĩa njera. Reke tũthiĩte ũguo tũkinyie hau nĩ tondũ wa mũgambo wa mũrĩmi na gĩcunjĩ kĩa 100%. Nĩ thaa 1 na ĩtigarĩtie oro ndagĩka 7. Mugambo wa mũrĩmi. Kamomile nĩ mũmera mwega mũno ũkĩhanda. Thoko ĩrarĩnjĩra kuma ciringi 1,000 pa kilo nginya around 1,500. Ndĩrakama ng'ombe 31. Ng'ombe icio nĩ irahota kũhe iria rita 1,100 o mũthenya. Nyanya nacio nĩ nĩmaga, ona gũtuĩka nacio nĩ ciendaga ũkore mbeca, no ũngĩaga gũgĩkora mbeca nĩ gũgũcina. Na iticinaga icina rĩnini nĩ kũnina kũrĩkĩria. Mugambo wa mũrĩmi. Mũrĩmi amũkĩra ngeithi nyitĩte mũthĩgi wa ũrĩmi na guoko kuorio ngacoka ngekĩra apron yandĩkĩtwo na ndemwa nene mũgambo wa mũrĩmi. Ũmũthĩ njĩtĩkĩria kũingĩra kaunti namba 16 kũringana na Fase Geo Article 61 ya gatiba ya Kenya. Ĩno nĩ kaunti ya Machakos. Mũrĩmi nĩ wega njuge atĩ ũngĩkorwo ũrĩ kũndũ kwa riũa gũkũ nĩ kũndũ kwega mũno makĩria ũngĩkorwo na tũmaĩ gwa kũrĩma makorobia. Nĩ kũrĩ makorobia mĩthemba ĩrĩ ũngĩhanda. Nĩ harĩ ikorobia rĩtagwo Pinkerton na nĩ harĩ rĩngĩ rĩtagwo Hass, na maya merĩ no ũkũrie. No ndathukia mũcamo wa itunda rĩa Pinkerton ngona nĩ itunda rĩega mũno. Na ũngĩkorwo ũrĩ kũndũ kũrĩa gũkoragwo gũkĩara
nĩ wega ngwĩre atĩ twĩ gũkũ Kithimani na mwene mũgũnda ũyũ nĩ mũndũ mũthomu, na kwoguo reke tũtarĩrie na hihi twahota gũkorwo tũkĩhingũka maitho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Dr. Monica Waiganjo, nĩ ndutĩte wĩra na Kenya Agricultural and Livestock Research Organization KARO gwĩka research ya maũndũ ma horticulture. Ngoragwo gũkũ Kithimani Yata sub-county thĩinĩ wa Machakos. Makorobia ndĩkĩrĩ namo ndĩna ma Hass na Pinkerton. Dr. Waiganjo, gũkũ mwena wa Yata-rĩ, makorobia nĩ mekaga wega? Makorobia ma gũkũ nĩ makorobia makoragwo me cama mũno, tondũ kũndũ kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ mĩthemba yothe ya matunda nĩ ĩkoragwo ĩ mĩega, na nĩ makũraga mbere ya marĩa me kũrĩa kwa heho, tondũ gũkũ kũrĩ ũrugarĩ. Makĩria hĩndĩ ĩyo rĩu makorobia maitũ makũrĩte na gũkũ rũgongo gũtikoragwo, kwoguo ona gũtũma na nja nĩ makoragwo makĩrĩ mega, matikoragwo me maingĩ hĩndĩ ĩyo. Dr. Waiganjo, tacokera haha. Makorobia ma gũkũ nĩ makorobia makoragwo me cama mũno, tondũ kũndũ kũrĩa kũrĩ ũrugarĩ mĩthemba yothe ya matunda nĩ ĩkoragwo ĩ mĩega, na nĩ makũraga mbere ya marĩa me kũrĩa kwa heho, tondũ gũkũ kũrĩ ũrugarĩ. Makĩria hĩndĩ ĩyo rĩu makorobia maitũ makũrĩte na gũkũ rũgongo gũtikoragwo, kwoguo ona gũtũma na nja nĩ makoragwo makĩrĩ mega, matikoragwo me maingĩ hĩndĩ ĩyo. Makorobia nĩ mega kĩmbeca? Makorobia nĩ itunda rĩa mbeca. Bũrũri ũyũ witũ mwathani nĩ atũrathimĩte na gũtũhe climate njega mũno ya makorobia. Makorobia nĩ monekete no makũre nginya kũrĩa gũkũraga kahũa guothe na nginya na rũgongo kwa macani, na kwanja rĩu gũkũ tũrĩ ikamba-inĩ mareka wega mũno. Mũndũ ena maĩ no akorwo akĩruta makorobia mega. Tũngĩũria thirikari ĩgerie gũtũteithia ũhoro wa thogora wa makorobia, nĩgetha tũkakoragwo at least tũtarĩ na thogora ũkũnyihĩra igana gwa kiro harĩ mũndũ wothe, as long as makorobia make nĩ mega. Dr. Waiganjo, makorobia-rĩ mendaga kĩ? Ũndũ ũmwe wa bata thĩinĩ wa makorobia nĩ maĩ na kũmahe thumu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũgitĩra mĩrimũ. Makorobia kwanja magĩthiĩ kũruta kĩro nĩ marĩ mũrimũ wĩtagwo powdery mildew, na nĩ ũbataraga fungicide kana ndawa iria cina sulfur nĩgetha ũrigĩrĩrie. Hamwe noguo nĩ harĩ na tũindo tũrĩaga ta pashamite na fruit flies, na rĩkaga good market. Kwoguo tũngĩhota kũgitĩra mĩrimũ ĩyo tũgekagĩra insect traps, tukahota kumenya kana fruit flies nĩ cingĩrire kana itiũkĩte, na kũrora mũno mahuti, kũrora ũrĩa mahana, nĩgetha tũmenye kana powdery mildew nĩ ingĩrĩte na kana anthracnose nĩ ĩroka matunda-inĩ. Maũndũ macio ma scouting nĩyo twĩtaga scouting, makorobia nĩ mabataraga mũno. Dr. Waiganjo, tacokera haha. Ũndũ ũmwe wa bata thĩinĩ wa makorobia nĩ maĩ na kũmahe thumu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ kũgitĩra mĩrimũ. Makorobia kwanja magĩthiĩ kũruta kĩro nĩ marĩ mũrimũ wĩtagwo powdery mildew, na nĩ ũbataraga fungicide kana ndawa iria cina sulfur nĩgetha ũrigĩrĩrie. Hamwe noguo nĩ harĩ na tũindo tũrĩaga ta pashamite na fruit flies, na rĩkaga good market. Kwoguo tũngĩhota kũgitĩra mĩrimũ ĩyo tũgekagĩra insect traps, tukahota kũmenya kana fruit flies nĩ cingĩrire kana itiũkĩte, na kũrora mũno mahuti, kũrora ũrĩa mahana, nĩgetha tũmenye kana powdery mildew nĩ ingĩrĩte na kana anthracnose nĩ ĩroka matunda-inĩ. Maũndũ macio ma scouting nĩyo twĩtaga scouting, makorobia nĩ mabataraga mũno. Ũguo na njĩra nguhĩ makorobia nĩ mendaga maĩ mũno makĩria gũkũ kwaraga mũno. Makorobia ndũngĩhota kũrĩma ũtarĩ maĩ, kwanja rĩu na gũkũ kĩanda nĩ tuge kuma Machakos, Makueni na gũkũ kũndũ kwa ũrugarĩ. No na gũkũ Highland ona kuo no makoragwo makĩbatara maĩ, nĩgetha makorwo mena maciaro maingĩ na matekwa boat, mategũtorio mũno nĩ tũtambi tũu. To makorobia ũngĩrĩma, tondũ watonya hau thĩinĩ wa Facebook page ya Mũgambo wa Mũrĩmi 2023 nĩ ũkuona makadamia makũrĩte wega mũno, noyo nĩguo ũrĩmi. Gũkũ Kithimani niĩ nyonaga gũtirĩ kĩndũ gĩtangĩkũra especially matunda, tondũ wagĩkĩrora nĩ makorobia gũkũ nĩ mareka wega. Ona tarĩu ũngĩrora haha makadamia maraciara nginya makagoya na magakorwo me mega mũno. Kwoguo rĩ, mũndũ wĩna mũgũnda mũnene wake angĩenda kũhanda indo, nĩ wega mũno twĩrute gũkũria indo ici itarĩ cia kuma o kĩmera, ta makorobia, ta dragon fruit, ta mababaĩ, kĩndũ kĩngĩhota gũkũhe maciaro mĩaka mĩingĩ ũtegũtuĩka atĩ no gũcoka ũracoka gũkĩhanda tĩri-inĩ. Niĩ hau ndĩkuongerera, tondũ nĩ njũĩ nĩ wathoma na nĩ ũkoretwo ũgĩthoma
kiumia kiu na macio mangi ni ugwicurania. Ni undu waku we ungienda kwaraniria makiria na Dr. Waiganjo, namba yake ni 0733595182. Giamukira muthigi wa urimi kuma guku yata ni Machakos. Njeta murimi na bemwe mwarimu mucwe. Mugambo wa murimi. Tutikarure mwena umwe tondu mugunda niguo gutungata ng'ombe nayo ng'ombe ni gutungata mugunda. Mugunda urathakara ni undu wa ng'ombe nayo ng'ombe irathakara ni undu wa mugunda. Kile ninatilia manani sana ni ng'ombe. Maziwa yangu kangi mbei vile tunapeleka huko Meru Central na tunalipo na 50 bob. Toa ya ng'ombe utapaki hata na kitu. Magira huko mauri kavalu. Ni magawaru oga arati bitiruti ndotaici. Nĩ kahinda ga gũthomerwo mohoro na njĩra ndaya nĩ Mũhĩa wa Maina na nĩ thaa ĩmwe rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Atongoria kĩndini kũhinyĩrĩria Kenya matũgĩrie thayũ hĩndĩ ĩno kũrarĩirio mĩrũrũngano mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩ na wagagu mũnene mĩciĩ-inĩ mĩingĩ. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene gũkũ Nairobi kũrĩa borithi maigĩte nyambo barabara-inĩ nyingĩ cia kũingĩra na kuma mũciĩ mũnene, na waikaria Murang'a nĩ macakaĩte ũgwati wa mĩtino mũikũrũko-inĩ wa Kanabani barabara-inĩ ya Nyoka. Barabara ĩno ĩretwo nyoka nĩ kũringana ũrĩa igonyete rĩ ndĩtũragia atiriri yaheirwo rĩtwa rĩa nyamũ ĩna thumu nĩki. Haha ti mũtino ũmwe kana ĩrĩ yanoneka haha Kanabani, ona hatiabatiĩ gwĩtwo Kanabani, habatiĩ gwĩtwo Konabani, tona haha mbere yakwa he mbathi ĩrĩgĩte kũingĩra kũu mũciĩ ĩgĩkora andũ nyũmba. Wakahare akuire agĩetha gĩthurano kĩrĩa kĩ haha rĩ nĩ gĩthurano gĩaku ta mũndũ wa Gĩthũngũri tondũ Kenya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. Njohi ĩyo ĩretwo Gathuri ngui nayo ĩngĩ ĩretwo mũgondoro kĩrĩa ĩrakondora ndirenda kũgweta tondũ ĩna rĩtwa rĩũru mũno na nĩ njohi njũru nĩ ĩtũmĩte tũthike ciana nyingĩ mũno. Njohi ĩyo ĩroraga ciana, hema cia mathiko na irio cia mathiko irĩ cama mũno ikĩrĩo kwene. Menyerera kũhanda ũkagetha rĩwe. Rũcinĩ rwega nĩ ndakũnyita ũgeni metha-inĩ itũ ya mohoro nĩ tarĩki 25 mweri wa gatandatũ mwaka wa 2026. Nĩ mĩaka ĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa bũrũri wagũmĩirwo nĩ gĩthagathago kĩa mĩrũrũngano. Maya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ, njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Ũgitĩri nĩ ũgacĩrithĩtio na njĩra nene icigo-inĩ nyingĩ cia bũrũri na mũno mĩciĩ-inĩ mĩnene oro rĩrĩ kwĩrĩgĩrĩirwo mĩrũrũngano ya kũririkana makũmi ma andũ ethĩ a rũciaro rwa Gen Z arĩa moragirwo, aingĩ ao na njĩra ya kũhũrwo njirũngi nĩ honge cia ũgitĩri thutha wa kũingĩra mbunge makĩregana na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024. Na barabara nyingĩ cia kũingĩra na kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, maabitha borithi nĩ maigĩte nyambo kũrĩa marathũrima ngari ciothe itanetĩkĩrio kana kũgirio ihĩtũke. Barabara nene ya Thika Superhighway ĩrĩa nĩyo rĩingĩrĩro rĩa gĩcigo gĩa kĩrĩma, barabara ya Kiambu Road ĩrĩ mĩhang'o mĩingĩ, oro hamwe na kũrĩa matũũra-inĩ ma Eastlands nĩ kũmwe gwa kũrĩa borithi matũmĩtwo na njĩra nene kũiga ũgitĩri na watho. Na minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba oigĩte borithi nĩ megũthiĩ na mbere makĩhĩtanaga na ikundi cia nyanake iria kũrekwĩrwo cia gũkorwo nĩ irathugunda gũtuthũra gĩthagathago hĩndĩ ya mĩrũrũngano. We have information that in a number of counties, particularly I don't want to profile the specific counties, but counties near Nairobi and thereabout, that criminals are being mobilized to attack businesses of leaders
and business people who are associated with the government. And so we are aware of some businesses, supermarkets, and other processing plants for business people who are not supporting the person who has organized the violence. And so the DCI is on the case of all those ones who are being mobilized and taken to go and loot supermarket and other businesses. What is the motive? We understand that the possible motive, this is still early, but the possible motive is that there are a number of businesses and businessmen who have refused to support certain politicians financially. Na tũrĩ ũhoro-inĩ ũcio nĩ atĩ Akenya nĩ mathingatĩtwo maige thayũ rĩrĩ kũrarĩirio mĩrũrũngano ya kĩririkano kĩa arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya mĩaka ĩrĩ mĩthiru hamwe na mwaka ũcio ũrathirire, na nĩ rĩtana rĩa atongoria a kĩndini gũkũ Kenya makiuga harĩ bata maabitha a borithi gũkorwo marĩ cemba kũng'ethanĩra na mbatoni cia nyanake kana mĩhũni ĩrĩa ĩngĩkorwo ĩkĩhũthĩrwo nĩ ateti a mĩahũ ngũrani gũthararia thayũ wa mũingĩ. Rĩtana rĩao rĩroka rĩrĩ thirikari kũhetũkĩra kũrĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba orotete atongoria a kĩndini nĩ ũndũ wao gũkuruhania thirikari na mũtugo ũrĩa aroiga nĩ wa kũrĩhĩra nyanake iria ikoretwo igĩthararia mĩcemanio ya mũingĩ nginyagia ciũngano cia mahoya. Mwandĩki witũ Sam Njuguna nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Mĩrũrũngano ya kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makuire kana kũgurarĩra mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari mwaka-inĩ wa 2024 na 2025 ĩraroka gũthaganio ũmũthĩ ituri-inĩ ngũrani cia bũrũri. Akenya marĩ na itanya rĩa kũririkana mbeũ njĩthĩ aya na arĩa moragirwo na njĩra ya kũhũrwo njirũngi magĩkinyĩrĩria wathani mwega. Ĩndĩ ona thengia ya itanya rĩa gũthaganio kwa mĩrũrũngano ĩno ya kĩririkano, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩkinyĩrĩria ndĩgwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na ĩrĩa kaingĩ ĩgũmagĩrwo nĩ mbatoni cia nyanake. Kipchumba Murkomen nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ. The government will deal decisively and in accordance with the law with any individuals or groups seeking to exploit legitimate protests to cause chaos, engage in looting, destroy property, disrupt businesses or commit any other criminal act. No na kũrĩ ũguo kanitha nĩ worotete thirikari ũkiuga nĩ ĩkoretwo ĩkĩrĩha mbatoni cia nyanake iria ikoretwo ikĩng'ethanĩra na arĩa maramĩtetia. Jeremia Ngumo arĩ nĩ moderator wa ngwatanĩro ya ikundi cia kĩndini bũrũri-inĩ. Atongoria aitũ na ateti aitũ tondũ nĩo monekete makĩhũthĩra goons kana magĩtongorio nĩ goons na security officers, security apparatus matigetĩkĩrie phenomena ya goons. Nĩ tũronire thigari citũ ikĩhothwo nĩ president igathiĩ Haiti kũhoreria na kũgeria gũcokia thayũ kũrĩa bũrũri wa Haiti nĩ ũndũ wa goons. Tũtingĩkĩenda Kenya tũthiĩ tũgateithanie na ithuĩ tũcoke gũsuffer the same consequences like Haiti did. Na nĩ ũndũ ũcio we condemn the use of goons and the culture of goonism. No uge wao nĩ wonekanĩte kũnyũrũrio nĩ Minister Kipchumba Murkomen. We have also noted with concern unfortunate utterances by some leaders including from the religious society, inciting members of the public by insinuating that the government is in any way supports goons and criminals. For the avoidance of doubt, the government of Kenya does not condone or work with goons or criminals. Ihinda-inĩ o rĩu Murkomen nĩ ahithũrĩtie marĩ na ndeto cia kwĩhokeka cia ateti amwe gũkorwo makĩrĩha nyanake ta ici na nĩguo icũngĩrĩrie wagagu mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Uge wake ũgĩũka rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua onake orotete thirikari akĩmĩkuruhania na mũtugo wa kũrĩha nyanake icio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Nĩ ngatho Sam Njuguna. Tũthiĩ kũrĩa mwena wa Rongai Kajiado rĩu na ahũri biacara nĩ manĩrĩirie atĩ no megũthiĩ na mbere na mawĩra mao ta mũtugo na kũrĩ na mĩrũrũngano ya mũingĩ taũni ĩyo ya Rongai hamwe na Gĩtengera kũrĩa mwena wa Kajiado Kabini nĩ kũmwe gwa kũrĩa kũgũmagĩrwo nĩ nditimũrano cia hĩndĩ ya mĩrũrũngano na gũcũngĩrĩria hathara ya ikuũ oro hamwe na ũici na ũthũkangia wa indo cia mbeca nyingĩ. Ahũri biacara rĩu magĩkaĩra maabitha borithi kũmahe ũgitĩri wa kũigana
makienda arũrũngani nao kũiga thayũ. Wacuka Wakiarie nĩ aratarĩria. Onjoria na ahũri biacara kuma taũni-inĩ ya Rongai, Kajiado ya Rũgongo marenda maobitha a ũgitĩri gũtigĩrĩra nĩ magacĩrithia ũgitĩri gũkũ. Ũmũthĩ arĩ mũthĩ wa kĩririkano kĩa arĩa makuire hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya gũtetia watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024-2025 na kũrĩa gũtanyĩtwo gũkorwo kũrĩ na mĩrũrũngano icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri. Kwa majina naitwa Faith Wema. Kwa biashara zetu tunahitaji tu amani. Maandamano isihusike kwa biashara zetu. Tunahitaji tu ulinzi wa serikali. Maandamano ikiwa kwa barabara na sisi tufanye biashara zetu tukiwa na amani. Amani ndio inaleta upatano. Maugĩte rĩrĩa gũkoretwo kũrĩ na mĩrũrũngano makoretwo magĩtũngio hathara ya nduka ciao kũbunjwo na kũiywo indo ciao. OCS, tunakuomba unapoleta askari wako, tunaomba tia gasi kwa kazi zetu. Tia gasi ni kwa wale wanaandamana wakileta furugu. Hatutaki wizi kwa kazi zetu. Sisi tunafanya kazi kwa amani. So tunaomba tu tupewe ulinzi kwa biashara zetu. Nyanya zetu, mboga zetu zinaharibika, tunapozifungia zinaharibiwa na joto. Wakati maandamano inafanyika hapa Kwale, sisi ndiye tunaumia. Na wakati tunaumia juu tumefungua kazi zetu, wakola wanatoka mahali wanatoka, si maandamano wanakuja kutuharibia vitu zetu hapa. Kwa hivyo bwana OCS, mimi naomba hivi, sisi kazi zetu, utulindie kazi zetu, manake sisi vitu zetu zinaharibika. Na alafu hiyo maandamano ikifanyika, wakola wanapola kwa barabara wanaingia kwa kazi zetu huku ndani. Hatutaki hivyo. Sisi tumejipanga huko ndani, utupee security ya kutosha, hatutataka vitu zetu ziharibiwe tena. Na rĩu makiuga ona marĩ cemba gũtigĩrĩra nĩ magitĩra indo ciao, makiuga mekũhingũra mawĩra mao o ta mũtugo wao wa oro mũthenya. Sisi upande yetu hatuko pande ya maandamano, sisi tuko pande ya kufanya kazi na biashara zetu kama kawaida, na tusimamie biashara zetu zisiharibiwe na wenye watakuwa na maandamano. Maandamano si kwa soko, maandamano ni kwa barabara. Kwa hivyo sisi tutaendelea na biashara zetu kama kawaida, na tunaomba hata serikali watusaidie kuweka amani kwa hii soko yetu, tusiharibiwe biashara zetu. Tuandamane, lakini maneno ya kuguza vitu za watu, hiyo ndio tunataka tukome hapa hivyo kabisa. Gerifo tera Inoro FM kuma Rongai, Kajiado ya Rũgongo, Getwo Wacuka Wakiarie. Tũgĩtigana na icio cia mĩrũrũngano tũmũrĩke ũgwati wa mĩtino ya barabara na mũingĩ hamwe na hũthĩri ya barabara ya nyoka kũrĩa mwena wa Mũrang'a nĩ macakaĩte kumana na kuongerereka kwa mĩtino kona-inĩ yũĩkaine ta Kana Fanĩ. Moigĩte andũ aingĩ nĩ marĩkĩtie kũrĩrwo nĩ mĩoyo yao gĩcigĩrĩra-inĩ kĩu kũrĩa ica ikuhĩ andũ erĩ kana andũ atatũ marakorirwo magĩkua thutha wa gũtũngwo nĩ mũtino torĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Victor Kinuthia. Barabara nene yũĩkaine ta nyoka handũ hoĩkaine ta Kana Fanĩ niho hakoretwo harĩ gĩtumĩro kĩa mĩtino ya barabara amu he mũikũrũko mũnene na kona. Ti mũndũ ũmwe, erĩ kana atatũ makuĩrĩire haha na arĩa mahonoka gĩkuũ matigagwo na nguraro njũru mĩĩrĩ-inĩ yao. Haha ti mũtino ũmwe kana ĩrĩ yanoneka haha Kana Fanĩ, ona hatiabatie gwĩtwo Kana Fanĩ, habatie gwĩtwo Kona Fanĩ. Tona haha mbere yakwa he mbathi ĩrĩgĩte kũingĩra kũu mũciĩ ĩgĩkora andũ nyũmba. Gĩko gĩa ica ikuhĩ kĩratunyire Mĩrĩ Nyambura na Margaret Nyambura mĩoyo yao thutha wa tuktuk ĩrĩa ĩramakuĩte makiuma thoko Gacoco kĩgumo kwaga mburĩki na kũingĩra karabati-inĩ. Ona ndereba wa tuktuk ĩyo ndanatigara. Yo arĩ mũndũ mwĩthĩ na ararĩ mũtumia wa ndigwa. Nĩo mũtumia akĩgire na accident etagwo Margaret Nyambura wa Kĩnyua. Na rĩu kiuma hĩndĩ ĩyo tũgakiuma harĩa twakĩrĩtwo thĩte mathĩna maingĩ mũno. Arĩa angĩ makuĩtwo rĩu matigĩtwo na nguraro njũru nginya cia kunĩkanga, makiuga nao matiũĩ ũrĩa mahonokire magego-inĩ ma gĩkuũ mũthenya ũcio. Ndereba nĩ ndamũririe atĩrĩrĩ nĩkĩ gwathi na mbere akĩnjĩra nĩ tukutuku yarega mburĩki na rĩu twĩharĩrie gũkua kana kũhona. Na ndereba agĩtukanĩrwo. Rĩu atwĩragwo ithuĩ tũgĩka atĩa tũgĩkiranĩra ĩkĩegega rĩa mbere na rĩa kerĩ. Rĩa gatatũ nĩguo twaiguire twĩ karabati thĩinĩ. Ĩgĩtukia karabati ĩgĩcoka ĩgĩtwoya na igũrũ tũgĩkiora mini ndekorire ndĩra minji karĩte thĩ ngĩita thakame. Tondũ nĩ ndahotire kuma. Ndaunĩkire guoko na mbaru cia mwena no iratura no na ritho narĩo ndĩ mũgũthe no rĩratura. Rĩu bamĩrĩ ici ciothe cikaire andũ a wendi mwega kũmateithĩrĩria nginya kũhurũkia andũ ao hamwe na marĩhi ma thibitarĩ amu marauga mũrigo ũrĩa wĩ
mbere yao nĩ mũritũ. Koguo nĩ tũroria andũ a wendi mwega, tongoria matũra, tongoria arĩa twathurire mangĩtũnyitĩrĩra no tũhote gũkahurũkia mwĩrĩ wa Wanjĩrũ, tondũ gũkũ kwĩna moritũ maingĩ mũno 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 mũno. Ũguo ndũ ũhutĩtie mĩciĩ ĩyo yothe hamwe, na wacoka wakĩrora rĩ arĩa matakiuĩ atumia aya rĩ na ciana citũ kũrĩa irĩ nĩ kasi. Ũguo nĩ ũtũhutĩtie mĩena yerĩ na twĩna nditi ĩtahana, na no twende arĩa matũkuhĩrĩirie mũno matũteithĩrĩrie arĩa twathurire. Gũkĩrĩ ũguo aikari hamwe na ahũthĩri a barabara ĩno nĩ morĩtie honge cia mabarabara gũthondeka haha werũ, na oho matereba kũũrio kwĩmenyagĩrĩra makinya mũikũrũko-inĩ ũyũ wa Kanabani. Barabara ĩno ĩretwo nyoka nyoka nĩ kũringana ũrĩa ĩgonyete rĩ, ndĩtũragia atĩrĩrĩ, yaheirwo rĩtwa rĩa nyamũ ĩna thumu nĩkĩ? No ũiguĩte nyoka, ona kũrĩ mũndũ wĩhũgũraga mũgwetera nyoka nyoka rĩu ndĩreka kwĩ nyoka nyingĩ atĩa? No twĩre bara ĩyo rĩtwa rĩu rĩ, kũringana na arĩa makĩbanga maũndũ marĩtwa rĩ, na thirikari rĩ ĩtwehererie rĩtwa rĩu, ĩtwehererie rĩtwa rĩna heshima. Ũndũ bara ĩno indi arĩa ĩbatiĩ kwaga kũhũra kona ĩno yambatĩre harĩa mbere hanini. Inooro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina. Thirikari ya kaunti ya Nyandarua nĩ thanganĩtie mũcemanio na onjoria arĩa mendagia irabu nĩguo kũhũrana na thĩna wa wendia wa njohi cia ndũgũgio mataũni-inĩ ngũrani ta kũrĩa mwena wa Injinia Kinangofu. Nĩ kũrũmĩrĩra makaya ma aikari thutha wa andũ matanyihĩire 5 gũkorwo moragĩtwo nĩ njohi matukũ-inĩ ma ica ikuhĩ mwena ũcio. Arĩa mahũraga biacara ya kwendia irabu makĩranĩra nĩ mekũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mahotomia thĩna ũcio kaimana, na nĩ riboti ya mwandĩki witũ Simon Igure akĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ thĩna wa njohi cia ndũgũgio kũrĩa mwena ũcio wa Nyandarua. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya kanitha wa ACK Injinia nĩkuo bodi ya mũthubarĩ wa Injinia ĩtabanĩtie mũcemanio ũcio. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Injinia Njoki Gatũhi akiuga nĩ makinyanĩirie ũiguano wa kũhũrana na biacara cia njohi iria citakinyanĩirie ikĩro. Na he maũndũ maingĩ twarĩrĩria marĩa makoretwo makĩgiana itũũra-inĩ rĩrĩ. Ũmwe wĩ kwendia wa njohi iria citakinyanĩirie ikĩro, dawa cia kũrebia, na nĩ tuoka na mĩtaratara mĩega na twauga atĩ tũtigwĩtĩkĩra atĩ itũũra ritũ rĩa Injinia mũthubarĩ nĩrĩo rĩkũmũrĩkwo na njohi iria njũru, nĩgetha twĩke kĩndũ gĩtagwo community policing na tũkorwo twĩ accountable. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa ũndũire thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Edward Kigo augĩte nĩ manjĩrĩirie gũthingatithia watho ũrĩa mbunge ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩga kũhĩtũkia wa kũramata thũgũrĩ ya njohi. Kwĩna irabu iria ciazonĩtwo nĩcio cikũheo licenses, na ũngĩrora in the applications nĩ tũraina applications makĩria ma irabu 470, no iria cirahĩtũkire nĩ irabu kĩndũ 220 something in numbers, na icio nĩcio irabu iria cirathiĩ kũheo licenses. Ũguo nĩ kuonania kĩrĩa gĩothe county assembly kana watho ũrĩa wahĩtũkĩtio thĩinĩ wa county assembly ithuĩ ta implementers maũndũ macio nĩmo tũrathiĩ tũkĩbuataga. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kuoya mawoni ma mũingĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Kĩmone nĩ athingatĩte ene cienderio cia njohi mendagia njohi ĩrĩa njĩtĩkĩria nĩguo gwĩthema gwĩkora hatĩka-inĩ ya kĩwatho. Njohi ĩyo ĩretwo gathuri ngui na ĩyo ĩngĩ ĩretwo mũgondoro, kĩrĩa ĩrakondora ndirenda kũgweta tondũ ĩna rĩtwa rĩũru mũno na nĩ njohi njũru nĩ tũmĩte tũthike ciana nyingĩ mũno. Njohi ĩyo yoraga ciana, hema cia mathiko na irio cia mathiko irĩ cama mũno ikĩrĩo kwene. Menyerera kũhanda ukagetha rĩwe. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya mũthubarĩ wa Injinia Tabitha Wambui nake augĩte ikuũ iria cionekete kumana na wendia wa njohi citakinyanĩirie ikĩro no ciĩthemwo okorwo onjoria metĩkĩra kũrũmĩrĩra watho. No nginya twĩtĩkĩre kũruta biacara twĩna wĩigĩrĩrĩku, na nĩgetha ikuũ iria ironekana ũhoro wa ũnyui wa njohi itarĩ harari ũkorwo ndũroneka, mũndũ akĩruta biacara agatigĩrĩra license iria abatiĩ gũkorwo enacio, handũ harĩa ararutĩra wĩra nĩ hatheru. Nĩ mũcemanio ũgathĩrĩirio mũno nĩ ene cienderio cia njohi makĩranĩra kũnyitanĩra na thirikari kũhũrana na njohi ngananie. Tũkoretwo tũgĩthika anake, wa mbere nĩ tũrathikĩte mwanake harĩa Kaburi ka Ndũnyũ, o mwaka ũyũ nĩ twathikĩte mwanake harĩa Kaburi ka Inyahwe. Ngĩribotera Inooro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Gure. Riboti yo kuma kũrĩa Injinia ĩtũhingĩre mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ tũrĩrĩa thaa ĩmwe rũcinĩ nĩ ũkwamũkĩra mohoro na njĩra ya matemo wona ciarĩkia kwĩhanda thaa igĩrĩ. Rĩu nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũrĩa iharo-inĩ na Wainaina wa Kamũkwa njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka
tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuhunguri haro-ini tunore athaki marathie na mbere na kwigarika thiini wa mbĩtĩka itiganĩte gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Timu ya bũrũri wa Kenya nĩ thiĩte na mbere na gwĩthagathaga wega harĩ meharĩria ma mũico ma macindano ma Commonwealth Glasgow gũkũ athaki hamwe na arũgamĩrĩri ao makĩenda kũgĩa na ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ kao arĩ ta kĩmwe kĩa gĩtugĩ gĩa kũhotana mbĩtĩka icio. Njorua ya tene ya mahenya ma mita 1500 Timothy Cheruiyot augĩte gĩkundi kĩu nĩ kĩnyitanĩire harĩ kũmatha ũhotani thĩinĩ wa mbĩtĩka icio. Yeah, because I was lost for the long time. I was out of injury, but today I'm happy. I get well. I'm injury. I'm praying God to get a medal because the last Commonwealth I got silver, but this time I need to get a gold. Yeah. We need to work with my training partners, Cheruiyot, my brother Cheruiyot and Takai, and then we will run as a team to get a medal. Anakuwa kambeini ya airetu njorua ya mahenya ma mita 800 Lilian Odira augĩte meharĩria macio nĩ ma bata harĩ kũng'ethanĩra na ateng'eri a kĩmabũrũri na arĩa matanyĩtwo kũgemia kĩhĩtahĩtano kĩu, agĩthing'ĩrĩria atĩ mahenya mau no ma bata harĩ meharĩria ma mahenya ma Diamond League ikereka rĩa mbere. I think personally I've been working towards Eugene because from here I'll be heading to the Eugene Diamond League. Nationals was just but part of my training, so I'm so thankful. Yeah. My first aim first was to make it to the team. Going forward, I know we're going to work with my coach towards the championship and see the way forward. Our aim is to go chase a medal there. Hopefully we're going to make it. Mwikirĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mahenya kaunti-inĩ ya Nairobi Barnabas Korir augĩte meharĩria nĩ manyitĩte thing'a timu ya Kenya ĩkĩrĩkia gwĩkinya kambĩ-inĩ ya Kasarani mbere ya kumagara mweri wa mũgwanja. So far we have about 35 players already in the camp, but we are ready. We have done all the work that's necessary. They'll be training in Kasarani. Tukitigana na icio nĩ atĩ timu ya mũbira wa magũrũ Mathare United nĩ ĩrĩkĩtie kwanĩrĩra kwamũrwo kwa David Ouma arĩ ta kocha mũnene wa kĩrabu kĩu kĩmera-inĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2026-2027. Kocha ũcio wa tene wa kĩrabu kĩa Harambee Starlets nĩ arĩkĩtie gwĩkinya thĩinĩ wa kĩrabu kĩu akĩgwetwo gũkorwo na ũmenyeru mũnene thutha wa gũkorwo akĩnora timu ya Singanda Black Stars nĩrĩa thakaga ligi nene ya Tanzania. Kĩrabu kĩu gĩkĩhithũria atĩ Ouma ekĩrĩte kĩrore kandarathi ya mwaka ũmwe agĩtanywo kwanjĩrĩria meharĩria na imwana cia kĩrabu kĩu. Na nja wa bũrũri rĩu tũmũrĩke mbĩtĩka cia World Cup na kũrĩa Switzerland ĩrarumirie Colombia na bao 2-1. Bao cia Switzerland igĩbungwo nĩ Ruben Vargas na John Manzabi. Gũkũ Canada igĩbungĩrwo ya kũgiria maithori nĩ mũthaki Promise David. Bosnia nao mararumirie Qatar na bao 3-1. Switzerland rĩu ĩgĩtongoria Group B na point 7. Gũkũ Canada marĩ a kerĩ na point 4. Nao Morocco mararumirie Haiti na bao 4-1. Gũkũ mũthaki Vinicius Junior agĩbunga bao 2 na gũteithĩrĩria Brazil kũrumia Scotland na bao 3-0. Rĩu Brazil na Morocco magĩtongoria thĩinĩ wa Group C na point 7. Ũguo nĩguo maũndũ matarĩ haro-inĩ. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Netuva wa mathako na Noro FM. Ũgima wa mwĩrĩ ũkĩreherwo nĩ Equity Afya. Thibitarĩ cia Equity Afya nĩ iheanaga motungata mega na ma gĩkĩro ma ũrigitani kũrĩ andũ othe. Muthikiriria ni njitagwo Wambui wa Muturi na nĩngũririkanagia maita maingĩ atĩ ũgima mwega wa mwĩrĩ nĩ kĩrathimo na nĩngwĩraga ũtonga ũyũ ndũngĩgũrĩka na ndũngĩcenjanio na mbeca wĩnaguo ũgacokagĩria Ngai ngatho. Ũgima mwega wa mwĩrĩ tũkĩreherwo nĩ Equity Afya na ngũririkanie atĩ Equity Afya Medical Centers nĩ maheanaga ũrigitani wa gĩkĩro kĩa igũrũ oro ũndũ ũmwe na marĩhi mabacĩrĩre ũndũ mũndũ wothe kũhota kũrorwo na njĩra ĩgwete. Na makĩria moguo mena medical centers makĩria ma 140 kana 140 na nĩ maheanaga motungata matiganĩte ta consultation ya marigitari kana kurorwo ni marigitari, motungata ma laboratory, pharmacy kana wendia wa dawa, uhoro wĩgiĩ kurora magego, kurora maitho, ona nginyagia specialist. Ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ, marigitari a kurora kĩndũ kĩna arĩa mohĩgĩrĩire. Tarĩu angĩkorwo nĩ general physician wa kurora mĩrimũ yothe, angĩkorwo nĩ pediatrician wa kurora ciana, gynecologist ni ndagĩtarĩ wa kurora mĩrimũ ya atumia, urologist wa kurora mĩrimũ ya athuri, oro ũndũ ũmwe na ũhoro wĩgiĩ mathugumo na maũndũ ma bladder, oro ũndũ ũmwe na dermatologist ni marigitari ma ngothi. Na nĩgetha ũhote gũkorwo
gukorwo gicerera Equity Afya Medical Center ro yothe etikira guthie rurenda-ini rwao ruria ni equityafya.co.ke ona kana umahurire thimu 0765 100 000 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Twina Dr. Karanja Kimiri, gynecologist kana murigitani wa kana specialist wa kurigita atumia umite kure thibitari wa Santa Mona. Muthenya umwe tugutwarithia na mbere uhoro wa post delivery kana mutumia nerekia kuheo mwana na riu uguo ena complications itiganite. Dr. Karanja, karibu. Ni wega muno Wambui. Na riu icingi hingo cire turashikirire komanisia CS ukaigwa mutumia kwira ndigi cia kwari cia tumuka kuma riria ndathinjirwo ni ona ndagia mwana ndihota kuinamirira no ndeithirio nginya kuhura nguo hau na hote tugaga mundu eko CS yani guthinjwo mwana ke waheo mwana ni tugaga ni athinjagwo ha iguru na gathinjwo uterus na riu mundu agacoka agagitumwo uterus na agacoka agatumwo ngothi na nginya muscles ni gakorwo ni ta gucokanio uri urari wacokanio guo ringi ni guthia ukagehe thina no ne taru ukorwo ukihona ukorwo kironda kiu gitina nyitana wega na ndigi koimana kana riu koguo gikahinguka na kiu kaingi kioneka ringi kwi andu Ngai akoni amutarathimite na mwiri ringi maguta ni maingi na ki riu ni ringi no aremwo rigithiega ikare uruthi cio kare magunyita ukahinguka na ringi ona ti infection hatiri undu thina ukite no gukorwo ringi tuga bastable ni yatuika too much iyo yagirwo ni gukorwo no gucoka thibitari na guthambio na gutumwo ringi gutumwo mweno na njiregi digi strong nigetha inyite no iyo ti kawaida muno iria kawaida kaingi ni infections ringi no mutumia igno kwa thuthu ithatu we ya gatatu ainuka ringi kuringana uria egutikea ya kironda kiu ringi agiko ni arathie ni daratikia wega ni thia germs tondu gitiohetwo germs ikaingira ciaingira ikanjia riu gukorwo ikagia mahira ikiagia mahira no igekwanjia ruo ikanjia ringi ona ni ukuhinguka na ukona riu ni kana kuiba ungiona undu tocio wagirwo ni kwira ndagitari kana gucoka thibitari nigetha kironda kiu riu githambio no uri ogwika na koni dawa antibiotics uheo no later on na later tuge wajiria ginya hihi no iga matuko mangi ni mundu darahota kuinamira naki ni kuringana na ringi uria ringi giatumirwo kana complication icio riu cia taru ngira kwatendwo wega ri kuhone wina sitago scarring scars ina ikoro ringi ni kirima cia hona itari uria tagiriire ri na ku thiini na kunyitani uria gutagiriire ni uri thiaga ukaigua wega thari igi kwina ruo kana wainamira ni uraigua ina uncomfortable koguo nikio tugaga mundu ni agirirwo gukorwo kia nigetha maundu macio ma avoid matikoneke ni utocokerire ndagitari maita makinyo matatu horo wigi andu aya kumenyera kironda atumia aya mutumia ni arongithia ruo rwa kugia mwana ruo rwa kironda na maundu macio mothe ukwenda amenyerere kironda gikiete kumenyerera kironda tugaga taru ungi aingi twathe mundu akinuka ni aheagwo ni hair spray ehuragwo ni ta seal ya kironda kiu germs itikaingire tugaga riu mundu no ethambe no ethamba ndaka thugue handu hau na tondu wa thugua no aruta seal yo na waruta seal yo riu no expose kironda kiu twi environment na germs na no ituki germs igikorwo na ithui na ora around yes koguo agiriwo ni gukorwo make sure area ni ikara dry all the time itego itaina thina na ugakorwo ningi kuone nginya nguo cia kira ndukagikire nguo hinyage hau tondu wa hinya hau riu nona riu irithiaga no irarehe ona effect ya ona germs no ciuke na kani ko friction na tume kironda kiu kianjie kurehe thina niguo okay gatho cia mwanya jitagwa Wambui wa Muturinguririkanie utongoyo ugima mwega wa mwiri ndungigurika ni kirathimo kiheanagwo roguo ni nyene na ni wega tugakimenyerera bye bye.
Ugima wa mwiri wareherwo ni Equity Afya. Equity Afya nituheanaga motungata matiganite ma urigitani ta motungata ma laboratory, kuona ndagitari, duka cia kwendia dawa, kliniki cia maitho na magego, oroduma na specialist ta physician, pediatrician, gynecologist, urologist na dermatologist. Kumenya thibitari ria hakuhi nawe ya Equity Afya, sherera website ya equityafya.co.ke kana uhure 0765 100 000. Equity Afya, your caring health partner. Yes, nĩ thaa ĩmwe na ndagĩka 33 nĩ kahinda kega ga kũrora maũndũ ũrĩa maikaire mwena ũyũ
na tukiroraga maundu uria maikarite mwena uyu no kurora updates ngorani guku mitambo-ini ya ukinyaniria uria kurathi na mbere andu ni maratuma ndumiriri gwitu ni twarahukire gwitu twi wira-ini gwitu ni twacokithio Jeff thirikari nereke andu marute wira uria kwagiriire ni magitire jamba jethe cikiririkana andu aria moragirwo na tutigacoke haria twari. Undu uria wina kihani ati thaici kuri mundu kuma gwake mugima agacoka kana ndakana cokerera andu ake aitha athiete no horo cio ni horo takiri mwega orona hanini. Muthikiriria reke tugucokerie ngatho ni tondu wa gukorwo wi hamwe na ithuĩ rucine nĩngwendaga gwethana mũndũ wĩtagwo Jeff Mũngawaithĩra nĩgetha tũmenyithie kwao ũrĩa gũikaire. Kwao nĩ gũkoragwo na thĩna mũno kũrĩa gũgwĩtwo Thika Road, ona arĩa me Thika Road rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ ũkuona marathiĩ o magĩthĩnĩkaga. No tareke nyambe njoke hanini ngũthũke kũrĩa kũrĩ we mũthikĩrĩria witũ. Ndũrĩ hĩndĩ utacemanagia na mũtwarithia wa bodaboda ihinda rimwe kana mahinda merĩ kana mahinda matatu. Mũndũ wa bodaboda no ũtũme nginya maita matano, nĩ agĩre kĩndũ shopping, nĩ aguthũkire kĩndũ, nĩ aguthũkĩrie mũndũ kĩndũ, na nĩ akoragwo agĩthiĩ maita ta merĩ kana matatu. Taruni nende andu megukinyo hari muthuri ukoragwo na guku wetagwo thuo wa bodaboda akoragwo area no ya Kilimani. Wira wake ni kurora oguo ndwarira marwa maya haha duta marwa maya ndwarire tauni tigana tauni ndwarire hare hegwitwo mwena wa banana tigana banana aya hare Thika Road ni jamba etagwo kamande wa bodaboda. Hari jamba ĩngĩ ya kũrĩa gwitũ ĩtagwo Daime twarithagia bodaboda. Hari muthuri ũngĩ mũrata witũ ũkoragwo harĩa Ngara wĩtagwo Kongo. Kongo nĩ tũmũtũmangaga na nĩ ũkũtũma bodaboda ta ithano muthenya heka document urenda na nduthi ĩno ya muthuri ũyũ ĩgũthiĩ maita maingĩ na kaingĩ na kaingĩ gĩcane nĩ aikaraga kanjĩra ĩhĩ Kongo ũmũthĩ ndarĩ kuo nĩ athire garage agũra wĩiro arenda gũcenjerio ciringi 600 na ningĩ hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ũkĩmũhũra ningĩ nĩ wĩiro aracenjerio. Tathikiriria we mutwarithia wa nduthi no twende gugucenjeria muturire waku utigage gutinda ugithie gwika service o thutha wa ciumia igiri o waikaikaranga ugeka service nduthi yaku utige gutinda ukiruta heho nduthi yaku ikorwo igikurehera faita no gaikara ukiruta wira utari na breakdown. Tathikiriria kambuni ya Shell ni gwiciritie na njira ya mwanya niguo gukuhotithia we mutwarithia wa nduthi kuruta wira waku na njira njega na huthia makiria tondu ni makureheire wiro ya engine iretwo Shell Advance AX7 iria iyuirwo ni mawega maingĩ. Shell Advance AX7 imenyagira na igatheria engine yaku igakorwo itheru shua. Ndio kanirwo na engine iraruta obiro kigamba twa ukona ni biro theri iratheria na gicunjĩ kia 33% hari igana makiria ma wĩiro iria ingĩ ciothe. Shell Advance AX7 ikotithagia gutwarithia nduthi yaku utegutinda ugithie service ihinda iraya na gukira ni wĩiro iria ingĩ. Uguo ni kuga ukuruta wĩra ihinda iraya no honokie mbeca makiria. Shell Advance AX7 ni teithagia nduthi yaku kwaga kunywa maguta kwa wĩingĩ na kuga kuhonokeria makiria ma ciringi 11,000 hari o mwaka. Shell Advance AX7 tugaga ni upgrade ya power. Turaugire nduthi ikoragwo na engine yayo ikoragwo ihando haika eoika. Uguo maundu maria maingi makoragwo magithi na mbere kuhiuha kuhora ni hota kuregulate maundu macio mothe irio hau iri. Uguo kire urabatara gwika muthikire ni gukorwo na wĩiro mwega wa gukorwo gikira nduthi yaku ugakorwo igithera igakorwo performance yayo iri iguru ugatiga gutinda ukiruta heho na twakwira njira no imwe tu. Shell Advance AX7 no githi kuria Shell petrol station umorie ka blue ni kariko ni megukuonia o hau hekagero maguta hau makoragwo na ga shelf ni ugukona ke hau. Shell Advance AX7 muthikiriria ni o njira iria njega ya gukubanga no hote gukorwo kiruta wira utegucoka na thutha. Ni thaa igiri itigitie ndagika 23 murimi mahiũ makuru ni marakohe umithio na faida kwa uige wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Uma ni ati cithondeketwo na indo ciina mutukanio wina gikiro kia iguru riu ni ironeka Agrovet iri hau hanyu. Thirikari ya kaunti ya Nakuru ruguru ha Excellency Governor Susan Kihika ni ongereire ihinda rĩa wiva ya gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩha marĩhi maku mothe ma tĩri na ũkenerere wiva ĩno ya gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ marĩhi mothe ma njoherera. Ene mĩgũnda arĩa mateyandĩkithĩtie na kaunti nĩ marorio meyandĩkithie na njĩra ya gũcerera wabici cia sub county iria cia hakuhĩ nawe na maratathi
maratathi ma kuonania mũgũnda kana broti yaku. Rĩu eherera fine na caveat, gũkanjĩrwo license, oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari, no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũgũre njeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Nakuru. Tulipe ushuru, tujenge Nakuru. Leta. Yeah. Itawa ni ndari maendi yavo igathoni tigekora sabe mwe mũratanangano. Itondo nĩ mũtĩ ũrĩa mũrume yũke wana mũgũnda nĩ kũmunywo munyagwo. Ini nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo nongĩ gĩtirĩ mũikambo ũrĩa waigiria na mboco canie nĩ arĩca. Ini nĩ ndarega gũcucĩrwo wendo nongĩ gĩtirĩ mũikambo ũrĩa waigiria na mboco canie nĩ arĩca. Ate maendi yavo igathoni na ndikere bomura tanie ndĩrĩ o mũciĩ. Ũkena wega tuke matatũ ĩrĩa gũkuaga mũkũrũ ena thĩka. Inano njĩragwo nĩ ciaria kwa niĩ ngang'otha atĩ tagithi cia thĩka kwa nĩo cigarũragĩrwo. Inano njĩragwo nĩ ciaria kwa niĩ ngang'otha atĩ tagithi cia thĩka kwa nĩo cigarũragĩrwo. Korisi mbenge mena nyama igĩkũegiria tĩrĩaga matharigo. Taũra misa ũrĩa wothe tiekũnehera rũmbe kĩmamo-inĩ gĩakwa. Gĩkĩũra gĩakora nyoka irima-inĩ rĩayo itotaiguaga atĩ no kũmerio munya ndikĩmeragio. Gĩkĩũra gĩakora nyoka irima-inĩ rĩayo ikotaiguaga atĩ no kũmerio munya ndikĩmeragio. Haya basi, tagwo John Demathi gucaragia muthuri witagwo Jeff Mugawaithira. Kũrĩa kwao nĩ gũkoragwo kwĩna gĩthĩna kidogo. Jeff. Korotia Jeff. Dina ũru ũmũthĩ wĩ gũkũ Ali. Ndakwĩra ndaire njohereire njogo kũgũrũ. Nĩ ũndũ ũrĩa tuonire hĩndĩ wengĩ. Na ndagĩũka oro wega. Ndire handũ ndona thĩna. No borithi nĩ ingĩ mũno bara. Tondũ ndauma hĩndĩ ĩngĩ nĩ twaremirwo nĩ gũkĩra harĩa Kimbo. Mũthĩ hau hatiuma na thĩna. Ndoka ndinathiĩ na mwana wa kĩhunguro tondũ ngũ suspect no hakohe hahinge. Ndaingĩra rũirũ thĩiniĩ. Ndanyorotha na Kamiti Road. Ndagera Tatu City. Ndathiĩ ũguo nginya Kamiti Kona. Ndathiĩ ũguo nginya Kirigiti. Ndanyita Kiambu Road. Kiambu Road ndoka wega ndakinya harĩa Thĩndĩgo neho ndakora hena road block ya mbere. Ngari tigwĩtĩkagĩrio kũhĩtũka hau. Matatũ ciambie kũhũndũrwo. Personal mũndũ akeyaria kerwo aca agetha means ingĩ. Ndona mũborithi wĩ hau ndamũra niĩ ndĩ wa media. Hena alternative route kana njĩke atĩa njĩra aca ndũkamake nĩ ũgwĩtĩkĩrio kũhĩtũka. So ũguo athiĩ akĩndeithagia kweheheria ngari iria ciuma mbere itaretĩkĩrio. Nginya ndakinya harĩ thigari ingĩ ciuma hau mbere. Acira nderwo hĩtũke kuma na gũkũ thutha. Manjĩra kĩrĩa ũgwĩka rĩ arĩra mũnene witũ nĩwe ũreka atĩ no wakiria andũ. Rĩu nake akoragĩra maũndũ ngĩuma na ngari hau. Aya
arĩkia ũguo rĩ ndamũra mũnene niĩ ndĩ wa media Peter so ndoka hĩtũkĩte kuma hau kũhĩtũka ũguo kwĩna nyambo ingĩ nyingĩ no rĩu ngari cia kirio kuma harĩa Thĩndĩgua matirahingĩrĩria rĩngĩ no borithi nĩ ingĩ mũno bara gũkũ ũguo ndoka nginya Mũthaiga anyarotha nginya Banga-inĩ ndaingĩra Forest Road ndoka ndanyita Uhuru Highway gũtirĩ kĩndũ ndona gũtirĩ nginya mũborithi gũtirĩ nyambo ndoka ndaingĩra harĩa St Andrews ndoka procession gũka State House gũtirĩ handũ hena nyambo ĩngĩ no borithi bara ũguo ndoka wega mũno ũndũ ũrĩa umakire na atĩrĩrĩ tondũ nĩ hĩndĩ ĩngĩ nĩ twonegananire nao kidogo harĩa Thĩndĩgua harĩa procession o wĩrĩ ngĩboria rĩu rĩ niĩ rĩ ona mũngĩkĩrora ngari ĩno yothe rĩ tarwa nĩ kĩndĩ nakĩo kĩrĩa ndarĩ nakĩo kĩnene ngari-inĩ ĩyo rĩ no thimbo ngĩkĩboria rĩ tũnyuo mwĩna mĩcinga rĩ na nyuĩ ndĩ na thimbo nĩ tũkiuge twacium nĩ ndakiuma na thimbo ĩyo nĩ kĩingĩka haya nĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩ hau nĩ maĩ ni sawa na kalamu na ifuku na ndĩ na kĩbandĩ githĩ mũtirakĩona kĩrowe kijana wewe Peter ũmũthĩ ndamenya ndingĩgeria ũguo ndaingĩrĩra harĩa hetagwo Museum Hill ndabatĩra handũ hegwĩtwo Australian Embassy no wamĩona harĩa ĩrĩ harĩa Dusit D2 Prime Bank wa Chiromo ũguo nginya Riverside ndaharũka Riverside ndambata nginya haha Kileleshwa tareke ngwĩre ona karitho ũguo ka mũthigari gũtirĩ nginya harĩa Riverside Junction ĩrĩa ya ona kĩ thaa icio gũtirĩ kĩndũ straight on ona kĩ rĩu ngwĩciara gũkũ gwitũ nĩkuo kwĩna problem na gũkũ gwitũ nĩkuo Thika Road tarĩu Thika Road in fact githĩ ndwakĩiguire CS wa Interior Murkomen ũrĩa araugire atĩ araugire county iria cirigicĩirie Nairobi arauga kwenda go profile but in short arauga county cia Mount Kenya tutingĩhitha arauga county cia Mount Kenya na nĩkĩo ũrona kwĩna heavy presence ya borithi Thika Road na Kiambu Road icio nĩcio njĩhĩre mũno na Waiyaki nĩ ũndũ andũ arĩa marauma na gũkũ Gĩkũyũ na marauma Nyandarua na kũrĩa kũngĩ na Limuru. Alright, agĩkorwo gũtikĩrĩ na ũru reke tũkiuge andũ magĩikare ũguo andũ marute wĩra na niĩ ihoya rĩakwa rĩkoragwo rĩrĩ o rĩmwe tu ihoya rĩrĩa niĩ njikaraga ngĩhoyaga ti mahoya maita merĩ hoyaga ihoya tu rĩmwe ngauga atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa ũraroka biacara yake rĩ araroka gwethera andũ ake kĩndũ makũrĩa ciana ciake kĩndũ ikũrĩa ahingũrĩte kabiacara kau gake na loan ahingũrĩte kabiacara kau gake nĩgetha ahote kuonera ciana ciake gĩa kũrĩa we rũrũngana wega ũthiũrũrũngane ũtware mateta maku tũririkane andũ arĩa acio moragirwo na kĩ ũcoke ũinũke biacara ya Jeffrey wamĩũria kĩ ngari ya Jeffrey mũndũ ũkũhĩtũkaga wamũũria kĩ tarĩu hĩndĩ kũrarĩ na mũrũngano ũyũ wa matatũ rĩ ndonire andũ acio amwe moka mũtumia warĩ hau na ngũcia aumĩte thibitarĩ makĩmũnyita makĩmũtunya bagi magĩthiĩ na thimũ yake na onekanaga taumĩte thibitarĩ gũtwara kana rĩu mũndũ ũcio ndoĩ ona ndekũmenyaga kwĩna mũrũngano no kũinũkaga ekora handũ haceke ũguo rĩ kĩhoto gĩaku harĩa kĩambĩrĩria hau harĩa gĩakinya mũthia nĩkĩo mũndũ ũcio ũngĩkĩambagĩrĩria na nĩ wega mũno na tondũ nĩ waragĩria mbeũ njĩthĩ na nĩ wĩkaga wega marĩrie ũmamenyithie especially gũkũ gwitũ Mount Kenya tondũ gũkoretwo recently gũkoretwo na trend njũru mũno ũgakora atĩ hĩndĩ ya kwarũrũngano biacara ciene nĩ irathũkangio igacinwo igabunjwo ikaiywo mũtugo ũcio ndwarĩ kuo tene tondũ rĩrĩ rĩrĩa moka mahithũkĩra biacara yaku Jeffrey we ona tu ũmĩrutaga we nĩ ũrĩhaga magoti ma thirikari na ũkarĩha rent na kĩna maũndũ marĩa mangĩ mothe wandĩkĩte andũ angĩ hau na andũ aya wandĩkĩte most probably ona nĩ mbeũ njĩthĩ arunao moka mathũkĩria mbeũ njĩthĩ tao ta 10 kana 50 arĩa marutaga wĩra hau macoke mũng'etho othe gũtirĩ na solution gũkũ gwitũ gũtira nĩ ndaugĩte ũguo 2016 tũtirarĩ na mũtugo ũcio wa gũkorwo twĩ very aggressive na maũndũ ma ũteti tũtirarĩ kuma rĩrĩa andũ aitũ moragirwo harĩa hegwĩtwo Keno hau noho maũndũ maitũ mathũkĩire thakame ĩyo ndiũĩ kana nĩyo ĩrĩragĩra ndimenyaga ũrĩa gũthiaga ũhoro ũcio wa gũcinĩra andũ ngari na nyũmba na biacara na kũiya na kĩrĩ nĩkĩtige gũcoka nĩ mũtugo mũru mũno na ningĩ tugaga two wrongs don't make a right hatirĩ ũndũ ũngĩ angĩkorwo mũhĩtĩirio nĩ thirikari kana nĩ rũhonge fulani rwa thirikari
kururungana muthukangi indo cia andu aria angi matai no cuke mutire solution muona so na to uguo uga wega ni ati mirurungano miega ni angikorwo mateta maku renda gutwaro kwa DCC kana wabici ya mundu fulani nigetha makinyie kana wabici ya mubunge twarai wega muthi munene petition cianyu mateta manyu mundu acoke inuke twanona mirurungano ya thayo ane ku maita maingi muno andu makarikia kururungana magateta macoka mundu akainuka so mutugo ucio na ni wingirite Mount Kenya na hinya muingi muno ri turaukumithia na njira nene muno ndakwira riu nao andu aria mari thirikari-ini ri ndui andu aria me thirikari-ini amwe ao ni makoragwo na kaundu koru kaundu gatari kega ga guthirikia ithu ni ithu thirikari guti undu mugwika muguthie ko ona rurunganai tukudeal na inyue o gatiba iyo imuhete hinya wa gukorwo wabici ri noyo hete Mukenya wa kawaida hinya wa kururungana na gutwara mateta make uguo tigai kuhana tari guthi na menya Gen Z 2024 umwe wa maundu maria mecukagira andu aria mari thirikari-ini ni ucio wa kuonania uria maikaire wega iratu iria marekira cia goro tha iria mena cio njega mathuti na githungu ndaigua makiuga opulence kuonania uria magaikarite wega itang'aici marite makahuna yani makehuniriria makehumba wega maraikara muturire muthaka muno wa guthirikia mundu uria ungi wi haha na ni mundu ucio ukariganirwo no mwandikite ni tondu igoti riria mundu ucio arengwo ri ni ro rirariha mubunge akagura thaa ya milioni akagura mucibi wa 500,000 na muthuti wa 100,000 maria aukigura irari ndiratindie kundu gwitagwo Dumbo-ini ndari Dumbo-ini ndirathi hario Thiru ndiraingira Rirota ndiraingira handu hetagwo Kawangware ndiracemania na muiritu umwe wina miaka 24-25 ni mutumia wa twana twiri no kamwene gakuire kari na cerebral palsy aranjirire endagia uniform ici cia kana shati ici cia andu a mithako mubira jersey kuma ira thaa 2 cia rucini niguo arahingurire na ndiraumire Kawangware kindu ta thaa 10 na ndagika 55 ndarendetie oro na 10 ona 10 shillings na hau aigite kabanda ni arihaga ngiri cigana 3,500 anake aria maguraga nguo gikomba yani gutiri kindu ucoke we Jeff Kuria na mundu ungiri uthi ukiraga andu uria watongire ugitongororoka na ni mundu wa kuigira wabici reke ateti acio mamenye uguo no menyatirira wabici yo we thiini wayo ri ni wabici ya muingi na ndiwi kuria ndiwi show off ino raumire ku taru ni ndaikarire na muthuri wetagwo Njenga wa Karume ndathiaga haha hindi wa ithira ni makoragwo haha mundu ari na indo ciake ndungionire o ati kunite uri na mabesha gutire mutugo ucio wa andu ateti kuiga nginya ngari-ini te mugathina muteti ukona ahingura buti akaruta ndirawonire ni ndionete hindi ino ya kuma 2013 2017 na riu gatororokio biu mwaka wa 2022 ati mugathina muteti uguo akaingira ngari by the way mundu wa mbere kuona na mbeca ta icio ciothe etagwo Livondo Livondo no okira na Livondo by the way gutira na mutugo ucio wa andu na mugiku ndombetwo gwe ti muyonanio mwitio na muyungururio wa mwiri ona ukigua ukiuragwo ndukonie ngainda na riguo nginya mbeca itionagio riua ndiramenya niki kana ni ma social media maya andu marakenda kuonekana fake it till you make it I don't know ndiramenya niki we ndronire nginya mbeca igithimwo na kire na ratiri ati ni iremete gutarika riu iraigirwo ratiri ukauga ici ni kilo cigana ona twina thina ndakura ni riri ndaikarire ndio maikaraga hane ndathia kumagira haria gate-ini muthuri ucio ndungiona ona na 10 acha ndathire press conference ya muthuri wetagwo John Meshuki ona ciringi kobire ndikana hindi andikia mohoro mathiite makirwo manyue cai amwe makauga matingenyua cai maetitwo ni minister magetie na onene gakombe eni magetie gakombe matikwirihira ai agioka akiuga who is this this alcohol at 10 am no agikajithio ero andu marugagira na foku na kuthutha tondu matiri ona ki biro yani biro ndu na ni mwicuke ugire wirihire we kila mtu ajiri hoyaga Jeff ngai ateithie tuga culture no ya gwetagira handouts kana uteithio kuma kuri ateti igathira tuthurage atongoria kuringana na tanegera wangari microphone no atwire tondu we ni aikoretwo guku miaka maingaingi gutukira ri kana maundu maya ma mbeca kati ni fati thire kaimana tondu ona ni tukinyiti haturi ati uraigua ateti maratuturi kamara nunuri kama
ona hari angi mauga ni so long as na mbia ri ti kundu mungindwara gitino ngona na gutiri kundu ona wiki no ni turonire abunge maigana makihura githuri iye mukageria muke gwakwa andu matiendaga gwathwo guo tumeragwo yihi ariria andu aya na njira ya thayo tondu mari ni andu aggrieved mena mathina mao so tiga kumongongerera tiga kwihiriria mathina macio menamo wagererie kuona kihonia uyu ni ndamugeithia ndauri atiriri kae thaa 4 cia utuku cia wakinya na ciakinya umuthe ndi mundu wa ngari iko mundu Jeff mundu wa ithira woka tene umuthi ndakwira ndihingurire tondu riri nä njä rega kuonia kanyoni wa ng'ethe hä ndä kwä rega kå rå ganwo ndatindire ngä thakira onja iria cia thika rå ndikaire gå kå na ithe wa må rä ithi na ithe wa tania waca hä ndä ä yo wanyitä rä ire å tukå nä twanogire må no Wangari ithuä tå gä å ka gå kå mä aka 19 rä nä tå rakorire å tongoria å cio wa athuri acio mararä hau kabere na nä athuri mena indo ciao athuri abata tondå må ndå å gä akä te må kawa harä a taåni gatagatä rä må thuri å ngä wä na må kawa harä a hegwä two na kä amburo na harä a Windsor må thuri å gä akä te na harä a Jacaranda rä inyuä tondå nä mwamekaga interview nä muonaga mbia ici tå rona na andå gå kå itiakoragwo kuo ona må ndå wothe wa hä ndä ä yo ndarä mbia icio cia kå heana å guo mbeca ici heanagwo å guo rä ti cia gå thå kå ma aca må ndå acionete na njä ra ä ngä nä kä akoragwo na raithi kå heana må ndå wothe å thå kå mä te mbeca yake ona ngä tio harambä athiaga å kå ruta iria we angä hota ndarutaga cia gå kenia må ndå atä nä å gå kä te ga culture gaka kararehirwo nä ateti må no aya ethe a marokaga thutha wao nä o marokaga gå thondeka atä rä rä arä a nä maremire na nä marahota kwä kä ra maå ndå na mbeca cia logistics nä cibataranagia må no nä marahota gå thi gwä ka aya magithondeka riu uhoro wao ni mbeca cia kuhe andu na kũ mobilize ikundi ciuke ciuganiririe nio marehe culture yo na ni njuru na culture yo ni gutunyarira uguo ngikora mundu urakuhe mbeca ati ni undu woteti ndarakuhe mbeca ni gukwenda ni gukugura arakugura na riu ri hari no ndungi ndiuragia taru ni tuguthi handu kwina kaharambe ka muini fulani kana ka mundu fulani nie ngwa for degree 5 daruta ukaigwa ndu mauga atiriri mwendo radio inoroka kariki na nä ciakwa nä ithano ndonirio nä må thuri wätagwo Kiuna nä Kiuna Joseph Kiuna wakå rä a kwanyimora Joseph Kiuna nä må mbirarå culture yake ti ya handout nä akorwo atä må cemanagia haha ta gä kundi må karuta 500 må ndå o må ndå ingä gä ikia ciakwa ithatå hau gä kundi-inä rä ithe tå kuona nä må gå teithä ka å guo nä guo arutire wä ra agä coka akä njä ra atä rä rä mawira ta maya maitu na mao ni ugwitwo andu aingi witwo harambe ungituika wa kuruta makiria ma ciringi 2,000 ndungiigania ndungiona mbia icio we mwene cia kumarutira ona ciaku cia kuritingioneka uguo ri uka disappoint ari angi uguo kindu kiria gia bata wagiro gwika ri ni kumenya no ucio wina urabatara ciringi yaku ti mbeca ciaku ciringi yaku iri okuturanira na andu ari angi na ndukanaigwe thina niguo nyonire mweshimiwa ndukanaigwe thina tondu ndunaruta ni undu wa kwionania waruta unyitanire na andu ari angi no uguo culture ni njuru muno na ni yathi na muingi muno riu kure gwitu vatikane ndaigwa mwahutia ona haitu tuigeirwo nyambo hena nyambo tondu riu anake aituri makoragwo haria ndaraca-ini niho mokaga kirori kiria kia mai ma kurara kari meci hau igiri na cina mai ma kuigana andu aria me hau uguo ri maabitha ri ni anake arika ria Gondoni uguo ngutuika ni gutengera ri ni mugutengerania muguthie nao na niega ona maranjira ati nanga gukuranga ni kwega tondu maranjira ati muthe wathie wira tukihituke na ndakena mundu gukuona mwathie meko by the way ri au muthiri majita wa Citizen handu hawa Inoro no na riu ha riu ri tondu kaundu gaka ri kwandikwo twandikitwo
ukondo wire riri afune Brad ri Brad ni Citizen ikengoire by the umukanda mundu wa ngariri ni wateithie muno kurithia kwendaga njire atiriri we mundu wa Inoro muthee wa Inoro niguo kwendaga njire yungikorwo tari wa ruthiemi ruru oragia ati Kinoro ni ndio gani no ni maabitha ega muno muthe ni ega mundu wothe urathie wira ri mutie bara riu tutukutukuri nituo tutana matirahota kuthitukania kana ga guthie wira tondu gagikuite mundu umwe na nituingi riu tu nituramagia turamba kuigwo kando ngari yothe ina andu eriri no nginya mu explain kuria wathie na njira njega tondu marera mundu haruki ici cio wega ni tondu niturekire interview nyingi na President Uhuru Kenyatta ri president na nini ndikimwe kidogo muthuri wa bata ndimwe ni miaka yothe ndaikara nake ri na ni baba wao niwe nyonaga koragwo aceretwo mbia ri ati uguo ati kimumu atiriri ati ciume uguo atiriri tigocio ithe wa Jimmy Mutigaire ona 10 ginya kiria mwathi kunywa chai ai by the way jari handoro kira no ru ngirora ri maundu ni mecokagira history ni cokagira hindi ya ithe wa Gideon ri njigua niguo kwahanaga ungiethire thingira ni watwarwo Karumu ukonio mane kinyanitwo ukanengerwo murigo ukerwo uthio geteithie no ni macoka makahiurio ni thigari cia haria gate haria tone makiowe ni wakana kindu makiowe ni wakana kindu andu icoka kuga ni watunywo by the way ndungitiga andu acio guo tondu ni yagite ku muthurite kugweta gukwita gwa ilai ni watiriri ni ugutiga kanyamwaga umuthi dina nayo gondo ita murore kale la kindu aya akiwa kile kile kimulengere kanyamu kanini acio ri ni moi ni na tishia ku ukurimite na ni kuhewa heo tuna culture njuru muno wa ngari na twaga gucenjia culture handout livondo ya wakuria bura Sonko nake ni araheanaga mbeca uguo mbeca nyingi ona he handu ara mwana wa riri mwana wa mundu ha thukuru kurakwitwo utumici ri mundu wa Mombatha ri he hindi aranegenete ni Sonko tondu Sonko athire kumuria ndimuteithia te ithu twi na thayo thavari ni thondeke yothe na all that agatindikiriria no kumateithia na arenda mateithie na hure mbica muthuri ucio ni amwirira kimura ni ndacokia ngatho no uguo renda gwika ti wega tondu mutetire muteti uthio ni akuhuraga mbica by the way wa Sonko ri kuri kamera mutinge kate na message ni aigaga ona kedange ya body camera agaikiria mundu agatiriri ndungikiria icio ciothe riu he mundu wiregete gutuhe mbeca uguo ithuothe nginya akihea nene twari handu kanitha na ikuru kana twari akimugoma kwa igiri ate kumenya ni mukubwa tugitwo kiumano hiyo na kiotana wake ri ndia ugakiraja no take walo atiriri ni ndahirwo ni wahirwo akiuga ati korwo akeirwo one ndahirwo no muno agitete tondu ri you didn't solicit by the way mutugo wa mundu ti wa mundu muiru kana mutho hold that thought oguo wangari hold that thought mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine Roshine rwega itha-inĩ rĩrĩ twarĩkia kũingĩra rĩa thaa igĩrĩ nĩ ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũthikĩrĩria mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM
ngomenyithie mohoro ma itha rĩrĩ na njĩra nguhĩ. Tũkwambĩrĩria na kambeini cia kũrĩa mwena wa Karaũ Nyandarua, kũrĩa ambunge mwaho wa thirikari mathiĩte na mbere kũhũra kambe gĩcigo-inĩ kĩu makĩendekithia mũhũranĩri wa ũrĩa wĩrũgamĩtie na tigiti wa kĩama kĩa UDA nĩwe Mũchina wa Nyaga. Matongoretio nĩ mũmbunge wa Laikipia irathĩro Mwangi wa Kĩonjũri, Eric wa Mũmbi wa Mathĩra na Gĩthua wa Macukuru wa Kabete. Maroria mũingĩ wa Karaũ ihinda rĩrĩ ndũgetĩkĩre gũtirika thirikari. Maheanĩte ndũmĩrĩri ĩno magĩtongoria kambeini itũra-inĩ rĩa Gĩthũngũri rĩrĩ naguo mwaho wa kĩama kĩa DCP ũratuĩkania matũra mangĩ mbere ya gĩthurano gĩa tarĩki 16 mweri ũkĩte wa mũgwanja, kĩrĩa kĩgucĩrĩirie ahũranĩri kenda. Mwandĩki witũ Peter Mwangi nĩwe ũratũmenyithia ũhoro ũyũ. Atongoria ya arĩa megitanagia na thirikari moritie mũingĩ wa Ol-Karou ndũgetĩkĩre gũikara nja wa thirikari nĩguo mahote kũgetha tabarĩra nyingĩ cia ũkũria wa matũra. Gĩthurano kĩrĩa kĩ haha rĩ nĩ gĩthurano gĩaku ta mũndũ wa Gĩthũngũri, tondũ Kĩrĩnya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. We ũthiĩ ũcagũre atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ maica maku rĩ, kana nĩ mũracagũra kana ũrenda gũthura Mũchina akarĩa mũcara kana ũthuri ũcio ũngĩ akarĩa mũcara. Mweri 17 rĩ akorwo gwaku gũtirĩ thitima rĩ gũgakorwo gũtarĩ thitima, akorwo gũtirĩ maĩ rĩ gũgakorwo gũtarĩ maĩ. Ta imagine niĩ kuma ndathurwo mĩaka 3 na nuthu njakĩte kilomita 300 cia rami, kilomita 100 na bara icio ngĩraga gwa Kasongo ngatwara wa Munyoro. Andũ a wa Munyoro no kĩara marahũrĩra mũhuko, na inyuĩ gũkũ kwa Nyũrũri Karaũ yothe gwakĩtwo kilomita 30. Kaĩ kwĩ wadana wa Mũgongo ona inyuĩ mũngĩakĩrwo no mwĩthũe. Kabete barabara zote za national government hakuna barabara ambayo haina lami. Saa hii inatengeneza barabara za county nikiweka lami, na inataka kusema nimeweza kufanya hiyo kazi kwa sababu ya kuwa ndani ya serikali. Makiaria hindi ya kambini cia kuha mũingĩ wa itũra rĩa Gĩthũngũri kunyita mbaru mũhũranĩri wa kũihũria gĩturwa kĩu kĩa ũmbunge na tigiti wa kĩama kĩa UDA Samuel Mũchina wa Nyaga, maugĩte kahinda nĩ kanini gatigaru na ũguo hatirĩ gĩtũmi gĩa gũthakarata na gĩthurano gĩkĩ kĩnini gĩũkĩte. Wakahare akuire agĩetha ngemi. Ndagĩka ĩno tuwe na inyuĩ andũ a Nyandarua rĩ kwĩna thiri ũtarĩ mũrĩhe, mwaikirie kura cianyu mũkererwo maĩ, mũkererwo thitima, mũkererwo rami, mũkererwo indo ciothe, nginya ũmũthĩ iria nyingĩ rĩ mũtirĩ mũraciona. No thirikari ĩrĩa ĩragaya rĩ no ĩmwe tu ya William Samoei Ruto nĩwe ĩragaya. Angĩkorwo niĩ ndĩ mũmbunge wa Mathĩra rĩ na njikaraga na William Ruto ngagĩragira andũ a Mathĩra indo rĩ, inyuĩ kaĩ mũrĩa mũtwarwo opposition mũtwole na thĩna? Nataka niulize, kwa opposition hakuna barabara tutapata, pesa zinatoka kwa national government. Tumekubaliana munipe huyu jamaa nimuonyeshe kazi. Kambeini ici igucĩirie ahũranĩri kenda arĩa marĩ na matanya ma kũihũria gĩturwa kĩu kĩrĩa gĩatigirwo theri thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge David Njuguna wa Kĩaraho mweri wa kana mwaka ũyũ. Ngiribota Inooro FM kuma Ol-Karou, gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Nĩ kwaroka mũtino mũru wa barabara itũra-inĩ rĩa harĩa mũikũrũko wa Kanabani, barabara-inĩ ya Nyoka kũrĩa mwena wa Mũrang'a, thutha ngari igĩrĩ cigũthiaga taũni ya Kahatia ciumanĩte thutha kũgwa mũtaro kana thĩinĩ wa karabati. Ngari ĩrĩa yuma thutha kũrerĩkana yaregera burĩki na kũringa ĩrĩa yuma mbere, na cierĩ ciacoka kũgwa mũtaro, gũkũ arĩa moima thĩinĩ makĩgurara ũru na mahinda-inĩ memerekeririo thibitarĩ-inĩ wa Mũriranja. Ngari icio cierĩ irerĩkana igũtwaraga indo cia gũgathio thoni mũthenya wa Jumamothi, na mũtino ũcio wahanĩka rĩrĩ ceceni hakuhĩ na Inooro FM yaroka kũmũrĩka ũgwati wa mũtino kana mĩtino ya barabara au heoĩkaine ta Kanabani, barabara-inĩ ĩyo ya Nyoka kũrũmĩrĩra ikuũ cia atumia erĩ oro hamwe na mũndũrũme ũmwe mũtwarithia wa tuktuk arĩa merĩga gũtũngwo nĩ mũtino kiumia-inĩ gĩkĩ. Ndũmĩrĩri citũ cia wendi mwega kũrĩa arĩa magurara tũramahoera kũhona kwa naihenya. Tuthiĩ kũrĩa mwena wa Gatũndũ rĩu, na atumia ndigwa Gatũndũ ya rũgongo nĩ meyũmbĩte na ikundi cia gwĩkũria na kwĩrũgamia hamwe na mĩciĩ yao thutha wa gũkwĩrwo nĩ athuri ao makĩrĩ itũra-inĩ rĩa Kamwangi hĩndĩ ya mahoya mao ma mwaka. Marorie thirikari mahũre njeki nĩguo mahote gwĩtirithia.
mwandĩki Werwa Mwangi arĩ na ũhoro ũyũ. Mahoya-inĩ mao mwaka ma atumia ndigwa kĩharo-inĩ gĩa thukuru ya mũthingi ya Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo nĩkuo maugire no mende thirikari ĩkorwo na kĩgĩna gĩa kũmahotithia kwanjĩrĩria biacara nini, amwe aingĩ ao nĩ meyũmbĩte ikundi cia gwĩtwarithia na mbere. Atumia aya ona mũndũ angĩheo 2,000 kana 3 mweri no ahote gwĩkĩra tũmaũndũ kadhaa. Mataririe moritũ ma kĩwonjoria na makũrũgamia mĩciĩ yao nĩmo matindĩkagĩrĩria kona-inĩ na matukana na ihoto ciao kwagararwo magakorwo matarĩ na rĩũrĩro. Marĩa tũkoragwo twĩ namo nĩ gũkorwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa twatigwo nĩ athuri nĩ gũkoragwo na haro nyingĩ mũno, nĩ tondũ rĩngĩ arĩa twĩ nao nĩ mekwenda gũtũtunya indo iria twĩ nacio kana indo iria mũthuri arakoretwo atigĩte. Mathĩna maya nĩ mahutagia na ciana citũ mũno nĩ tondũ rĩrĩa rĩngĩ mwana arakũra na ageciria hena ithe wĩna mbeca na ndangĩmũteithia, mwana ũcio akaingĩrwo rĩngĩ nĩ depression. Na nĩkĩo ũrona ciana citũ rĩngĩ rĩu ithuĩ tũrĩ atumia ndigwa rĩngĩ nĩrĩorĩra njohi-inĩ. Mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo Njoroge Kũrũria ũrĩa ũnyitanĩire nao akiuga atĩ nĩoete ihinda hamwe na andũ angĩ kũmathomithia megiĩ ihoto ciao. Nĩ twamathomithia ũhoro wa kũmenya right ciao nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩrio, ũhoro wa gũtunywo indo, na nĩ tũmateithĩtie mũno gũkũ gwitũ tondũ nĩ tũrarehire igoti o gũkũ gwitũ Kamwangi nĩgetha mũndũ akorwo ahinyĩrĩirio nĩ andũ ao, mũndũ wa ndigwa ndegũthiĩ gwetha igoti kũrĩa Thĩka kana Nairobi, tũramĩonera o gũkũ tũrĩ. Athiĩte na mbere na kuuga atĩ nĩ ekuona ũrĩa angĩhota gũteithia atumia acio magĩe na ũndũ ũrĩa ũngĩmateithia marĩ ta gĩkundi. Na oho nĩ twathiĩ na mbere na gũtarĩria atumia a ndigwa ũhoro wa kuoya death certificate, na ndamenya nĩ tũmahũthĩirie ũhoro ũcio na njĩra ya kũrehe Huduma Center gũkũ Kamwangi, tondũ death certificate mbere iragĩragwo Nairobi. Kuuga atĩ nĩ tũkũmekĩra thĩinĩ wa gĩkundi kĩmwe na kambuni ĩmwe nĩgetha makorwo no meke ũndũ wa gwĩkũria me hamwe. Ceceni hakuhĩ na Inooro FM kuma Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi. Nakuo kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga hũri biacara amwe nĩ meyumĩrĩtie makiuga nĩ meharĩirie kũrangĩra indo ciao kumana na ũthũkangia mũthĩ ũyũ kũrĩ na mĩrũrũngano taũni-inĩ ya Ngurubani. Kũrĩa mwena ya irathĩro ahũri biacara moigĩte irabu ciothe irahingirwo thaa thita cio ũtukũ wa kũroka gũkĩa ũmũthĩ nĩguo gwĩtĩkĩria maabitha a borithi gũkorwo makĩhũra mĩriũngo. Moigĩte nĩ mekũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri kũng'ethanĩra na arĩa mangĩkorwo marongoreirie gũbora indo ciao. Nakuo taũni-inĩ ya Kagio ahũri biacara moigĩte matigwĩtĩkĩria nyanake gũkorwo ikĩhinga barabara na kũrũgamia mĩhang'o ya ũkui hamwe na mĩhang'o ĩngĩ. Nĩ riboti tũkũreherwo nĩ Johnson Mũrĩithi hamwe na mohoro mangĩ wona ciarĩkia kwĩhanda thaa 3 rũcinĩ. Tũthiĩ rĩu kũrĩa thũgũrĩ-inĩ na Njathani Kamau njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Ngorono ya wonjoria ũkĩreherwo nĩ Inooro FM. Ũkĩrĩ mwega mũthikĩrĩria wa Inooro FM, na maya nĩmo tũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Onjoria kuma thoko ya Gĩkomba gũkũ Nairobi nĩ mathingatĩte thirikari kũgacĩrithia ũgitĩri na mĩtaratara ya kwĩtana mĩtino ya mĩaki ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtumũka thĩinĩ wa thoko ĩyo. Nĩ mĩtino maugĩte ĩkoretwo ĩkĩmacũngĩra hathara ya indo hamwe na gũthũkangia kwa macini cia goro na gũcokia mĩtũrĩre yao na thutha. Maugĩte ũgitĩri wa thoko ĩyo nĩ ũndũ wa bata harĩ kũgacĩrithia wonjoria na ũgithia gũkũ bũrũri-inĩ. Gĩkomba tu kuna fire station walijenga. Sasa watu wafaa walikuwa wana prevent tu hapo kwa gorofa yao mpya, unaona? After moto kuisha sasa jana, si watu wameenda kujenga. Insurance walikimbia wote. Kwa sijina nyingine inaitwa aje? Walilipa watu wakakimbia. Sasa ukiambia mtu unataka kuinsure biashara yako Gĩkomba, anakuambia utafute nyumba ya mawe kwanza, ukae ndani ya kuinsure. Wajenge kitu open. Mahali customer watakuwa wanaingia juu. Wakijenga nyumba, customers wanasemanga ni ndani sana, watutengenezee soko yenye itatusaidia, kwa sababu kuna soko zingine zinajengwa ziko na gorofa sijui 5. Hiyo gorofa ya 5 hata watu watakangi. Itabidi sisi sasa kama wafanya biashara kutii tu tuwape nafasi wajenge hizo nyumba za mawe, then they rent to us. Ngorono ya wonjoria. Thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ gathĩkĩte mĩtaratara ya gũkuruhania atumia ũrĩmi-inĩ wa kahũa. Mũnini wa gavana wa kaunti ĩyo Evans Kapke augĩte harĩ ũheani wa mĩngũrwo ya mĩtĩ ya kahũa nĩ marekĩrĩra kũhe atumia nĩgetha mahĩmbĩrie na makũrie mĩciĩ yao.
tunataka tuwa introduce wamama kwa kitu inaitwa Women in Coffee. Women in wamama kwa mambo ya kahawa. Women in Coffee, mama akipanda kahawa yake na achukue sokoni, kwa sababu ya ile sheria ilipitishwa, saa zile mzee anauza kahawa yake na 140 shillings kilo moja, mama unauza na 280. Kwa sababu kuna sheria ilipitishwa ya Women in Coffee. Bora tu ile akaunti ya pesa kuingia, wewe ndio umeregister kama mama. Na inajulikana hii shamba ni ya mama na hii kahawa ni ya mama, unalipwa times 2. So hii mambo ya kahawa, saa zile umepewa, weka kahawa, tutakusaidia. Mbegu iko. Kwa ihinda rĩa mwaka ũmwe thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩheanĩte mĩngũrwa milioni 1,600,000 ya kahũa. Na macira moto gũkũmathĩire kuma metha-inĩ itũ ya ngorono ya wonjoria. Niĩ njĩtagwo Jathan Kamau. Ngorono ya wonjoria wareherwo nĩ Inooro FM. Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Twina Dairy Meal, Maize Jam, Soen Wiener, Pig Finisher, Chick Mash, Layers Mash, Kienyeji Mash na ingĩ nyingĩ na ithondeketwo na tekinoronjĩ ya kĩrĩu. Rĩu nĩ ironeka Agrovet iyo ĩrĩ hau hanyu. Kohana atia munene ndukinginyia hashifu hau ri una hinya thimũ yakwa ndingĩhota kwambata karĩma karĩa gakoragwo na hau na mawa. Oi, sawa. We madam uka tuthie. We no atirire Jemo. Ke utari uragia na upgrade ya power. Ni utaroro ria makastoma marakurira we. Atoroigire yo nayo ni iriku. Ni Shell Advance AX710W40. Wiro mweru wa Shell Advance AX710W40 ni upgrade ya power ya kugitira engine yaku. Yongagirira mileage na igasave maguta maingĩ. Wigwatire Shell Advance AX7 omuthi kuma Shell Station ona kana kuma kuri mwedi uria muhitukie we hakuhi nawe. Wendora wale na gwakae wathireku Rĩrĩa wamũringagĩra nĩgetha mwendane Getha kĩrĩa wahandire tiga kũinainia kĩongo Ũguo nĩguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Wendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga Kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga Nĩwonirio nĩ munjuga kũringanagĩra Rĩu ũrĩ mũtego-inĩ ndagĩũke agĩgũtegũre Haki yako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra Munjuga we Gĩtiga kũmũka na waigua atĩ iune rĩaku nĩwanyitwo nĩ mũtego tiga kũinainia kĩongo Kayo tamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea Chunga shot Ĩyo nĩ yakwenjera na ndĩrĩgorwe mwanake tiga kũnogia thuyo kĩmatwaraga ndundu Haya, Wangari hari na reciria uma narĩo nĩrĩo ngwendaga ũtũrĩkĩrie. Ngucanĩrĩire twĩrĩ thoti no ngwendaga kuga atĩrĩrĩ tũkwaragia ũhoro wĩgiĩ ateti kuheana mabeca maingĩ ali vondo tukwaragia ũhoro wa Sonko na mũthuri ũrĩa wakũra Mombatha ndikwenda ndĩ sawa no nake ũtana wa Sonko rĩ nenda ku document tondũ arauga ũndũ document nĩ mwega tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũrĩmenya nĩendete ũguo rĩu mũtugo ũcio rĩ
nĩ twagĩrĩirwo tũregane naguo tondũ ndũteithagia twakorwo tauga haha na mũndũ gwĩtwo Mũhĩa na Jeff tauga atĩrĩrĩ ta rĩu kũrĩa Karaũrĩ nĩ andũ maitĩirwo mbeca kũheo mbeca icio ngĩũria biũ nĩ cia kĩrĩ itiri na kĩndũ nĩ cia kĩ na by the way gĩthurano gĩgĩthira acio makoretwo makĩheo matigakorwo kĩndũ nĩ ndĩramakire rĩrĩ na mũthuri ũrĩa atĩ ndũngĩona mũndũ wa kĩbarũa kũu kĩa 500 ai ũgagĩthi kĩbarũa na ikĩrĩ ngari-inĩ bia bia ikĩrĩ ngari-inĩ njoke nyongerera atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano nĩ ndaiguĩte minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ gwĩtwo Mũkomeni akiuga atĩrĩrĩ arĩa marenda kũririkana ciana iria ciakuire 2024 nĩ maheanĩte notithi na nĩ megwĩtĩkĩrio kũrũrũngana na nĩ mekũheo ũgitĩri wa kũigana tondũ nĩ maheanĩte notithi makĩria gũkũ Nairobi ndanagweta kũndũ kũngĩ nĩguo aracoka aroiga atĩrĩrĩ ĩndĩ marĩ na ndeto cia kuma ũgacerũ na rũhonge rwa ũgacerũ ngwĩraga rwitũ nĩ rũkoragwo rũmenyete tene maũndũ marĩa mekũhanĩka na amenyaga ũguo nĩ ũndũ wa mũndũ wetagwo Gĩcangi Maiko Gĩcangi nĩ athiĩte mbere ya kamĩtĩ yathondeketwo thutha wa ngahĩha cia ithurano gĩgĩtarĩria o rũhonge rwa ũgacerũ tiruo rũthiaga implement report kana gũkinyanĩria report ya ũrĩa monganĩte na hĩndĩ ĩyo tondũ twarĩ haha na Waithira nĩ twanegenaga mũno rĩ na maredio na magathĩti twanegenaga mũno tũkoragĩra rũhonge rũu rwĩkaga atĩa rĩ kuma rĩu rwathiĩ mbere ya kamĩtĩ ya Cirithania Philip Wakiri nĩguo ndataũkĩrwo ngĩmenya atĩ wĩra wao nĩ kũngania makoiga scenario kana maũndũ marĩa mangĩhanĩka nĩ ta maya na marĩ na maũndũ matatũ nĩ maugĩte Raila angĩhota no gũkagĩa na ngahĩha gũkũ na gũkũ Kibaki angĩhota no gũkagĩa na ngahĩha gũkũ na gũkũ ũguo rũhonge rwa ũgacerũ rwitũ rĩ nĩ rũnganagia maũhoro ma gũteithĩrĩria kũbanga na kũheana ũgitĩri wa kũigana rĩu mũndũ gwĩtwo Mũkomeni aroiga atĩ tondũ nake nĩ akĩheagwo intelligence ĩyo atĩ nĩ moĩ kũrĩ na nyanake ibangĩtwo ithi ciũke iharaganie itonyerere mũrũrũngano ũyũ wa thayũ na igere ngero na icoke cianange mabiacara mandu harĩa itanaigua ndataũkĩrwo biũ rĩ nĩ kuga atĩ marenda kwananga ito icio ibangĩtwo cianange biacara cia andũ arĩa nĩ anyiti mbaru a thirikari hau ndinataũkĩrwo wega no kĩrĩa kĩratũmire njigue wega nĩ atĩrĩrĩ angĩkorwo mena ũhoro ũcio rĩ gũtikĩagĩrĩire kũgĩa ona biacara ona ĩmwe ĩngĩhutio tondũ already nĩ mekĩte atĩa na marĩkia kũmenya rĩ nĩ kũbanga mabangaga nĩgetha kũrigĩrĩria ũndũ ũcio ndũkae kũhanĩka rĩu kũringana na maborithi arĩa maigĩtwo barabara kũingĩra mũciĩ wa Nairobi rĩ ndeyũria aya marabangĩte mũrũrũngano no mekumĩra kũgĩa na mũrũrũngano wa thayũ kweri ndacoka ndona ka video na video thikũ ici tũtiendaga gũcinyita mũno tondũ tutimenyaga ciumĩte kũ nĩ ũndũ wa AI nĩ ũndũ wa AI iroiga atĩ kũrĩ na anake anyiti mbaru a yuthi mararũrũnganire makĩenda kũnyita thirikari mbaru ndiĩ kana ka AI kau nĩ kega ka nĩ gagũthondekwo atĩ nĩ mararũrũnganire ngauga atĩrĩrĩ mũingĩ witũ rĩ na makĩria anake aitũ rĩ nĩ mekwendwo merute tondũ niĩ ndiraigua wega ngĩaria na mũborithi tondũ nĩ mũrahota kũreason na abitha wa borithi no anake aitũ rĩ matikũheaga ihinda ũyũ mũraria nake rĩ mũrango wa ngari ya thutha nĩ mũhingũre na makaruta kĩrĩa marenda kũruta na warehe thĩna nĩ kũhĩa ngari rĩu ũkona atĩ kaba ũnyitĩtwo borithi ũgakora borithi harĩa ndamakora twaria nao manjĩra atĩrĩrĩ akorwo wathi wĩra ũthiĩ wĩra no nĩ waigua arĩa gũkũbangĩtwo mũrũngano wa thayũ korwo na kĩacio aitũ na nĩ mĩitũ ĩrĩa ĩrĩhirwo ciringi icio tũkugaga na nĩ marambatirie ndau mũno mararehagwo mere rĩu nginya akorwo maraheo ngiri ĩmwe rĩ ndau ĩyo nĩ ĩrambatire ũru mũno mũno ungumania ũcio nĩ ũragĩa goro andũ aitũ mamenye atĩrĩrĩ makiria anake arĩa mekda kũthũkia mĩrũrũngano ĩyo merwo mĩrũrũngano nĩ ĩkĩkaga na nĩ ihanĩkaga na nĩ turoya example njũru ndauga njũru tondũ ĩbangĩtwo ĩkanyarira andũ kũrĩa South Africa example ĩyo nĩ njũru ti njega no tuwe mwena ũrĩa mwega atĩ mararũrũngana na njĩra ya thayũ na makaria na maabitha a borithi na makoiga gũtirĩ ũmwe wao
uguthumbura mundu na kwatuika ngari citikirio hitukeri no kamuti kimundu kiu kiroya kioya kamuti ugwa ndothe magaikara mwena ngari kahituka gacoka kauga atiriri turauga atiriri uinuke kwanyu na gwikinya tariki maraheanite nginya 26 ukorwo uinukite na ti muthenya ucio wa tariki 26 niguo tugoka tucemani nawe tutikirana wega tukore uthiite uguo ni tugarurukire mweciria maitu kwenda nigetha kihoto giki twihete gigatiba gia kururungana na nguraga tweheire uguo ni undu wa kunyarirwo ni thirikari ya ithe wa Gideon nikio tweheire hinya ucio tondu ithe wa Gideon ndabataraga gwika undu no kuga gutire murungano kaniki ukahurwo riu kihoto giki tweheire ri kiaya kurema gukinyirikaga ni tondu o riria kwavagwo gukagia na muito uragira ngero na nduge kuithia murigo andu aria mekururunganaga tondu matire na hinya wa kuvanga ugiteri wao nikio meheaga borithi notithi nigetha borithi tondu mena murutire wao wa wira uria mathomithitio mahote kumunya na ni njururaga njugaga ndikandi wrong ati borithi itu no mahote kumunya muito haria ari mange muvatara no mahote kumumunya hatari undu wekite nona ngero ici igeragwo ni andu hindi kwenda mururungano borithi aitu no mahote kurigiriria undu ucio kuhanika tondu makoragwo mena uhoro ucio toguo kuri ngirikiriria twae kuona tutahuritwo ni itoi tukona ta itoi ciathirire itiathirire ta makagutha ithatagio ni borithi aitu tu ndwiko wa mwega ta wa muru ithatagio ni borithi aitu na ruhonge rwa ugaceru na riria kamwe kamonyoka tondu kamonyoka ke na ruo ruingi muno ri tugeciria hihi nanga kuremera maremereirwo no mitu no andu uguo ni ndira kiria gituma tukuithie thirikari murigori ni tondu ni tumahete uigiriririki ucio na tukamahe indo cia bara cia kurigiriria na mundu wothe ureka na hiri watho ni uthathaurite wega uria batie gwikwo kumunywo gatagate-ini ka andu atwarwo mutaratara-ini wa watho na atwirwo na herithio kuringana na watho nigetha kurigiriria ndaigwa gugithomwo hindi taarifa iria ciathomwo KBC ili iwe funzo kwake na wale wote wenye nia kama hiyo. Jeff, your final remarks nigetha ndimurekererie thie mawira-ini maya mangi. Ona ngwenda kunyita uguo mundu wa ngari auga mbaru tondu ingigerekania mirurungano yo muthi na ya hindi ya maguta ingiuga kaba maabitha borithi maita igana rimwe tondu ndacemani na andu mena thayo muingi muno andu matari na ikwagagia andu mararizoni nawe agikorwo fiu gitumia kuya kwenda guthie kurenda guthie ni genuine magakurekereria hindi wengi tutiumire ginya nja dari uhoro wana guku thirikari barabara yahingirwo na kuria toro yahingitwo ni miitu kana nyana ke icio batodi cia miitu no wacoka ningi ukaroko na atiriri borithi o mareka umuthi ni mangiekire hindi iyo most probably hotekeka hihi mahuthikire na gitumi gitagiriire mehere nigetha miitu yagagia andu kuoneke ngari cia Mount Kenya na andu a Mount Kenya niyo mareka atia ni marahura thirikari tondu ni ugite undu tocio ningi ucokero ri uhoro wigie ta sabotage economy economic sabotage ya gitaru kia Mount Kenya kwina kandu ta kau kwina kadi ikoretwo gipusho ya muthemba ucio watuika andu ni marageria kuhotomio mona na njira ucio tondu yo yari sabotage ria warekereria miitu kwina mirurungano warekereria miitu yo kethukangia biashara ciene whereas na maabitha borithi me session cia borithi na nginya jeshi cika in fact kwanza ta hau kire yari kibori jesu rio hau reke ni magia gitumiro special assignment methimeke ati makirie bara no gutire mundu ahotire kuma ndakwira kibo na toro na kure rwogo juja rwatiro iru nduri ruiru kuguothe gutiokekaga no muthe no natuoka wega tondu kwina law and order maabitha borithi ni mahuthikire uria kwagiriire ona ndo itore matakinyite ri mundu ndakagie na uhoro wa gwitigira hehe akwira borithi ri ni kindu ingimwira ndugetonye muingi-ini ungiwona handu acha mutinge reason tondu we ewira na we urathi wira na ni hagiire he kangita kagiire gikuyu kiega he kangita kagiire gatagati ka aruti a wira na aria matarutaga wira monaga tare we uraruta wira tare we ogiritie marute wira na kaundu kau gokire hindi ya riri yo hindi no ya hasora ukaigirire ati wewe na
kwina kindu we na tari no ogiritie nie the haves and have na no kwerirwo he mundu augire nyamu yo twathi kurera ni gutugera ngero ona tigo guo runo na ru hara turorete hena kindu uraigwo gitwo goons na andu makananie muno goons turondire nginya ikihithukira kanitha muthenya barigici kanitha wina nginya maabitha borithi mena mishinga ndirire andu atiriri monster iria thirikari irongithia tha ici iyo niwe kamiria amunyo ngine gimaraga ari muthuri waritie muthenya umwe akiuga Sebeli dynasty baya asara tawara eka gegwite atiriri tatika mukona tie ni mukona tatika mukona kari nagira kioro na aragie horo wa nona tari uguo wathaka nyamukau handu mundu one uri urauga ri arathondeka ni kumenithia uramenithia thirikari na tikumenithia thirikari ithuiri wira witu ri ni kwira thirikari horo wa ma wa mbere tutikiru turenda na tutiri wira tugute uguo kumira horo wa ma ni ndingendo horo wa propaganda ya kunyarira kana kumenithia no ni ngwaria kihoto kana ni gigugutura uturi uturike mutwe ndatina thina no kihoto ni kirugamaga na kihoto gitindikagiriria ma tondu manduri undungi kanayo ikaraga irio ma andu igwa kiunaga utamugete ateti mamakagia tondu wa riri tari uri ingiuga atiriri taru ndirari kange kuria witagwo Kawangware ingiuka njuge atiri na ndirari Kawangware ira ndirakora andu kuuri kuyurite takataka kai andu aria moyaga takataka meku niki kingituma muteti kana mundu rotongoragia kou ecirie nie wira ndoka kumuhura tari wa report facts ndirari kou ni turi andu itumarutaga wira kou ndirathire na ndiramona ndirakora uria maikaraga kou okay andu ateti mecire githu tutire hakiri ati tutire andu itu makoragwo kou ati tukaraga Kenya tukaroka rucini niguo ateti mecire atiriri wendo iguaga mona ugiteithia mundu waku makwa atiriri korenda giti giakwa ugitikiriku warigirie giti giaku gigwa kunyumba yetwikire giakuri ateti ni mena problem tondu wa riri tari ungiuka ona muteti aria mahuragira atiriri we ni urahura ngikuria ki niki ndahena example atiriri haha mtuma turikie ati kuria ruraya ruria ruthiu na mbere na ica ikuhi ni haria Ngeretha ni ndaugite ngiuga atiriri Kestama ri egukorwo ihatikaine prime minister tondu athurirwo mumo na mumo nduri na bata nake na bata wena bata naguo mwene riu aratigeirwo andu aria mangi mutarari nio maramwiraga atiriri we rikia andu ni tamatara kwenda ndanona ati no nginya ikarire giti Kestama araugira kahinda ka miaka ta ileta tano makoretwo na prime minister ta mugwanja mundu erwa atiriri ni to taramenya wira agandura tutwarithia wega akoiga haya ndia mutwarithia wega akerwa atiriri heana mutaratara waririo kuma ona ndakoragwo na bara oigaga atiriri haya aiko ni muona ndiagirire gukorwo ngiathana ri ni ndeheria na ngoikara giti-ini igwe ngoikara giti-ini nginyagia riria mundu ucio ngimuriona mwega ri mumuhe wira ri niguo ngehera tonio gutingeikara gute thirikari mundu uria warutire wira na akirikia biyo ikuruta wira na akirikia biyo ni mundu wetagwo Tony Blair abire 1997 akirikia 2007 agioka kurikia ri erirwo ni Gordon Brown akimura atiriri wa ni twari kanira no ikarire muno ni twari kanira no wagirwo kwehera umira 2007 ri nginya 2010 ri ucio wa mwiraga ri Gordon akiingira Gordon yo akiingira na Labour wa Labour haya maiki karangari makiuga macenjie makire mundu wetagwo David Cameron na kagikara 2010 akiuma 2016 na kere agitigira mutumia wetagwo Theresa May ucio ni uria na kere Cameron ri atigire wira tikuremwo wira kana gucindwo wira ni tondu ari na wendi Britain eikare euro niguo wari wendi wake no kura ciaikio hau na no mumo waikirie mumo ndukana wihoke mumo niguo waikirie kura waikia kura kiuga atiriri haya gaturaumaga tutirari tume we ni gutisha ona Theresa May ari ni Brexit riu aima Cameron akiuga tondu wendi wakwa nduna hingari gwenda kweheria nigetha acio marendaga kumwo na ni kwaumwo ri nao makinyanirie undu haya kuma hau ri ugiuka mundu ura mahanana na Donald Trump wetagwo Boris Johnson ari gwa kura-ini ya Brexit muno aoka ari maundu maria arauga andu matigeke ri ageka
era andu matigathie kuina ndaciri akonekana kundu ndaciri akeina na kamuithikiri covid ni yamureire agioka agikara 2019 akihura nginya 2022 agitindikwa akioya moko iguru mutumia wa kiama kiao wetagwo Liz Truss ri mutumia very eloquent mutumia very nice agioka nake aikarire goci aikarire mwaka ucio mwe aikara mwaka umwe ri tigo twarehirwo mundu acio ni conservative no conservative to hagiukire mundu gwatuikaga ni ari miri guku Kenya wetagwo Sunak etagwo Sunak nake oka aikara miaka igana githurano kirekwo maragwo ore utari wona aya 2024 ri tigo Keistama akiingira barana na mwaka kuma riria William waingirire president witu ri Britain makoretwo na prime minister atatu Liz Truss Rishi Sunak na Keistama tukwenda ndumiri yaku gatiriri utongoria is not a matter of life and death aikia akura mataukirwo uguo anyiti baru we muteti onyitaga baru utaukirwo uguo na giturwa giothe kiria kinyitirirwo na kiria gitari nyitirirwo ri tikia mundu ni kia muingi wa bururi. Thank you very much. Asanteni sana. Mugena muthenya mwega. Mutheru twi guku mundu akauma haha gathi hare hetagwo te hana andu mari agatheri. Ariko. Hare tuthia kuria gatheri hare kianda. Roadhouse. Mundu akaria agatheri agacoka akorura ngogo kumuthe gutire mundu. Muthuri uyu ndiro ratiriri. Guku ni kuhuruka. Ona we ndia muiguira tha muno. Ta muthuri ungi nake giikaro giki. Haya. Oyo. Ayo ndo atekuona umuthi. Nĩ thaa ithatũ ĩtigarĩtio ndagĩka 27. Kayora yo kiongo no karakara mwanake na wamuringeire nigetha mwendane wendo ũrĩa warĩ naguo kaĩ wathire kũ rĩrĩa wamuringagĩra nigetha mwendane Keria wandire tiga koinainia kiongo uguo niguo ndaiguaga hĩndĩ ĩrĩa waningagira twendaga nĩguo wĩgunega kumĩga gĩtoga kena torĩa wakenaga rĩrĩa mwendanaga ne munjuga koringanagira tegore motego-ini ndagĩũke agĩgũtegũre cukua kĩako ũcio nĩguo mũcara wakenaga mũno hĩndĩ ĩrĩa waningagĩra munjuga we Ketiga como kana waigua teine rĩaku nĩ wanyitwo nĩ mũtego tiga koinainia kĩongo kaĩ ũtamenyaga mũrĩo nĩ wĩrĩagĩrwo naguo ũninene nĩ ũritũ na thutha nĩ ũgũthebea rũmbo rwa mundu wetagwo Francis Rogweti wetagwo Karia Mburi kana Munjuga rekajaria muthuri haha ogwetwo Samuel Wawerwa Mburu Community Action Group korea kwa NTA makoro maundu megi National Taxpayers Association katwali na hanini alo hello sir Samueli. Yes Mr. Jeff wakirwo atia kena muno ni gukoro mitambo-ini yes sir karibu sana guku ni kwa Inoro riu ri we okoragwo kuria kwa National Taxpayers Association na no twende hihi ogitutaririe muru bwekaga atia kuu kana hihi wekaga atia kuu Thegi muno Jeff thegi muno Inoro wani thegi muno athikiriria wani bachazi no jega yes NTA na rugage kwereka kana mundu wa thini National Taxpayer Association
kana nĩ thirikari ya magoti kana wagĩrĩrĩku na ũhũthĩri wa magoti marĩa monganagio bũrũri-inĩ. Tũtongoragio nĩ itugĩ ithatũ, kũrora kũngania kwa magoti, ũrĩa marakĩtwo itugĩ itiganĩte, hamwe na ũrĩa marahũthĩrwo. Tondũ he tofauti ya kũngania kwa allocate na kũhũthĩra. Yes, na mũno nĩ tũkoragwo tũtongoretio nĩ gĩtugĩ gĩtagwo transparency. Ũhoro wĩgiĩ gũgĩthera kana hihi ũhoro wĩgiĩ ũigĩrĩrĩki? Ũigĩrĩrĩku tondũ rĩngĩ tũkoraga rĩngĩ nĩ harokĩtwo budget fulani ya gwĩka ũndũ fulani, na thutha-inĩ ũgakora yarĩ a ghost project, nĩ kĩrũbaũ tu gĩekĩrirwo. Rĩu wĩra witũ nĩ kũingĩra hau thĩinĩ tũkarora mwahetwo mirioni cigana ũna, na harĩa ikinyĩte kana wĩra ũcio nĩ ũrarutwo na wagĩrĩru kũringana na mawatho ma thirikari. Na tũtiagaga kwamũkĩra riboti ya kuma kũrĩ mũnene kana mũtari wa mathabu wĩtagwo Gathũngũ. Yes. Akiuga mbeca iria heanĩtwo county, for example ta Kiambu kwĩna ciringi bilioni 9 maheagwo nĩ thirikari nene, na magacoka magetha ciao 5 kana 6. Ũgakorwo kwĩna ciringi bilioni ta 15 kana 16. Na to Kiambu nĩ county ngũrani, Naikuru, Nyandarua, Embu, Meru na kũrĩa kũngĩ. Ũkaigua mbeca nĩ ciahũthĩrirwo ũrĩa gũtagĩrĩire, gũthiĩ ng'endo, kũgũra magathĩti na indo ta icio. Hihi andũ ta acio makinyũkagĩria makinya marĩkũ? Rĩu ithuĩ riboti yarutwo nĩ Auditor General. Wĩra witũ rĩu nĩ gũcoka ho tũ-confirm kana nĩ ma. Tondũ wamenya gatagatĩ-inĩ he maũndũ maingĩ maingĩraga. Rĩu ithuĩ riboti ĩkoragwo backup ya gũcoka project-inĩ ĩyo kana institution-inĩ ĩyo, kũrora kana kwarokĩtwo mirioni 100 kana bilioni 2 cia gwĩka ũndũ fulani nĩ wekirwo. Ithuĩ twathiĩ thĩ na timu itũ, na mũno nĩ tũingagĩria common mwananchi ũrĩa wĩ harĩa thĩ, tondũ ũcio nĩwe ũrafaidikana project ĩyo hau ũguo. Tũkarora discrepancies ici ciĩho. Rĩngĩ ciarĩ mirioni 10 iria ironekana nĩ 2. Rĩu tũkoya figi ĩyo tũkamĩrehe haho igũrũ. Tũgakorwo twĩna gĩtugĩ tũngĩrũgamia handũ gĩa kuga county A maheo project B meke, matiĩkire nĩ ũndũ wa maũndũ maya matiganĩte. Nĩ tũingagĩrĩra mũno kũrora kana nĩ siasa ciaingĩrire, kana nĩ andũ oru arĩa matarĩ na wĩigĩrĩrĩki nĩo maheirwo wĩra ũcio. Tondũ rĩngĩ nĩ ũkoraga mũndũ nĩ areĩta contractor, no nĩ contractor ũtakinyanĩirie. Na nĩkĩo ũrakora nĩ kũrakwo rĩngĩ thoko kana thibitarĩ, ona kana barabara ici tũragerera. Thutha wa mĩeri 100 ũna barabara ĩkambia kwenyũka, kana ũkaigua kĩrathi nĩ kĩomoka. Nĩ kwaga ũigĩrĩrĩku wa andũ arĩa maheagwo wĩra ũcio. Ũhoro wa rĩu mbeca nyingĩ mũno kwĩrĩkanaga nĩ ciũrĩte, na ciũrĩte nĩ kĩndũ gĩgwĩtwo Kenya, thĩna witũ mũnene nĩ corruption. Hihi inyuĩ ta National Taxpayers Association rĩ, nĩ mendekithia marĩkũ mũkoragwo namo kũrĩ thirikari ona kũrĩ honge kana hihi kũrĩ bũrũri, tondũ mũkĩrutagĩra mũingĩ wĩra? Thengiũ mũno nĩ kĩũria kĩega, no nĩgetha tũkinye hau ũguo rĩ, twambaga gwĩcoka gwĩ common citizen ni nawe arĩa twĩ harĩa ũguo thĩ. Tondũ ona kĩndũ gĩkĩ kĩrathondekwo haha igũrũ kana discussion ĩno haha igũrũ rĩ, nĩ agũteithĩrĩria the common mwananchi ũrĩa wĩ Njirũ, Makueni, Mombatha kana Mũrang'a. Tũkamba tũgathomithia mũndũ ũcio wega kana ithenya rĩake nĩ rĩrĩkũ harĩ ũndũ wothe ũrekwo. Nĩyo twĩtaga public participation. Tũkamũthomithia, tũkamũhe motaro na ũigĩrĩrĩku wake, atĩ bata wake to gũthiĩ tu athioneke, kana athiĩ acaini iratathi rĩcainagwo. Nĩ athiĩ na agĩthiĩ akorwo ambĩte gũthoma kĩndũ kĩu kĩrahĩtũkio kana kĩrarĩrĩrio, na ũrĩa kĩramũhutia mĩena yothe. Acoke oe microphone, aheane mendekithia make horo-inĩ ĩyo,
na rĩngĩ akone harĩ andũ athomu hanini tukamathomithia horo wa kwandĩka kĩndũ twĩtagwo memoranda yani proposal icio ciothe igathondekwo i document ĩmwe igagĩtũmwo ofici citiganĩte tũgagĩthire ikinya rĩa kerĩ tondũ nĩ twera common mwananchi ũrĩa agĩrĩire gwĩka na ithenya rĩake nĩ rĩrĩkũ rĩu tũgagĩthiĩ rĩu ithenya ikinya rĩa kerĩ nĩ habangĩtwo milioni 10 cia gwĩka kaũndũ fulani na common mwananchi we budget yake yoka milioni 30 rĩu tũkageria kũrora proposal yarĩ ya milioni 30 no cionekana 10 rĩu tũkarora ici kĩbaũ harĩa irorĩrĩra sina njĩra nyingĩ ingĩũrĩrĩra no rĩu wĩra witũ nĩ kũ identify kana gũcaria njĩra ĩrĩa ciorĩire tũgathondeka gĩtugĩ kĩrĩa kĩngĩtũma tũrũgamie cira handũ nĩ tũrona hena maũndũ maingĩ mũno ma the national government mareka no rĩngĩ twatuĩria thĩinĩ biũ tukaona mathenya kana gaps rĩu gaps icio nĩcio tũrũgamagia handũ tondũ ũgĩthiĩ igoti-inĩ no mwaka ũkorwo wĩna itugĩ facts and figures cia ũguo mũrenda kuga haya harĩ na kĩũria kĩngĩ ndĩrenda kwĩũria tondũ mwananchi nĩ akoragwo ahetwo mweke wa kũheana mateta make rĩ hĩndĩ ĩrĩa angĩona wĩra ndũrarutwo wega rĩ for example nĩ barabara ĩrakwo kana nĩ kĩrathi kĩrakwo kana ũndũ ta ũcio rĩ hihi mwananchi arĩ na kĩhoto gĩa gũka kũrĩ inyuĩ kana arĩ na kĩhoto gĩa kũ-highlight auge na tondũ barabara ĩno ta rĩu hĩndĩ kwĩrĩgĩte gũkoragwo gĩakwo barabara na ngĩigua andũ marauga na barabara ĩyo ĩrakwo na kahuirubarũ rĩ ndĩngĩtũteithia hihi niĩ tondũ nĩndekire public participation yakwa ta mũndũ rĩ nĩ njagĩrĩire nĩ gũkorwo ngĩ question ona contract ũcio ũraka on site thengiũ mũno ikinya o rĩothe rĩ thauti ya mwananchi nĩ yendekanaga na nĩ valid kuma kwa identify ũndũ ũcio ũrathondekwo hau tũmĩtaga the needs assessment tondũ rĩngĩ hena maũndũ maingĩ matiganĩte reke tuoe cukuru cukuru ĩgĩakwo hena stakeholders nyingĩ mũno hau ĩrakwo kuma kwĩ ene mĩgũnda ĩyo aikari a kũu andũ a kanitha kana aciari arĩa meho rĩu tondũ nĩo mena ciana iria igagĩa na ciana ingĩ cia rũciũ iria magathomera kũu infrastructure yothe no mareo hamwe rĩu makaheana rĩu maoni macio mao Jeff na mũthikĩrĩria he ngũrani ya gũthiĩ public participation kana kũheana maoni na nĩ harĩ ngũrani waheana maoni maigana atĩa kana the value ndũgakorwo thire harĩa ũgwathiĩ kũnegena tu no ũkorwo nĩ ũthire tondũ nĩ gũthomete document ĩyo na wamenya nĩ haha na haha na haha bũrũri mũgima Nairobi County no gũkorwo kwĩna watho wa public participation county ingĩ matirĩ maracaini watho ũcio tũngĩhũthĩra example na Nairobi County ũthiĩ wa identify gap mwaheanirie ũũ na gũtirĩ ũndũ wekirwo wĩ common mwananchi wĩna kĩhoto gĩa kũrũgama harĩa akorwo nĩ mbunge ya Nairobi Assembly kana tũcoke harĩa site-inĩ hau hena kĩrũbaũ kĩu kĩandĩkĩtwo to identify harĩ tũhekwo no tiguo harekwo so common mwananchi niĩ nawe na mũthikĩrĩria twĩna kĩhoto gĩa kũrũgamia kana gũthiĩ na mbere kũheana the views ya project ĩyo ĩrekwo no nĩ hakoragwo gap ĩmwe ĩkoragwo ĩho tondũ he tofauti yakwa nawe na mũthikĩrĩria wa Inooro Karioko kana Ziwani kana kũrĩa public participation icio cirĩ na kũheana mawoni nĩ tũragia mawĩra kũndũ kũingĩ na application-inĩ harĩa nĩ twĩraga only the successful candidates acio nĩo makahũrĩrwo thimũ metwo ikinya rĩu rĩngĩ same case rĩu na public participation
nĩ akorwo na gap ya feedback mechanism. Yes. Atĩ mũigĩte inyuĩ mũrenda bara. No rĩu nĩ ũndũ wa mathabu na location ĩrĩa yarĩ kuo rĩ. Andũ a mũheo bara ya rami rĩ. Mũraheirwo bara ya maramu. Nĩ akorwo na gap ĩyo. No ithuĩ as an institution. Yes. No tũrabuatĩrĩra. Nĩgetha common wananchi etwo aheane maoni nĩ ũndũ wa ũndũ fulani rĩ. Akaheagwo na njĩra ĩngĩ atĩ ũigĩte twĩkio na tũrekirio. Woni waku waregire kũhetũka nĩ ũndũ wa ũũ no. Nĩgetha public participation ĩyo ĩngĩ ĩgĩthiĩ rĩ. Wakorwo thondekete gas iria ciarĩho hĩndĩ ya mbere. Right. Ukwamba kurugamirira oro uguo nigetha twambe tuikirie tugicokereria tuke turikie oro wigie ndereti iyo twina muthuri witagwo kana twi haha Inoro FM tugithii na mbere na kwaria ciegie cia kuma kure kwa National Tax turaria ohoro wigie uria andu aria makoragwo makiruta magoti kana magoti makoragwo makirutwo no rĩa magĩrĩirwo gũkorwo makĩhũthĩka na no twende hihi ũhoro ũyũ ũkinyĩre andũ othe. Nĩngwendaga kũrora ndũmĩrĩri ĩrĩa tũikĩirio haha nĩgetha tũthome mohoro na njĩra nguhĩ wona cihanda wega thaa 3 rũcinĩ. Rĩu nĩ thaa 3 ĩtigĩtie ndagĩka 12 mũthikĩrĩria wa Inoro FM ceceni hakuhĩ nawe. Mohoro-inĩ maitũ ithaa rĩkĩhanda. Right, ikĩhanda wega thaa 3 cia rũcinĩ. Maya nĩmo tũharĩrĩirio nĩ mũhĩa wa Maina. Atongoria a kĩndini kũhinyĩrĩria Kenya matũgĩrie thayo hĩndĩ ya mĩrũrũngano ya ũmũthĩ. Ũgitĩri kũgacĩrithio na njĩra nene gũkũ Nairobi kũrĩa borithi maigĩte nyambo barabara-inĩ nyingĩ na ikaria Murang'a gũcakaya ũgwati wa mũikũrũko wa kana bani barabara-inĩ ya nyoka. Macio na mangĩ maingĩ nona cihanda wega thaa 3 rũcinĩ na mũhĩa wa Maina. Macio na mangĩ maingĩ nĩ mũtũgũtambũrũkĩria ithaa rĩhanda. Right, nĩ kahinda kega ga gũcokereria no nyende kamũira tũcokereirie twarĩrie mũndũ wa nduthi na mũndũ wa nduthi tugire nĩ mũndũ wĩrutagĩra wĩra na kĩo, nĩ mũndũ ũrokaga gwĩka delivery ciake, nĩ mũndũ ũkuagĩra andũ mĩrigo yao, nĩ mũndũ ũbataraga nduthi yake ĩkorwo hingo ciothe ĩikaire wega. Na ĩikaire wega nĩ kuga ĩikaire wega atĩa? Atĩ nĩ njĩke service, ndĩratinda ĩkĩrutwo heho, ndĩkarage gĩthũkangaga, ndatindaga mathaa maingĩ arĩ garage, ndatindaga mathaa maingĩ agĩkĩrwo service. Reke ngũririkanie atĩ kambuni ya Shell nĩ gwĩcirĩtie na njĩra ya mwanya nĩguo gũkũhotithia we mũtwarithia wa nduthi kũruta wĩra waku na njĩra njega na hũthia makĩria, tondũ nĩ kũreheire wĩiro ya injini ĩretwo Shell Advance AX7 ĩrĩa ihũrĩtwo nĩ mawega maingĩ. Ndiũĩ nĩ ũrona nduthi ĩkuĩte ng'ombe ya kilo ta 100 rĩa kĩndũ, ndiũĩ nĩ ũrona nduthi ĩkuĩte itĩ, ndiũĩ nĩ ũrona nduthi ĩkuĩte makara, ndiũĩ nĩ ũrona nduthi ĩgĩrĩte keki rũcinĩ kana keki ĩrĩa twĩtaga KDF nyingĩ mũno ĩthiĩte gũthiĩ, nĩ tondũ nduthi ĩyo ĩna power. Ngwĩraga nduthi nĩ power, na nĩkĩo Shell Advance AX7 ĩkũhotithagia gũtwarithia nduthi yaku ũtegũtinda ũgĩthiĩ service ihinda iraya gũkĩra wĩiro ĩrĩa ĩngĩ. Ũguo nĩ kuga ũkũruta wĩra ihinda iraya na ũhonokie mbeca makĩria. Shell Advance AX7 nĩ ĩteithagia nduthi yaku kwaga kũnyua maguta kwa wĩingĩ, noguo ĩgakũhonokeria makiri ma mbeca ciringi 11,000 o mwaka. Shell Advance AX7 tugaga nĩ upgrade ya power. Ũguo nĩguo twaria rũcinĩ. Nĩ ũĩ atĩ we mũtwarithia wa nduthi nĩ ũkoragwo tũnyitĩrĩre na njĩra nene mũno itemi-inĩ rĩa kũgacĩrithia na gũtwarithia na mbere ũtonga wa bũrũri ũyũ. Nĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno ĩrũgamĩrĩrwo nĩ nduthi harĩ gwa gũikarwo, irio, nguo cia kwĩhumba, gĩthomo na maũndũ mangĩ ta macio. Ũguo mũtwarithia wa nduthi we wĩ mũndũ wa bata, thiĩ harĩa Shell wĩtie blue na nĩ ũgũteithĩka na njĩra njega. Kaĩ mũthuri ũyũ nake akũnjũkire nĩ akũnjũka nake auga ndangĩhota gũikara gũkũ nĩ akũnjũka. Tũgĩcokereria tũrĩkie na mũthuri ũcio ndagĩka ici tigarĩte nĩ ndagĩka 9 peke yake
ndagĩka ici tigarĩte kenda nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia ndereti ĩno ĩgiĩ arĩhi a igoti na ũrĩa igoti rĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo rĩkĩhũthĩka na to kũhũthĩka nĩ ũrĩa marũmagĩrĩra na njĩra ĩyo ĩkoragwo ĩkĩrĩ njĩra ĩrĩa njega. Thaa ithatũ ĩtigĩtie ndagĩka kenda peke yake. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Thiĩ na mbere kwamũkĩra mohoro maitũ oro ithaa rĩahanda nĩguo tũkũmenyithia marĩa meyumĩrĩtie gũkũ bũrũri-inĩ ona nja wa bũrũri. Inoro FM nĩkuo mũciĩ wa mohoro mathuthurie wega mena wũigĩrĩrĩki na makinyanĩru. Inoro FM. Aikaria gakoe nginya gĩkoe gatito o nginya gĩtito othe nĩ maiguithanĩirie atĩ kũrĩa metaga mũciĩ nĩ mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro nĩ ceceni yakwa ya maisha. Ĩrĩ igũrũ no igacina mũhu. Inoro. Andũ marĩ gwĩka divorce ciana nĩ iteirĩaga thĩna njogu igĩrĩire kũnyitana nyeki nĩyo yonaga ũru. Andũ marĩ gwĩka divorce ciana nĩ iteirĩaga thĩna njogu igĩrĩire kũnyitana nyeki nĩyo yonaga ũru. Mwana waku agakorera nĩ ũkorererwo nĩ thĩ mwana ũngĩ atuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi. Mwana waku agakorera nĩ ũkorererwo nĩ thĩ mwana ũngĩ atuĩkire mũthamaki ũkaigua atuĩkire mũhoi. Aigua mwana nĩ agagĩthomo kaigua mwana nĩ agagĩa kũrĩa agakambĩrĩria. Mũnene. Yes, Mr. Jeff. Rĩu tũkĩrĩkia ndereti ĩno ya nyue. Kaingĩ na kaingĩ nĩ twĩkoraga mathĩna-inĩ ma andũ kũria ciũria. Makoria magoti maitũ nĩmo marahũthĩrwo no tũtirona motungata hau naho atĩa. Ta rĩu ũgathiĩ thibitarĩ ũgakora gũtirĩ ndawa wathondekwo na ũgũthiĩ tene nĩgetha ũthondekwo na ũkĩinũke na ndawa ũgacoka ũkerwo ũthiĩ ũkagũre ndawa hau naho hendaga hakoragwo hagĩthiĩ atĩa? Thank you, Mr. Jeff, na mũthikĩrĩria wa Inoro. Yes. Ũrĩa tũkwambĩrĩirie na wĩra witũ hasa ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ? Tũkugĩte nĩ kũrora ũngania wa magoti. Yes. Na allocation nĩyo kutenga. Na spend kana ũrĩa igoti rĩu rĩrahũthĩrwo. Yes. Kwa mwananchi wa jiko wa kawaida arĩha magoti make. Yes. Makĩamba gũgĩtwarwo na othe National Treasury. Rĩu twacoka tũgoka rĩu mũbango ũrĩa wa gũcokia kana allocate kũndũ gũtiganĩte. Na wahutia sekta njega mũno ya health kana afya ũgima wa mwĩrĩ. Yes. Wanjiko rĩndĩ nĩ igoti rĩake nĩ arĩhire harĩa thĩ. Ningĩ toka nĩ arĩha kĩndũ tũreta SHA, kandi ĩno yarĩ NHIF nĩ ĩno tũreta SHA ũmũthĩ ũyũ. Rĩu Wanjiko arenda athiĩ thibitarĩ mũkuhĩrĩirie akore na motungata marĩa abataire. No rĩu athiĩ nĩ eragwo rĩngĩ macini ti njega, gũtirĩ ndawa kana gũtirĩ gĩkĩ kana gĩkĩ. Rĩu Wanjiko nĩ akoragwo na wĩra mũnene mũno tondũ ndangĩhota kũria ndagĩtarĩ ciũria. Yes. Tondũ rĩngĩ no korwo nĩ system yaku ĩhana ũguo. Rĩu ũrĩa Wanjiko agĩgwĩka nĩ gũtwandĩkĩra ithuĩ na ithuĩ twĩke ũthuthurie witũ wa thibitarĩ ĩyo nĩgetha tuone kana complaints cia Wanjiko kana nĩma. Rĩu twacikora nĩma-rĩ tukoerera ũndũ ũcio tũkaũtwara ikinya-inĩ rĩngĩ tũgathiĩ kwa Ministry of Health. Yes. No tũkwamba tũrore allocation mahetwo mbia cigana atĩa. Yes. Wa kerĩ nĩ gũthomithia Wanjiko ũyũ ena kĩhoto gĩa service o yothe ya thirikari
ena kihoto gya kuheo service iyo na angĩgĩthiĩ akore nĩ ũndũ wa maũndũ matiganĩte service iyo gũtirĩ nĩ ihũrie nĩoe thauti yake na igũrũ arute mũgambo wake na thikũ ici nĩ tũrakena tondũ bũrũri-inĩ twĩ mahinda ma digital era no hote kũhũra mbica kana ũrekodi kana ũkĩandĩke tu kaũndũ tondũ nĩ tũrakenda evidence rĩngĩ ndĩgakorwo ona ithuĩ Wanjikũ tũrĩ na mahĩtia maitũ tondũ nĩ tũgũtwara marakara maitũ tũkamatwara thibitarĩ ũguo no mwaka tũkarora mĩena yerĩ but the key thing nĩ gũthomithia kana kũ-empower Wanjikũ right ciake athiĩ ofici akĩenda huduma fulani sana ofici cia thirikari kia mũico na hihi nĩ ũrĩgĩũka tũkĩarie nawe ũhoro ũyũ wĩgiĩ National Taxpayers Association kia mũico nĩ atĩ ũngĩrĩra mũingĩ ũhoro wĩgiĩ magoti mao marĩa mararogotwo tondũ marakaraga nĩ kuona andũ arĩa twandĩkĩte mawĩra kana nĩ MCA kana nĩ woman representative kana nĩ senator kana nĩ governor kana nĩ president no gũtũthirikia maratũthirikia ithuĩ ta rĩu kamũcara gakwa harĩa hegwĩtwo payslip no kũnyiha karanyiha mathĩna no kuongerereka marongerereka no andũ aya twandĩkĩte ciao no gũkorwo irakorwo ciĩ nyingĩ. Thank you mũno Jeff, kĩu nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ kĩũria tũreyũria ithuothe ta bũrũri kuma we mwandĩke wĩra nginya mama mbogo ũrĩa ũrendia mboga marigiti kana mũndũ ũrĩa ũrendia nguo harĩa Gĩkomba nĩ tũraikara thĩ igĩrĩ tofauti onakorwo nĩ tũkĩrĩirwo nĩ tũgũthiĩ Singapore na no wega nĩ tũragĩciria nĩ bũrũri mwega mũno tahana ũyũ twĩ naguo ta rĩu Gĩkomba nĩ kũraheire mũthenya ũngĩ nĩ andũ makiri maingĩ mũno ũmũthĩ ũyũ Jeff matarĩ na gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua ũngĩrora mũndũ ũcio wĩ Gĩkomba akĩwanja kau kamwe gakoragwo kena andũ makĩria ma 10 na mũndũ ũyũ ũrokaga hau ũguo ena mabataro make ma o mũthenya gwake na mũthĩ nĩ ona mũtũrĩre twĩ naguo twĩna mental health o mũndũ o wothe no rĩu tũkĩgeria rĩu gũkompea mũtũrĩre wa common mwananchi versus rĩu arĩa tũgĩthurĩte ofici citiganĩte mahĩtia manene makwa nawe na Wanjikũ tũthuraga mũndũ ũrĩa tũtarenda tũgathura mũndũ tũraringĩrĩrio na tũraringĩrĩrio na njĩra ya ngũhe 200 300 akorwo nĩ mũtumia wa thoko ndĩmũhe apũrũni kana mũndũ wa nduthi ndĩmũhe kĩgoti gĩkĩ mekagĩra rĩu we ũrona kĩgoti kĩu ũkona t-shirt ũkona 200 no ũkariganĩrwo nĩ mũtũrĩre waku wa rũciũ na nĩkĩo ũrona andũ aya othe aitũ twakĩmathura twamũingĩria gĩtĩ-inĩ kĩu kĩndũ kĩa mbere nĩ gũcokia mbeca iria ciothe ahũthĩrĩte nĩgetha aingĩre hau ũguo na rĩu tondũ niĩ ndakĩheirwo 200 kana 1000 kana kĩrĩ no rĩu niĩ ũigĩrĩrĩku wakwa kana attachment yakwa na ũcio twathura yakinya hau twathiĩ mbere twakĩhoria thimũ twathama kũrĩa tũikaraga tũtiga gũtunarĩra so nĩ ũigĩrĩrĩki mũnene the point tũracokia he common mwananchi. Alright, rĩu rĩ nĩ ngũgwĩta mũthenya ũngĩ nĩgetha twarangie mathaa maitũ ma mohoro nĩ makinya nĩ tũrĩaria mũthenya ũngĩ no kĩgena mũthenya mwega. Thank you mũno Jeff, nĩ ndakenda mũthenya mwega na athikĩrĩria othe. Asante sana. Haya, mũthikĩrĩria nĩ kahinda kangĩ rĩu ga gũthomerwo mohoro na njĩra nguhĩ na njĩra ndaya nĩgetha tũke tũkĩrĩkĩrĩria nake Kamonde makorwo magĩũka nĩgetha matindatindĩke wĩra ũyũ naguo arĩa maragĩtindĩka wĩra kũrĩa guothe marĩ tugire ũmũthĩ ti kũru mũno nĩ thaa 3 cia rũcinĩ. Mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM. Twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri, tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte. Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe.
Rũcinĩ. Kenya arĩa mekũrokaga mĩhang'o-inĩ yao makĩria mũciĩ mũnene wa Nairobi gũtetia thirikari kumana na kũhingwo gwa barabara cia kũingĩra taũni. Nĩ ũkũigua ciĩgiĩ makaya ma ahũthĩri a barabara ya nyoka magĩcakaya igũrũ rĩgiĩ thĩna wa mũikũrũko wa Kanabani harĩa andũ makoretwo makĩũrĩrwo nĩ mĩoyo yao kumana na mĩtino ya barabara. Na atongoria a ndini nĩ marahinyĩrĩria Kenya matũgĩrie thayũ hĩndĩ ĩno kũrarĩirio kana gũtanyĩtwo kwambĩkwo mĩrũrũngano ya kũririkana Gen Z arĩa moragirwo nĩ honge cia ũgitĩri. Barabara ĩno ĩretwo nyoka nĩ kũringana ũrĩa ĩgonete rĩ ndĩtũragia atĩrĩrĩ yaheirwo rĩtwa rĩa nyamũ ĩna thumu nĩki haha ti mũtino ũmwe kana ĩrĩ yanoneka haha Kanabani ona hatiabatiĩ gwĩtwo Kanabani habatiĩ gwĩtwo Konabani tona haha mbere yakwa he mbathi ĩrĩgĩte kũingĩra kũu mũciĩ ĩgĩkora andũ nyũmba Wakahare akuire agĩetha gĩthurano kĩrĩa kĩ haha rĩ nĩ gĩthurano gĩaku ta mũndũ wa Gĩthũngũri tondũ Kenya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩiga njohi ĩyo ĩretwo Gathuri ngui na ĩyo ĩngĩ ĩretwo mũgondoro kĩrĩa ĩrakondora ndirenda kũgweta tondũ ĩna rĩtwa rĩũru mũno na nĩ njohi njũru nĩ tũmĩte tũthike ciana nyingĩ mũno njohi ĩyo ĩroraga ciana hema cia mathiko na irio cia mathiko irĩ cama mũno ikĩrĩo kwene menyerera kũhanda ũkagetha rĩwe. Rũcinĩ rwega ithaa-inĩ rĩrĩ tũrĩ rĩa thaa ithatũ nĩ ngatho nĩ gũcagũra mũciĩ wa ũtugi na ũtana Inooro FM. Aya nĩ mohoro maitũ ma ithaa rĩrĩ na njĩtagwo Mũhĩa wa Maina. Tũrambĩrĩria na ũhoro wĩgiĩ ũgitĩri kũrĩa ũrũmĩtio na njĩra nene icigo-inĩ nyingĩ na makĩria gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi rĩrĩ gũtanyĩtwo mĩrũrũngano ya kũririkana makũmi ma mbeũ njĩthĩ ya rũciaro rwa Gen Z arĩa moragirwo nĩ honge cia ũgitĩri aingĩ makĩhũrwo njirũngi hĩndĩ ya kũregana na ndereti ya kĩgĩna ya mwaka wa 2024. Barabara nyingĩ cia kũingĩra na kuma mũciĩ mũnene kũrĩ na maabitha borithi arĩa maigĩte nyambo kũrĩa marathũrima ngari ciothe itanahĩtũka na nyingĩ nĩ iracokithio na mũciĩ arĩa mekũrokaga mawĩra-inĩ mao makiuga nĩ marahũndũrwo. Kũmwe gwa kũrĩa kũrĩ na nyambo cia maabitha borithi nĩ barabara-inĩ ya Thika Super Highway kũrĩa kũigĩtwo nyambo cia borithi matĩna maigana ũna, barabara ya Kiambu hamwe na kũrĩa Njogo gatagatĩ-inĩ ga barabara ingĩ iria nĩ hamwe na barabara ya Rang'ata. Harĩa mwena wa Roysambu nĩ kũmwe gwa kũrĩa gũtaragereka o kuma hĩndĩ ĩrĩa ruoro rũtemire arĩa mekũrokaga mawĩra-inĩ mao ta kuia nduthi magĩtetia thirikari nĩ kũhinga barabara makiuga o matiuma na bata wa mĩrũrũngano ũmũthĩ. Tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginyagia Roysambu rĩu tũnyitanĩre na Jathani Kamau akĩaranĩria na amwe arĩa mahingĩrĩirio nyambo-inĩ ĩyo. Jathani, geithĩka rũcinĩ. Nĩ ngatho Mũhĩa wa Maina na tũgwagĩtarĩria ũrakĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma mwena wa Roysambu barabara-inĩ ya Thika Super Highway kũrĩa mũthenya wa ũmũthĩ kana rũcinĩ rwa mũthenya wa ũmũthĩ mĩhang'o ya ũkinyanĩria ĩkĩrĩkirie gũkorwo ĩgĩtharara thĩinĩ wa barabara ĩno thutha wa athii hamwe na atwarithia nduthi hamwe na ngari ingĩ gũkorwo magĩroka gũkora maabitha borithi mahingĩte barabara ĩno ũkĩerekera mwena wa taũni, na nĩ ũndũ wa gũkorwo ũkĩhĩnga mĩhang'o ya andũ aingĩ arĩa megũkĩrokete mawĩra-inĩ mao makiuga atĩ thirikari nĩ yathiĩ mũgarũ na ũrĩa ĩrakoretwo ĩkĩmera atĩ ũmũthĩ ũkorwo wĩ mũthenya ta ũrĩa ũngĩ wa gũkĩruta wĩra. Na haha ndĩ na amwe na aruti a wĩra megũkĩroketa gũgĩthiĩ wĩra na angĩ amwe nĩ anyiti itemi thĩinĩ wa rũhonge rwa ũkui a bodaboda arĩa magĩkuaga gũgĩtwara andũ mwena wa taũni. Reke twanĩrĩrie nao. Njĩtagwo Simon Gĩcohi nguaga na online na rĩu tũkiumĩra rĩu ngũthiaga taũni nona mahingire bara gũtirĩ handũ ũngĩhĩtũka tondũ nahĩtũka haha wathiĩ Allsops ũgũkora nĩ kũhinge, ũguo no ũgerire wrong side na wagera wrong side nĩ kũ risk. Ngumĩte o kawaida kwĩyethera mũtu wakwa wa mũthenya. Ũkĩrire thaa cigana? Ũkĩrire thinacara andũ erĩ no nguĩte rĩu kumania na hau ngĩcoka bara nĩ hinge. Ndakora guothe nĩ mekĩrire broko. Ithuothe tũkĩendaga kwandamana kũrĩa amwe itũ tũragĩbatara gũkĩruta wĩra no rĩu rĩ tũrokĩra rũcinĩ tũgakora nĩ kũhinge, gũtirĩ mũndũ ũngĩthiĩ handũ, gũtirĩ wĩra, maũndũ nĩ mothe marũgamire. In fact ona ndigwĩciria hena mũndũ ũrandamana thaa kwa ihinda rĩrĩ no gũtirĩ wĩra ũrarutĩka, ũguo ona thirikari ĩno ĩgĩtwĩraga nĩ maratũhĩtĩria. Rĩu atĩ thirikari ĩragĩte gũtirĩ maandamano ũmũthĩ na nĩo marokire kũhinga barabara, koguo nĩo marauna watho marĩa mbere. Nĩ ũndũ mabangĩte, ũguo ona tũrona maandamano maya nĩ ta marakorwo magĩtũma kũgĩe, tondũ gũtirĩ hĩndĩ mangĩtwĩra gũtirĩ maandamano na tũhorere na matũre tũroke wĩra macoke maroke kũhinga wĩra na gũita thigari.
ugu niguo maundu makinya mwena uyu mwe wa Maina wa Thika Super Highway na kwa ile gutiri ngari iretekirio kuma kana kwambata town gatagati tondu kuma mwena ya Juja mwena ya Roiro Githurai 45 Roysambu Allsop guthio guo kundu kuo guothe kuhuritie mabitha afrithi koguo ni undu tuguthie na mbere kurumanirira naguo tukene uria ugugitinda ngicokia mwaro kuri mwena wa studio ni njitagwo Jathan Kamau. Nĩ ngatho Jathani Kamau tukiuma hau muthiũngũko-inĩ wa Roysambu tuthie nginyagia kũrĩa mwena wa Kangemi no icigĩra-inĩ cia mũciĩ mũnene wa Nairobi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands kũrĩa maabitha a borithi mekĩrĩte nyambo magĩthũrima ngari ciothe iria irauma gatagatĩ ga taũni kwerekera kũrĩa mũciĩ wa Naikuru oro hamwe na ngari iria irauma mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri cigĩũka gũkũ mũciĩ wa Nairobi. Na rĩu tũkũnyitanĩra na mwandĩki witũ Wainaina wa Kamũkwa tũmenye marĩa marahanĩka mwena ũcio. Geithĩka Wainaina wa Kamũkwa gũikairie atĩa Kangemi? Ngatho cia mwanya muno studio na nĩ matogo watarĩria ndĩrĩ itũra-inĩ rĩa Kangemi gũkũ nĩ gĩcigo mbunge kĩa Westlands na kũrĩa kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere nĩ atĩ maabitha a borithi nĩo marĩ thĩinĩ wa barabara nene ya kuma Naikuru kũingĩra Nairobi na nĩ barabara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhingwo gũtirĩ ngari ona ĩmwe ya ũkui wa mũingĩ ĩrĩa ĩretĩkĩrio gũkorwo ĩgĩkĩra thĩinĩ wa barabara ĩno na mũno makĩria kana ngari iria irakorwo igĩkĩra nĩ cia hihi cia andũ kĩũmbe kana andũ arĩa metĩkĩrĩtio kĩwatho gũkorwo magĩkĩra thĩinĩ wa igĩko ici ciĩkĩrĩtwo nĩ maabitha a borithi na mwanya noguo mũno kana biacara nyingĩ mwena ũyũ nĩ hinge tũkĩrora atĩ aingĩ a ahũri biacara kana arĩa tũkwarĩtie nao rũciinĩ makiuga atĩ nĩ maretigĩra hihi kuona maumĩrĩra ma mũthenya ũyũ wa kĩririkano kĩa mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ arĩa makorirwo makĩhutio nĩ ngero cia mĩrũrũngano ya mwaka wa 2024 no mũno makĩria nĩ atĩ maabitha a borithi nĩo mehandĩte thĩinĩ wa matũra maya magĩtigĩrĩra atĩ kũrĩ na thayũ gũkũ mũingĩ oro hamwe na kana honge cia ũkui ta bodaboda irĩ kana irĩ mĩena ĩtiganĩte hihi gũkorwo makĩrorera nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere nĩ maũndũ marĩkũ magũkorwo makĩhanĩka no mwanya noguo maũndũ makirĩte ki thĩinĩ wa matũra maya tigo maabitha a borithi oro hamwe na ngari cia gũita maĩ hihi kana maĩ marũrũ no maũndũ marĩa makorwo makĩonekana thĩinĩ wa matũra maya no ĩndĩ ngari kuma kaunti ya Nairobi gũthiĩ ta cirathiĩ kana gũthiĩ mwena wa Kiambu barabara nene ya Nairobi Nakuru highway icio nĩ iretĩkĩrio gũkorwo igĩkĩra thĩinĩ wa matũra maya mwanya noguo gũtirĩ na maũndũ mangĩ magĩthiĩ na mbere ngacokia mwaro kũrĩ we studio handũ-inĩ ha mũciĩ wa Tũginotana Inooro FM kuma Kangemi gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Westlands niĩ njĩtagwo Wainaina wa Kamũkwa. Nĩ ngatho Wainaina wa Kamũkwa ũrĩ mwena ũcio wa Kangemi nĩ gũtũmenyithia marĩa marahanĩka na makĩria barabara-inĩ ĩyo ĩrĩ mĩhang'o mĩingĩ ya kuma Nairobi gũthiĩ Naikuru na kũnyitithania na icigo ingĩ cia kũrĩa mwena wa ithũĩro rĩa bũrũri. Tũthiĩ ũhoro-inĩ wĩgiĩ mĩrũrũngano na nĩ atĩ Akenya nĩ morĩtio maige thayũ rĩrĩ kũraroka mĩrũrũngano ya kũririkana arĩa moragirwo na arĩa angĩ makĩonjio hamwe na arĩa manyitirwo mĩgwate hĩndĩ ya mĩrũrũngano ĩrĩa yacacire kũrĩ mwaka wa 2024 mũthenya ta ũmũthĩ na gũgĩcoka kũgĩa mĩrũrũngano ĩngĩ ya kĩririkano kĩa mwaka wa mbere mwaka ũcio ũrathirire. Nĩ ndũmĩrĩri ĩheanĩtwo nĩ atongoria a kĩndini makiuga arĩ bata maabitha a borithi gũkorwo marĩ cemba kũng'ethanĩra na mbatũni cia mĩhũni kana nyanake iria ingĩkorwo ikĩhũthĩka gũthararia thayũ. Rĩtana rĩrĩ rĩroka rĩrĩ nake minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Murkomen Kipchumba orotete atongoria mwa kĩndini nĩ ũndũ wa kĩrĩa aroiga nĩ gũkuruhania thirikari na gũkorwo ĩkĩrĩha kĩmbeca ikundi icio cia nyanake. Sam Njuguna nake akĩhinyia ũhoro ũyũ. Mĩrũrũngano ya kĩririkano kĩa mbeũ njĩthĩ arĩa makuire kana kũgurarĩra mĩrũrũngano-inĩ ya gũtetia thirikari mwaka-inĩ wa 2024 na 2025 ĩraroka gũthaganio ũmũthĩ ituri-inĩ ngũrani cia bũrũri. Akenya marĩ na itanya rĩa kũririkana mbeũ njĩthĩ aya na arĩa moragirwo na njĩra ya kũhũrwo njirũngi magĩkinyĩrĩria wathani mwega. Ĩndĩ ona thengia ya itanya rĩa gũthaganio kwa mĩrũrũngano ĩno ya kĩririkano, thirikari nĩ ĩkoretwo ĩgĩkinyĩrĩria ndĩgwĩtĩkĩria mĩrũrũngano ya ũthũkangia wa indo cia mũingĩ na ĩrĩa kaingĩ ĩgũmagĩrwo nĩ mbatũni cia nyanake. Kipchumba Murkomen nĩ minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ. The government will deal decisively and in accordance with the law with any individuals or groups seeking to exploit legitimate protests to cause chaos, engage in looting, destroy property, disrupt businesses or
commit any other criminal act. No na kuri uguo kanitha ni worotete thirikari ukiuga ni ikoretwo ikiriha mbatoni cia nyanake iria ikoretwo iking'ethanira na aria maramitetia. Jeremia Ngumo ari ni moderator wa ngwataniro ya ikundi cia kidini bururi-ini. Atongoria itu na ateti aitu to nio monekete makihuthira goons kana magitongorio ni goons na security officers, security apparatus matigetikirie phenomena ya goons. Ni turonire thigari citu ikihothwo ni president igathie Haiti kuhoreria na kugeria gucokia thayu kuria bururi wa Haiti ni undu wa goons. Tutingikienda Kenya tuthie tugateithanie na ithuĩ tucoke gu suffer the same consequences like Haiti did. Na ni undu ucio we condemn the use of goons and the culture of goonism. No uge wao ni wonekanite kunyururio ni Minister Kipchumba Murkomen. We have also noted with concern unfortunate utterances by some leaders, including from the religious society, inciting members of the public by insinuating that the government is in any way supports goons and criminals. For the avoidance of doubt, the government of Kenya does not condone or work with goons or criminals. Ihinda-inĩ o rĩu Murkomen nĩ ahithũrĩtie marĩ na ndeto cia kwĩhokeka cia ateti amwe gũkorwo makĩrĩha nyanake ta ici na nĩguo icũngĩrĩrie wagagu mĩrũrũngano-inĩ ĩno. Uge wake ũgĩũka rĩrĩ mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ wa Gachagua onake orotete thirikari ĩkĩmĩkuruhania na mũtugo wa kũrĩha nyanake icio. Handũ-inĩ ha Inooro FM kuma gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njũgũna. Nao onjoria kuria mwena wa Kirinyaga nĩ manĩrĩire mũkana makiuga nĩ mekũregana na ũthũkangia kana ũici wa indo ũrĩa ũngiumana na mĩrũrũngano ya ũmũthĩ taũni-inĩ ya Ngurubani. Irabu ciothe irahingirwo thaa thita cia ũtukũ wa kũroka gũkĩa ũmũthĩ nĩguo kũhotithia borithi gũtabania mĩriũngo. Nakuo kũrĩa Kagio aikari na onjoria makĩrwo makĩnina kuga matigwĩtĩkĩria nyanake ihinge barabara na kũhotomia mĩhang'o ya ũkui. Ihinda-inĩ rĩu no gũtũmĩtwo mbũtũ nene ya maabitha borithi taũni-inĩ nyingĩ cia kũu mwena wa Kirinyaga arĩ hamwe na Kagio, Kutus, Ngurubani na nginyagia kũrĩa mwena wa Kagumo tore rĩu Johnson Mũrĩithi aratarĩria. Na tũyandu a mauthi tweet tirenda kũgomwe, tirenda mĩrũrũngano ĩretaga thara. Nĩ aburi ya biacara kaunti ya Kirinyaga makiuga nĩ mararegana na mũgomo ũrĩa wĩtĩtio gũkũ bũrũri-inĩ magĩtarĩria ũrĩa makoragwo magĩthiĩ thara rĩrĩa gwakorwo kwĩna mĩgomo. Mĩrũrũngano nĩ mĩega no nĩ ĩretaga thara tondũ nĩ tuonagĩra kĩboto kĩrĩa tũrenda no rĩu andũ matĩkarabwe maraba monde arĩa mendagĩte makathurano. Mĩrũrũngano ya thikũ ici ĩtiratũteithia ona banini tondũ wa rĩrĩ ona twarũrũngana gũtirĩ wega ona ũmwe tũrona nĩ ũndũ tarĩu mababai maya makwa nguĩte nĩ ũndũ wa mĩrũrũngano githĩ ti gũthũka megũthũka koguo gũtirĩ wega tũrona na mĩrũrũngano ya thikũ ici rĩu gũtirĩ ũndũ ũratũteithia. Taũni ya Ngurubani biathara ciothe ikorirwo ikĩbingwo mathaa-inĩ ma thaa thita cia ũtukũ na mbũtũ ya borithi yambĩrĩria gũkorwo ĩkĩbũra mĩriũngo gũkũ makiuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mebarĩirie gũkorwo makĩng'ethanĩra arĩa megũkorwo magĩthũkia biacara ciao. Ũndũ ũrĩa naguo mwena wa Kagio mugĩte nginyagia matigũkorwo magĩtĩkĩria taĩri ikorwo ikimundia mwake. Yale tumeona safari hiyo mbili, tumejipanga na kama husikii utaliona. Tulisema wafanyi biashara hatutaruhusu mtu yoyote yule anaindora uje uharibu biashara mwenzetu pale. Mambo ya mgomo Kagio si ati wakumbo atawaambia tumekataa, msiwakishe moto. Mgomo chukua matawi, enda na barabara ile imeonekana, tangaza mambo yako yenye unataka kusema, lakini usichukue tai. Thĩinĩ wa mĩcemanio ũgĩtirĩra koretwo ĩgĩthiĩ na mbere gĩtũngũrũ nĩ county commissioner wa kaunti ya Kirinyaga Sufa Omaro Mwinjuma atwarithia boda boda nĩ marakorwo makĩũrio matigĩtĩkĩrie mĩrũrũngano ĩno gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Sema ni nyinyi mnakuanga mstari wa kwanza wa kutulinda kutuangalia. Kwa nini hawa watu wanashanga mioto mkiwa hapo unawaona wanafunga barabara mkiwa hapo wanaanza kulipisha boda moto inawasha wapo na wao wako kwa boda, unangojea nani sasa akuja apande hiyo pikipiki yako na barabara inaungua? Kwa nini usisimamishe hiyo mtu anafanya hiyo kitendo hapo mbele yako? Unashuhudia, hata Mungu hawezi kubali. Nayo kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti ya Kirinyaga nĩ yugĩte ĩgũkorwo ĩgĩthiũrũrũka thĩinĩ wa taũni ciothe na makĩria taũni ya Kagio, taũni ya Ngurubani, taũni ya Kagumo o vamwe na taũni ya Kutus. Ũũ nĩ mũnene wa mbũtũ ya borithi kaunti ya Kirinyaga Mohamed Jire. Mtaiona hii tauni hiyo imesamuka. Kwa hiyo mmeamuka mtakutana na askari kwa kichwa. Head on, unakutuma kwa Yesu mapema sana. Mambo mengine ya hapa na pale hatuko. Iribota Inooro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ũramũkĩra mohoro maya ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ ceceni hakuhĩ nawe. Inooro rũcinĩ. Mũhĩa wa Maina.
Tuthie riu kuria Murang'a na ahuthiri a barabara iria yuikaine ta nyoka ni matetetie hathara ya mitino iria ikoretwo ikihanika kaingi kona-ini ikurikanite ta kana bani. Makaya mao maroka thutha wa andu atatu aria ni hamwe na atumia eri gukwira itura-ini riu hindi iria maratungirwo ni mutino muru wa barabara. Maya makihanika riri andu kihiri aria moima thiini wa ngari igiri cia andu kiumbe na aria megutwaraga indo cia guthie uthoni muthenya wa Jumamothi ya kiumia giki marokire gutungwo ni mutino o thiini wa koneo ya kana bani. Mwarikitwo kuria mwena wa Murang'a Victor Kinuthia ari na uhoro uyu. Barabara nene yuikaine ta nyoka handu hoikaine ta kana bani niho hakoretwo hari gitumiro kia mitino ya barabara amuhe muikuruko munene na kona. Ti mundu umwe eri kana atatu makuireire haha na aria mahonoka gikuo matigagwo na nguraro njuru miri-ini yao. Haha ti mutino umwe kana iri yanoneka haha kana bani ona hatiabatie gwitwo kana bani habatie gwitwo kona bani tona haha mbere yakwa he mbathi irigite kuingira ku mucie igikora andu nyumba. Giko gia ica ikuhi kiratunyire Mary Nyambura na Margaret Nyambura mioyo yao thutha wa tuktuk iri iramakuite makiuma thoko gacoco kigumo kwaga bureki na kuingira karabati-ini. Ona ndereba wa tuktuk iyo ndanatigara. Yo ari mundu mwithi na arari mutumia wa ndigwa nio mutumia akigire na accident etagwo Margaret Nyambura wa Kenyua na riu kiuma hindi iyo tugakiuma haria twakiritwo thita mathina maingi muno. Aria angi makuitwo riu matigitwo na nguraro njuru nginya cia kunikanga makiugo nao mati uria mahonokire magego-ini ma gikuo muthenya ucio. Ndereba ni ndamuririe atiriri niki gwathi na mbere akinjira ni tukutuku yarega bureki na riu twiharirie gukua kana kuhona na ndereba agitukanirwo riu atwiragwo ithu tugika atia tugikiranira ikiegega ria mbere na ria keri ria gatatu niguo tweiguire twikarabati thiini igitukia karabati gitoka igitwea na iguru tugikiora mini ndekorie ndira minji karite thi ngeita thakame to ni ndahotire kuma ndaunekire ugoko na mbaru cia mwena no iratura nona ritho nario ndi muguthe no riratura. Riu family ici ciothe cikaire andu a wendi mwega kumateithiriria nginya kuhurukia andu ao hamwe na marihi ma thibitari amu marauga murigo uria wi mbere yao ni muritu. Koguo ni turoria andu a wendi mwega tongoria matura tongoria aria twathurire mangitunyitirira no tuhote gukahurukia mwiri wa Wanjiru tondu guku kwina moritu maingi muno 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 muno. Uguo ndu huthitie micio iyo yothe hamwe na wacoka wakirora ari aria matakiwiri atumia aya ari na ciana citu kuria iri ni kasi. Uguo ni tuhuthitie miena yeri na twina nditi etahana na no twende aria matukuhiriirie muno matuteithiririe aria twathurire. Gukiri uguo aikari hamwe na ahuthiria barabara eno ni moritie honge cia mabarabara guthondeka haha weru na oho matereba kurio kwimenyagirira makinya muikuruko-ini uyu wa kana bani. Barabara eno iretwo nyoka ni kuringana uria igonyete ri rituragia atiriri yaheirwo ritwa ria nyamu ina thumu niki no iguite nyoka ona kuri mundu ihuguraga mugwetera nyoka ru ndiore kai kwi nyoka nyingi atia no twire bara iyo ritwa riu ri kuringana na makibanga maundu ma ritwa ri na thirikari ri ituhererie ritwa riu ituhe ritwa rina heshima undu bara eno indisi aria ibatie kwa kuhura kona eno yambatire haria mbere hanini. Inoro FM kuma rũgongo rwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinuthia. Riboti iyo no egutuhingira mohoro maitu ma ithaa riri turi ria thaa ithatu rucini ni tugucokereria na mohoro mangi na njira ya matemo ithaa riri ringi rikurumirira ria thaa inya rucini. Thie na mbere guthikiriria mucii wa Utugi na Otana. Inoro FM ni tugukorwo tugithie kuria iharo-ini na inina wa Kamukwa njitagwo Muhia wa Maina. Inoro rucini ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika. Tuma SMS kiugo news kuri namba 22200. Netuva wa mathako. Karibu sana muthikiriria tuhunguri haro-ini tunore thaki marathi na mbere na kwigarika thini wa mbeteke itiganite guku bururi-ini ona nja wa bururi. Njita mwana michezo number 1 wainaina wa Kamukwa.
timu ya bũrũri wa Kenya nĩ thiĩte na mbere na gwĩthagathaga wega harĩ meharĩria ma mũico ma macindano ma Commonwealth Glasgow gũkũ athaki hamwe na arũgamĩrĩri ao makĩenda kũgĩa na ũnyitanĩri gatagatĩ-inĩ kao arĩ ta kĩmwe kĩa gĩtugĩ gĩa kũhotana mbĩtĩka icio. Njorua ya tene ya mahenya ma mita 1500 Timothy Cheruiyot augĩte gĩkundi kĩu nĩ kĩnyitanĩire harĩ kũmatha ũhotani thĩinĩ wa mbĩtĩka icio. Yeah, because I was lost for the long time. I was out of injury, but today I'm happy. I get well. I'm injury. I'm praying God to get a medal because the last Commonwealth I got silver, but this time I need to get a gold. Yeah. We need to work with my training partners, Cheruiyot, my brother Cheruiyot and Takai, and then we will run as a team to get a medal. Anakuwa kambini ya airetu njorua ya mahenya ma mita 800 Lilian Odira augĩte meharĩria macio nĩ ma bata harĩ kũng'ethanĩra na ateng'eri a kĩmabũrũri na arĩa matanyĩtwo kũgemia kĩhĩtahĩtano kĩu, agĩthing'ĩrĩria atĩ mahenya mau no ma bata harĩ meharĩrĩria ma mahenya ma Diamond League ikereka rĩa mbere. I think personally I've been working towards Eugene because from here I'll be heading to the Eugene Diamond League. Nationals was just but part of my training, so I'm so thankful. Yeah. My first aim was to make it to the team. Going forward, I know we're going to work with my coach towards the championship and see the way forward. Our aim is to go chase a medal there. Hopefully we're going to make it. Mwikirĩri gĩtĩ wa kĩama kĩa mahenya kaunti-inĩ ya Nairobi Barnabas Korir augĩte meharĩria nĩ manyitĩte thing'a timu ya Kenya ĩkĩrĩkia gwĩkinya kambĩ-inĩ ya Kasarani mbere ya kumagara mweri wa mũgwanja. So far we have about 35 players already in the camp, but we are ready. We have done all the work that's necessary. They'll be training in Kasarani. Tukitigana na icio nĩ atĩ timu ya mũbira wa magũrũ Mathare United nĩ ĩrĩkĩtie kwanĩrĩra kwamũrwo kwa David Ouma arĩ ta kocha mũnene wa kĩrabu kĩu kĩmera-inĩ gĩũkĩte kĩa mwaka wa 2026-2027. Kocha ũcio wa tene wa kĩrabu kĩa Harambee Starlets nĩ arĩkĩtie gwĩkinya thĩinĩ wa kĩrabu kĩu akĩgwetwo gũkorwo na ũmenyeru mũnene thutha wa gũkorwo akĩnora timu ya Singanda Black Stars nĩrĩa thakaga ligi nene ya Tanzania. Kĩrabu kĩu gĩkĩhithũria atĩ Ouma ekĩrĩte kĩrore kandarathi ya mwaka ũmwe agĩtanywo kwanjĩrĩria meharĩria na imwana cia kĩrabu kĩu. Na nja wa bũrũri rĩu tũmũrĩke mbĩtĩka cia World Cup na kũrĩa Switzerland ĩrarumirie Colombia na bao 2-1. Bao cia Switzerland igĩbungwo nĩ Ruben Vargas na John Manzabi. Gũkũ Canada igĩbungĩrwo ya kũgiria maithori nĩ mũthaki Promise David. Bosnia nao mararumirie Qatar na bao 3-1. Switzerland rĩu ĩgĩtongoria Group B na point 7. Gũkũ Canada marĩ a kerĩ na point 4. Nao Morocco mararumirie Haiti na bao 4-1. Gũkũ mũthaki Vinicius Junior agĩbunga bao 2 na gũteithĩrĩria Brazil kũrumia Scotland na bao 3-0. Rĩu Brazil na Morocco magĩtongoria thĩinĩ wa Group C na point 7. Ũguo nĩguo maũndũ matarĩ haro-inĩ. Njĩta mwana michezo number 1 Wainaina wa Kamukwa. Nĩ Tuva wa mathako na Inooro FM. Murimi mahiũ makũrũ nĩ marakũhe umithio na faida kwa ũingĩ wa mahe Nice Choice Animal Feeds kuma Nice Mwea. Ũma nĩ atĩ cithondeketwo na indo ciĩna mũtukanio wĩna gĩkĩro kĩa igũrũ. Rĩu nĩ ironeka Agrovet ĩrĩ hau hanyu. Thirikari ya kaunti ya Naikuru rungu rwa Her Excellency Governor Susan Kihika nĩ ongereire ihinda rĩa wĩiva ya gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ njoherera cia marĩhi ma tĩri nginyagia tarĩki 29 mweri ũyũ mwaka ũyũ. Nĩ mũkũririkanio atĩ ũkũrĩha rĩti ciaku kũringana na valuation ĩrĩa yekĩtwo hau kabere na ĩrahũthĩka nginyagia rĩu. Rĩha marĩhi maku mothe ma tĩri na ũkenerere wĩiva ĩno ya gĩcunjĩ kĩa 100 harĩ marĩhi mothe ma njoherera. Ene mĩgũnda arĩa mateyandĩkithĩtie na kaunti nĩ marorio meyandĩkithie na njĩra ya gũcerera wabici cia sub county iria ciĩ hakuhĩ nawe na maratathi ma kuonania mũgũnda kana brotine yaku. Rĩu eherera fine na caveat gũkanjĩrwo license oro ũndũ ũmwe na gũikarĩrio approvals. Rĩha land rates ciaku kũgerera akaunti cia kaunti iria ithondeketwo atĩ ũndũ ndũkũrĩha mbeca baribari no nĩ kũgerera cashless payment nĩguo tũrenjeki ũthii wa na mbere wa kaunti ya Naikuru. Tulipe ushuru tujenge Nakuru. Bro, akipole. Nilisikia ulipata ajali.
Right, wanaigua cia Faulu Bank riu nikoretwe kurite hamwe nawe na no twende gukuririkania ciegie Faulu andu aingi mamithikiriria na maigua meciragia ohoro wigie gukombithia, meciragia ohoro wigie ngombo cia kugurirwo asset finance na indo ingi ta icio, no ni uya teriu Faulu Bank riu ni matwikite fegi na ni fegi rahena motungata mothe ma fegi. Riu fegi no ya Faulu ikunengerete ikinya kana ikunengerete kana ikoretwe nyitanire hamwe nawe nigetha umenye ati ni maragutungatira we customer wao. We customer wao ni biashara iria urutaga kurogota mbeca, kuriha, kugitira oro ndumwe na gukura. Togukomba tumuthikiriria fegi ya Faulu ni kunyitirira ahoria biashara, biashara turia tunini, arimi, andu aria mari thiini wa biashara ya ukui na ningi ona aria mari thiini wa makambuni maria manene marenda gukura thiini wa biashara. Faulu togukura tu nawe. Faulu ni gukuhe tene marakuheaga ngombo, no riu marenda guikara makigitagira gukura gwaku na nikio menya ohoro wigie mathina maria ugeragira o muthenya ta mundu wa biashara. Number 2, maundu maria ufataraga ma fegi. Number 3, magakorwo magikunyitirira we na haria ukoragwo kirutira wira na ningi maganyitirira customer kugerera rugendo rwake ruothe o nginya gukorwo agikura. Kana ni mbeca cia o muthenya, kana kugitira biashara yaku, kana kugura na kwendia indo icio ciothe muthikiriria we murumbuye. Na nikio turauga ati ndugathie o Faulu kuoya ngombo. Ino ni fegi ikoretwo enyitirire ene biashara na magakurania hamwe nawe, na nikio turameta Faulu na njira iria njega, na nikio ngwenda rucini rwa muthe uthio maririe na wamaririe ni megukorwo magigukinyukithia ikinya. Nigwiraga kuhiuka imwe kwemwe nginya kuria kuri Sendwavi nigetha twarie horo wigie gutuma mbeca na njira njega. Na gutuma mbeca ni nyendaga ugituma mbia, ugatuma mbia igakorwo cie kana magakorwo maundu maku mega. Kanyambe hiuke kana nyambe njikirie mwena uyu ngicokereria nguririkanie cia kuria gwitagwo Faulu na njira iria njega muthikiriria wa Inoro FM rucini rwa umuthe. Maundu ni maingi maria marikuo, no ndakuririkania ndakwira ati ndukae gukorwo ugiikara oro uguo muhuri wa biashara na ndurakura. Aikaria gakeu nginya mukeu mukedo o nginya gikido othe ni mwaiguithanirie ati kuria metaga mucii ni mitambo-ini ya Inoro FM. Inoro shesheni hakuhe nawe. Inoro ni stesheni yakwa ya maisha. Inoro no igashina muhu. Inoro athukirio nikiria cia irua na ria gima matingeria na ikagio tai-ini mweneo ikimenya mwendia wa kihoto igikua motore na njuki ndi utemanie gwa kenja tugayane ruo ruri ngoro na ndaga ngwara igakihuria na ciakora ngetigira nugu igithia ikumi ni thina haya hinya kuhanda na ngethe munendeani mukiugate nyamu ino ni nguru hitie gitwa wa mutere na gotire kirumi na ngari ona haria cia nyama itaragio ngute maria marinda nacio no itionenge ho kiremba yone mbori ya gukua no ikuria ndaga ngwara igakihuria na ciakora ngetigira nugu igithia ikumbi ni thina ngai hinya kuhanda na ngethe
Gatwanagia rĩngĩ Gĩkũyũ agĩraga ciake ngo mũingatwo na kĩhoto ainũkaga gwake agakindĩria rĩmwe ngĩina nyinaga ngarĩra nacio irimũ cigage nĩ nguthi nĩ gũtarania ng'ũndũ ici thakame ĩrĩa yaitirwo ikĩoneka na ndaga kwara igakĩhuria na ciakora ngetigĩra nũgũ igĩithia ikũmbĩ nĩ thĩna Ngai hinya kũhanda na ngethe. Alright, reke nyambe ngũrie kĩũria. Hihi nĩ ũrĩa andũ anyu arata ahũria biashara kana andũ arĩa wendete makoragwo mabũrũri-inĩ ma Uganda, Tanzania, Rwanda kana ona bũrũri wa Nigeria. Nĩ ũrĩ weciria ũrĩa ũngĩtũma mbeca kuma nja wa Kenya? Tathikĩrĩria ndeto njega kuma kũrĩ Sendwave Wallet. Ĩno nĩ njĩra njega ya gũtũma na kwamũkĩra mbeca kuma mabũrũri igana rĩmwe, na haha niho maũndũ magagĩra. Tamenya no hote gũkorwo gĩkĩra account yaku ya Sendwave Wallet na M-Pesa, na ningĩ no ũkorwo na mbeca thĩinĩ wa USDC digital dollars ĩrĩa tugaga nĩ 1:1 kũrĩ dola ya America. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ atĩrĩrĩ, wallet to wallet transfer ndũkũrĩhio oro nakĩ, na mbeca igakinya narua na mĩtũkĩ. Ta imagine ũgĩtũmĩra endwa aku mbeca kana ũkĩnyitĩrĩra andũ aku gũtarĩ na delays. Ũngĩbatara mbeca ici no ũci convert no withdraw nginya kũrĩa kwa M-Pesa. Tugaga nĩ hũthũ, nĩ na ihenya, nĩ ngitĩre, no ũndũ wothe ũhanĩkaga thĩinĩ wa one app ĩno kana one app. Na ningĩ nĩ ũrabatara gũkorwo angĩkorwo ihinda rĩaku rĩa mbere rĩa gũtũmĩra, harĩ na offer twĩnayo ya mwanya wona wekĩra mbeca thĩinĩ wa wallet yaku. Ũgwĩka atĩa? Download Sendwave Wallet ũmũthĩ, na thutha wa gũkorwo ũsavĩte kana gũtũmana kwamũkĩra mbeca na njĩra njega, no ũhũthĩre promo code INORO. Na turauga horo wĩgiĩ andũ arĩa marahũthĩra nyamũ ĩno rita rĩa mbere, wekĩra promo code INORO, hatiri ũndũ ũngĩ, nĩ ũkwamũkĩra $5 iria ũngĩhota gũkorwo ũkĩwithdraw thutha wa thikũ 15. Tugaga Sendwave Wallet, your money, your world. Hatiri ũndũ ũngĩ mũthikĩrĩria, na Sendwave thondekaga mbeca kumana na kĩrĩa gĩtagwo exchange rate. Mũthikĩrĩria, ũguo nĩguo kũrĩ. Reke nyambe njoke mwena ũrĩa wa andũ megwĩtwo bengi ya Faulu. Hau kabere andũ arĩa makũrĩte makĩiguaga Faulu moe wĩra mũnene wao nĩ gũkombithia andũ kana gũkombithia andũ maroni na gũtigĩra nĩ magũra kĩrĩa marenda na mũndũ akarĩha mbeca icio. No rĩu thutha wa gũkorwo meko kwa ihinda iraya, nĩ mambĩrĩirie gũkorwo makĩnyitĩrĩra andũ. O ikinya rĩothe ũrĩ thĩinĩ wa biacara nĩ makũnyitagĩrĩra. Nĩ ũrutaga wĩra wa transport, wĩ mũrĩmi, wĩ mũhũri wa biacara mũnini, kana hihi ũrutaga wĩra wa biacara. Ta imagine Faulu nĩ makoretwo mafaulĩte mũno gũkorwo makĩheana maroni, na rĩu nĩ mahotete gũkorwo magĩfaulu gũkorwo makĩruta wĩra wa bengi. Motungata marĩa mothe ũngĩenda nĩgetha hote gũkorwo gĩtwarithia biacara yaku na mbere, ũkũmona gwa Faulu. Nĩ biacara yaku ĩrenda kũgitĩrwo, ũgũka gwa Faulu. Nĩ gũkorwo gũkorwo gĩkũra, ũgũka gwa Faulu. Nĩ mĩhang'o yaku ya o mũthenya, ũgũka gwa Faulu. Na nĩkĩo tũrakũririkania o rĩngĩ mũthikĩrĩria, Faulu to bengi kana Faulu to kũheana maroni peke yake, nĩ bengi ĩrakũnyitĩrĩra thĩinĩ wa biacara yaku na ũkahota gũkorwo gĩkũra na rĩti ĩrĩa nene. Ũhoro makĩria mũthikĩrĩria, no ũguthũke nĩ tũkoragwo na Faulu ngũrani, ũthiĩ na wamũkĩre motungata, na nĩ ũkuona harĩ na maũndũ kana nĩ ũkuona maũndũ maku makĩagĩra na njĩra ĩrĩa yagĩrĩte. Ugo we mũthikĩrĩria, wenda gũkorwo ũkĩruta wĩra wĩna Faulu, wenda gũkorwo ũgĩkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ nĩ Faulu. Na nĩkĩo twakũririkania oro rĩngĩ, Faulu to gũkombithania rĩu nĩ atuĩkire bengi ĩrakorwo rĩu ĩkĩruta motungata mothe marĩa maheanagwo bengi. Gũthũka kwa ũmũthĩ na nĩ ũkuona ũtiganu ũcio BM ndani ya Witstorm Studios. Gĩcana wa Gĩthuku geithĩke sana, ũngeithĩrie andũ othe a Gĩthuku na family yake, geithia Njoki na Gĩthuku sana na Magi. Danire tũrĩo ithuiki mwendwa rĩrĩa twarĩa nini twĩ cukuru, tũtekũmenya nĩkĩ gĩatũhithania tũkiuga tũgũtũra twĩ hamwe, twanenaneneha twamenya nĩ wendo, tũkĩhĩta nĩ tũkahikania, thakame citũ na cikĩiguana, irio kĩingĩrira thĩtigawe, nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa, thikĩrĩria ici ciumĩte ngoro, ũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie, nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria.
twina we mwendwa ngũgwete moko ndakurora wega nĩ nyonaga nakamenya ombirwo nĩ tondũ wakwa koguo ndirĩ hĩndĩ ingĩgĩa kanja ndarora maitho maku makengi wega na tũmagego twaku twairiria ndahoya mũno mũno ngoro-inĩ yakwa ndũkanagĩa no ngĩũndigiri. Haya, reke tucoke kuria gwa Sendwave Wallet na nguririkania ati ngwambĩrĩria oro na gũkũ kĩanda ngũria atĩrĩrĩ, nĩ wĩiguĩte Sendwave Wallet na angĩkorwo nĩ wĩiguĩte ũregete kũgeria nĩkĩ? Na njĩra nĩ hũthũ mũno, download Sendwave Wallet ũmũthĩ na wambĩrĩrie kũhonokia, gũtũma na kwamũkĩra mbeca ũtarĩ na thĩna o wothe. Ũngĩhũthĩra promo code INORO, andũ arĩa marahũthĩra rita rĩa mbere nĩ wa download, nĩ wekĩra account yaku $10, wacoka wekĩra promo code INORO nĩ ũkwamũkĩra $5 cigwĩkĩrwo thĩinĩ wa account ĩyo yaku na no ũhote gũkorwo ũgĩci withdraw thutha wa thikũ 15. Nĩ hũthũ, nĩ ana ihenya, nĩ gitĩire mbeca ciaku na maũndũ mothe mara happen thĩinĩ wa Sendwave ĩyo app ĩyo. Na to ũguo tu, andũ arĩa marahũthĩra rita rĩa mbere wekĩra offer ĩyo ndakwĩra ya INORO, mũthikĩrĩria wambĩrĩrie gũtũmĩrwo mbeca na gũtũmanĩra mbeca. Tũraria horo wĩgiĩ gũtũmĩra mũndũ wĩna Sendwave na wĩna Sendwave, mũtirĩ kĩndũ mũkũrĩhio mbeca igakinya na ihenya. Ta imagine ũgĩtũmĩra endwa aku mbeca kuma na gũkũ mabũrũri-inĩ ma nanja gũtarĩ gũtinda na delay. Wenda mbeca cia hau na no convert na withdraw kũrĩa kwa M-Pesa mũthikĩrĩria, na no hote gũkorwo ũkĩmĩ download kũrĩa kwa Google Play Store kana kwa App Store. Ningĩ no hote gũkorwo ũgĩkĩra Sendwave Wallet mbeca directly kuma kwa M-Pesa na no wige mbeca ciaku thĩinĩ wa USDC digital dollars mũthikĩrĩria na ũgakorwo hũthĩirio maũndũ. Ta wĩyũria atĩrĩrĩ, andũ aitũ mena gũkũ nja wa bũrũri nĩkĩ itaramaikĩria kĩndũ na ndĩna Sendwave Wallet. Sendwave Wallet nĩyo njĩra ĩrĩa njega, me download nĩgetha hote gũkorwo ũkĩtũma mbeca narua na mĩtũkĩ. Wĩhĩndĩ gakinya ũcenjie nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. Auntie Maggie, Idaneria London. Modoke wage kũgĩana mwĩthuka kĩngĩaga kunwo nĩ kĩbugaga. Wendo ũyũ witũ rĩu ũrĩ gũkũra, ĩtĩkĩra mwenda tũikanie. Tũngĩkũrĩa aciari akwa makũmenye, nawe tũthiĩ kwa nyuma kamenye. Matũrathime na matũhe rũtha, tũthiĩ tũmaciare meonage. Nĩkĩo ndakũhe ciugo ici mwendwa, thikĩrĩria ici cumĩte ngoro. Kũngĩkorwo kwĩ hĩndĩ gakinya ũcenjie, nĩ ũgacenjia wagĩrĩre makĩria. 90K Geithĩka baba Samuel Gĩcia Ithania US Hapo wa Mwangi Egio nĩ kũnyitĩra mwanake ũyũ. Santa Tamu wa Rumba Alright, reke jokereria mũthikĩrĩria nĩ ndaingĩra moja kwa moja kũrĩa kwa Sendwave Wallet. Na Sendwave Wallet agĩkorwo ndũmĩiguĩte mũthikĩrĩria, ta thikĩrĩria. Nĩ ũrĩ wenda gũtũmĩra andũ aku mbeca, either nĩ andũ aku kana andũ anyu kana arata marĩ mabũrũri-inĩ ma nja wa bũrũri, nĩ kuga me Uganda, me Tanzania, me Rwanda, me kũndũ gũgwĩtwo ona Nigeria. Nĩ mũrata waku, nĩ mũndũ wa family, nĩ mũndũ wa biashara, no keyũria ĩnĩ atĩ ingĩtũma mbeca. Ta rĩu kũrĩ na njĩra njega mũno na hũthũ ya gũtũma mbeca mĩhaka-inĩ itũ, nja wa mĩhaka itũ ya Kenya, na ndeto njega nĩ atĩ nĩyo tũreta Sendwave Wallet. Nĩyo njĩra ĩrĩa njega ya gũtũma, kũhonokia na kwamũkĩra mbeca
na mabũrũri igana rĩmwe. Na ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũyũ, Sendwave Wallet no ĩgũteithĩrĩria gũkorwo ũkĩruta mbeca kũrĩa kwa M-Pesa, na nĩgũteithagĩrĩria gũkorwo wĩna mbeca iria twĩtaga digital dollars thĩinĩ wa USDC. Na to ũguo tu mũthikĩrĩria, andũ arĩa mena Sendwave na wewe wĩna Sendwave kũmaikĩria matikũrĩhio oro na thumuni, na mbia cikinyaga narua. Ta imagine mbeca ciaku igĩkinyĩra andũ aku arĩa ũnyitagĩrĩra kuma nja wa bũrũri gũtarĩ na gũtithia. Wĩrĩa wabatara mbeca mũthikĩrĩria no ũci convert no withdraw kũrĩa kwa M-Pesa. Nĩ njĩra hũthũ na ihenya, njĩra ngitĩre, na kaũndũ gothe karahandĩka thĩinĩ wa app ĩyo. Na to ũguo tu, angĩkorwo nĩ hĩndĩ ũrahũthĩra Sendwave rita rĩa mbere, tamba download the Sendwave wallet ũmũthĩ, ambĩrĩria kũhonokia, gũtũmana, kwamũkĩra mbeca. Ningĩ hũthĩra promo code INORO. Andũ arĩa marahũthĩra rita rĩa mbere mekĩre $10, mekĩra $10 mahũthĩre promo code INORO, nĩ mekwamũkĩra nuthu ya mbeca icio $5 iria mangĩkorwo cigĩikara akaunti-inĩ mahũthĩre thutha wa thikũ 15. Sendwave wallet nĩyo njĩra ĩrĩa njega mũthikĩrĩria ya gũkorwo ĩgĩkũhũthĩria mwĩkĩre wa maũndũ. Na nĩkĩo ngũkũririkania oro rĩngĩ haha atĩ Sendwave wallet, your money, your world. Na Sendwave money nĩ njega ihinda ta rĩrĩ, andũ maraikĩrio mbeca kuma mayolo kana kuma majuu, na ũgakorwo wĩ handũ hega, na ũgakorwo ũgĩthũkũma, na to gũthũkũma nĩ ũgathũkũma ũgĩikagĩria andũ aku kĩndũ. Thaa 4 ĩtigĩtie ndagĩka 18 nĩ tũgũkorwo tũkĩaria na team Thĩrĩrĩka. Nyenguria kiuria kayugete ngoma rutha anyarire riu tayubu nikiura heru wataroro oiye paparo ngoro-ini ukareka isega taro iria riire makũmbĩ tuciakoga cihe inya cenanga nĩ ngũigua ruo na ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matika utie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku ũgangarigia gwa caitani nĩ mũnini ndahoyaga wĩ ndaigana ũkahe wĩra nĩwe ũwete mũrũri na ũkahe ciugo njĩra gĩa andũ gĩakĩonda gĩa thũ nyingĩ ũiye citakomaga ciraraga igĩthiĩ na tukũ haragane ta maya therũ tuciakoga cihe inya ciananga nĩ ngũigua ruo na ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikautie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku avangariga gwa caitani ndakuoire muciĩ nĩguo ũyũ baba nĩ waheire njĩra nĩ ũrangĩire thĩ yothe kona wĩna riri ngoma kĩingĩra kuona njukũ ona ndaria ndiguagwo mũtumia gĩthũka kĩongo ũya kĩa mĩrigo gĩthiĩ kĩao tuciakoga cihe inya ciananga nĩ ngũigua ruo no ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matikautie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku baba ngarigia gwa caitani nĩ waire ngoro njega titherũ ĩtarĩ ũna mũndũ ngĩgĩa na mũrato ũmwe o ũrĩa ingĩhe thĩna wakwa mũndũ tũraceranagĩra ũiye bamĩrĩ bureni komagĩtonya thĩinĩ wake
nangani ngũigua ruo no ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matika utie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku ũingaria gwa saitani ngondo kerere kerere kia Mwangi ati nĩ family friend ni muoyo baba ni waeire keindo nĩ ũramate ũiyo kĩgĩa na riri kĩũiyo rĩa mathĩna maingĩ kirogoni nditĩraga ũrĩkoninĩra indo ciakwa ũina ndũrĩkagĩa rethi ciakwa gĩcie inya kenanga nĩ ngũigua ruo no ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matika utie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku ũingaria gwa saitani mũndũ kĩe mũnoru handaga matunda makoimia na thũ cikĩingĩha marĩagwo ndĩmeroreire mbũri ciakwa ithenjagwo kwene niĩ ũnagio nĩ mũcingo Ngai warekane nyũngũ ĩrĩa rugaga na ndĩrĩe thũ ciakwa ciĩ inya ciananga nĩ ngũigua ruo no ũndũ ũrĩa baba ngũkwĩra matika utie ngoro yaku ndikanoime wega-inĩ waku baba ngarigia gwa saitani ndirunga wa mũndũ ũkĩhe ngoro njega ngĩgĩa mũrata ũmwe watonyera gatandũ o hau akiona mũtumia wakwa mũnaru akĩharaganĩria gwakwa yeya thaa inya ĩtigarĩtie ndagĩka 12 wa karĩndĩ harĩa arĩ mũndũ ũkũmuona amũhũrĩre thimũ amwĩre messages icio arandĩka atĩ ndekũhota gũka wĩra oke wĩra Kamonda nĩ maigua wĩre your colleague mwandĩkĩre message ta mwandĩkĩre twarĩkia haha kwaria ũthiũ mwandĩkĩre message na bara atirĩ handũ mũndũ angĩagũka to niĩ ndagĩũka yes halo halo miguaga atia rucini ũguo nĩguo tũiguaga njĩtagwo Njomo Thira ndoka kũihũria ndoka kũihũria na nginyire gũkũ 6 ukĩngorire wakora ndagĩkinya koguo mũndũ ngĩagũka wĩra ũmũthĩ nĩ rũtũrĩko mũthĩ nĩ gũtũrĩka bara nĩ njega gũtirĩ namba problem we kwanyu wakora nyambo cigana ngorire nyambo 2 na gũtuĩka ngũkiumĩte tene nĩ ngũhe my neighbor nĩ akamaga thaa 10 rĩu ndehotha kũmũkamĩra gokana kĩrori kĩa iria tũharũrũkanie rĩu nona ngorire nyambo harĩa Ridgeways ĩmwe na thiĩ ndĩgua no matikwambĩrĩirie gwĩka kĩrĩ gwĩkĩra nyambo ona nĩ ndĩhingũrire tene nĩ umĩre tene niĩ ndĩte wĩra niĩ wĩra ũrĩa ndĩrutĩte he message ũngĩandĩkĩrwo 2 ũmenye mwene waku unaona kĩbandĩ gĩkĩ tũheagwo gũkũ kiu nĩ kĩiganu uronia thigari nako kwĩna nyambo ukahingũrĩrwo azirong as ndũraingĩra CBD mũndũ ũrĩa ũbatiĩ gũkũhe gĩtũmi Jeffrey nĩ ũrĩa ũraingĩra CBD thĩinĩ jambire kũingĩra taũni njoe taũni no kuo gũtaraingĩrwo ona niĩ akĩro nginya nyingĩre taũni nĩ nyingĩrire ũguo nginya kuo nginya kuo nĩ kwega biũ koguo mũndũ ta wakarĩndĩ wakwandĩkĩra message atĩ ndaroneka ke ngũthomera haha tondũ nĩ anyandĩkĩra ndũĩ nani nyendaga kwaria thiendaga gũthi na ũtheri nĩ akwandĩkĩra yandĩka atĩrĩrĩ wa Kalende Master
Jeff Kuria munene ndona muthita ukunyitithania o ringi na tina uru atena tina uru hawe na uru ni andika na ndamwandikira atiriri my show ends at 10 am leo sifanyi show yako ngo kamodeme nao kamode riu ni ndingi maka no amehe ni ati ni munene ni agacio ni nguhura no riu mau mangi na wakarindiri matigukirana yes ina ndakimakaga we wakarindiri ngwiciria erwo oke wira ni ahurwo ni andu fiuma mwire oke wira ni ngerutira gukama na by the way na rwaka gutikona maundu rwaka guko yes gutikoragwo ati na horo wa kuhinga bara to kurahingiririo ki by the way ni ungiona ni ndatira wito ni kuhingagwo ringi ni undu wa jeshi na kina kou no ungiona ni ndahota gukinya ri tigwicire he mundu tabati gukorwo akinyite ona Kiambu ni hingagwo no tu hindu ngirari hinge tareke ngwire ngumakie no uyu uri wira aregire guka muthenya ucio ngoja ndaumire haha nyenye motori tuhagiria jom ngoja tareke ndona ni njikara Kiambu iyo ngithie Kiambu handu haria ndakorire hena thina na ngiaria kuyana kiacio ndaharukia gicuma kija ni Jeff reke tukuhingurire makihingurira ngithie ngiinuka hau no ndakorire kajamu haria thindiguo nona haria ukiingira na Paradise Lost Gardens hau nyambo yo ngiari riri haria thindiguo hau hakui na petrol station ya Total cigana ngithingi yaria ngira na kacho na nĩ maguaga ndari guku makihingurira uyu ngamuhura ngamuria Jomo na ndamwandike ngamuria Jomo kayo kumaga Kiambu road kuma Kiambu kuingira town niguo kwina problem gucoka gutiari na thina urere okay sawa woheirwo hati thina hau nyenye mutuma tweka ate tukarituhirwo ara hari mundu wahuragira mbica nduthi iguru no ucio nduthi iguru arabu agikwira atia tiri akwambire ngihura andu amikakati yakwa kuma kinjira guku gwisa muthuri koko na jeshi ground teke ndi bwirona handu hothe muikaraga ndiaga mundu wa nduthi hau ngamuria munene guku hana guku gwi set ni ndakoheni wedu handi ndako na thina wa kamode ni riri kurikaraga ri ndukui utawara ndakowe tareke ngwire ndona ka tari mundu othe kinjira tari ona kangemi na kawangware no gathimu kamudi afatara igiri kana akire na meri ground ni nduhana taithui jabu ni anyitire ground yothe ndi tule ya ka ground thiaga ku gathie ku goria tari ndimenyaga ni no mundu nginigi anjirite anga eko na hende wa kuruga aranjira rire kuonde so they free oje no kinyane ri free ati munene ndi hagi mura ha tajira hari we reception ni kana we ha ekijira ndi haha kimwira we uka ndi ha ni ukungora agwikate okire thutha mathaa matatu itari gukiga hari ore na tihori nginya we ona no ubuke riu ni mundu ra murahendia ri ngoragwo ku tari mundu waku heneri horo wa Kiambu road ku Rekarodi ndayikoretwo kuiyo na irari wakaridi iyo ndari kuo ndia hite kuguru ningi kaningi nikuo kurahire heaga madi Bana mamo mokira handu ho mokira Thursday na heaga kuguru madi wareke tutikaga mahedi moru akarede ya madi agatethi Sunday oko ndi guka are mundu ngirigirite kuja hi di gotha guka mugabo ti mwega gari kibaya ndo muge giwatiriri o isi bia cia presenters gigo ate no akihona hau kana bia cia presenter kana ore na thimu ngeni oya atorite mimero uga munene ni Jeff kai kuga atiriri kabisa leo kama mundu karibu sana ati kana gatuthi
Okana katwin. Ndona munene anjikeria vitisho. Atire kura chiku hapa. Ndagwetia ubi. Umemerekeria mucira no ingiareho munene. Otherwise, how are you? Tuko sama, welcome back. Thank you so much my boss. Gwakihana atia? Niko wega. Ona kuria ndahitokira no ko wega. Muthi hana nas. Muthakai? Muthi hana nas. Ananathi. Muthi ndete kugana no ria arakisha gukira. Muthi hana sidano. Muthi hana nas. Kana chef. Athukuru. Umepiga lu. Otherwise. Withamba. Kana no kega. Ni kega. Riu ni kega. Ni kega ti ni karoka wega. Kegwire warangi tu kuhura kindu. Ngai. Wala. Agikuihotorera. Athia ugathie ukerwo riu ri. Nie wakwa ndindeka thiko igiri. Pole za. Thai nyanya cio tugukaigua ahioire mukaokira. Riu nawe mande na jeru ni athire ta gwatia. Nyaga. Kiura ni athire. Asanda mutairie kiria. Ena Step father. Amatira iguana. Na father figa. Ekegwire. Kana gatire nda babo. Ekegwire gutingiru kiu nona mwana kafa mundu mure mangi mothe makorwo kuo handu ha mwana kurwara. Mwana? Acia. Ngigwa mwana miaka 3 akiga nyaturwo ni mutwe. Atumia mwani. Atumia ma. Ithui here ru ndambiriria uzazi. Tukiraraga ona ithui. Oi. Kababa kadede. Riu ni thita ni hindi kwako gwake. Na mundu ni akagoithagia wacunga. Kandoka gatutha ugakahura hendi. Oi nda kwenda gukoma. Thita ri. Thita na 25. Nirio gwakea. Akambia ritho rigathera ta nduri. Muthenya ona ungiuga mbu gatingiukira gakomete ona ungikira inoro wikire piu wikire muroru magabiu guku ngondo ni mwikire hau ugatwarira hau gatingeigua bas ukairaithia utuko kainagia akagira karere-ini gako wega kahoro semete nikona ni gacunga ukathii ucemete uthi kaigiro riro waku kaigua maguru na moko keno ukahura thimu ukoria muciari niki ukerwo ni murari njahi tatigana ina njahi ena colic gandu ekengwire aciari no twathumburaga aciari twoguo mathumbũrwo mena matha ma gũthumbũka warĩraga nĩ akũiga hau rĩrĩa niĩ tau nĩ njiguaga ndarĩraga ngakira ũkarĩra ũkora mĩmero ũkorwo nĩ ũrarĩra no ndũraiguĩka na tene makĩrio momũ ciana cia tene ciarĩ nyumu ngĩrarĩra raitirĩma maithori rĩu gesawa hau hangĩ rĩu nĩ process ya kũnyua ndawa na kũigua mzuri kahe gacũrũ mzuri nake mwana wakwa nĩ aregire nakĩmenya no aikaru wega cũrũ nĩ wa njabi cũrũ nĩ wa andũ ta ithuĩ ino nĩ cũrũ nĩ ithuĩ mena na njũgũ karanga ũgekĩrwo mwere na mbureni karĩndĩ tiga cũrũ ekararĩ ndata yakwa twathi kũrora mũndũ Kenyatta rĩ akauga ndararĩ sastikĩ thĩna reke ndĩkĩmũteithie akamũrĩra nginya cia thibitarĩ ici tũgũkĩte nacio ithuĩ andũ twathire mũndũ mamu wao akĩrĩa tondũ nĩ tũrakĩrĩ harĩ Ndio. Mommy, I don't like porridge. Era mgonjwa. Talete masugo tu. Akudengereria. Tondu akiria no ni definition itu yakorora kana mundu ni muhonu ni ya ofuthi muno. Ati Jeff ndakoretwo akĩigua wega nĩ araria nĩ ararũmarũma ngai kĩu nĩ kĩama kwenda gwake kĩu nĩ kĩama nĩ ararũmarũma cio nĩ we ngai na ithuĩ tũkoragwo twĩ mandagĩtarĩ kana agĩthĩirwo ngai nĩ kwenda gwake atĩ mũndũ abaga ũngĩiguĩka atĩ ndũrarĩa atĩ ararĩa gatahĩ kau ngai nĩ kwenda gwake ngai ahingie wendi wake wĩra ndagĩtarĩ mahoya makĩhoywo rĩ ngai no ikagio handũ hau wĩra mandagĩtarĩ nĩ kũhonia ngai ĩkakwenda gwake na rĩu rĩ nĩ akĩraribagĩrwo mandagĩtarĩ marutĩte wĩra wa mwathani gatũthiĩ mũthikĩrĩria ndagũtiga moko-inĩ mega ma Ruth wa Karende Ndeithi
mena mundu witagwo Simon Kamonde tucemane muthenya wa rucio tugakorwo tukiaria horo wigi urimi wa ngurwe uguo gaikara we standby hari muthuri witagwo Kabiro tugakorwo twinake tukiaria horo cio rucio tutigakorwo na MCA toria turatanyite gukorwo twina mo maku makure county ya Kirinyaga ugoru nani ndaumira hatiri undu ungi monja kwa monja nginya home yaberu muthi niguo ngukoma mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukomenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Roshine Roshine rwega nĩ thaa 4 na uri muciĩ-inĩ wa ũtugi na ũtana Inoro FM ngomenyithie mamwe ma mohoro marĩa tũrarũmanĩra namo tukwambĩrĩria na ciĩgiĩ mĩrũrũngano ya mũthenya wa ũmũthĩ kũrĩa onjoria kũrĩa mwena wa Kirinyaga manĩrĩire mũkana wa kũregana na ũthũkangia kana ũici wa indo ũrĩa ũngiumana na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩtanyĩtwo taũni-inĩ ya Ngurubani. Irabu ciothe ihingirwo thaa thita cio ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩguo kũhotithia borithi gũtabania mĩriũngo na kuokagio. Aikari na onjoria makĩĩrwo makĩnina kuga matigwĩtĩkĩria nyanake ihinge barabara kana kũhotomia mĩhang'o ya ũkui ta ũrĩa rĩu tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ kũu mwena wa Kirinyaga nĩwe Johnson Mũrĩithi. Na tuyandu wa mauthi tuwiti tirenda kugomwe tirenda mirurungano iretaga athara. Nĩ aburi ya biashara kaunti ya Kirinyaga makiuga nĩ mararegana na mugomo ũrĩa wĩtĩtio gũkũ bũrũri-inĩ magĩtarĩria ũrĩa makoragwo magĩthiĩ athara rĩrĩa gwakorwo kwĩna mĩgomo. Mirurungano nĩ mĩega no nĩ iretaga athara tondũ nĩ tuonagira kĩboto kĩrĩa turenda no rĩu andũ matikarabe maraba monde yara menda gĩte makathurano. Mirurungano ya thikũ ici ĩtiratũteithia ona banini tondũ wa rĩrĩ ona twarurungana gũtirĩ wega ona ũmwe tũrona nĩ ũndũ tarĩu mababai maya makwa nguĩte nĩ ũndũ wa mirurungano githĩ ti gũthũka megũthũka koguo gũtirĩ wega tũrona na mirurungano ya thikũ ici rĩu gũtirĩ ũndũ ũratũteithia. Taũni ya Ngurubani biathara ciothe ikorirwo ikĩbingwo mathaa-inĩ ma thaa thita cia ũtukũ na mbũtũ ya borithi yambĩrĩria gũkorwo ĩkĩbũra mĩriũngo gũkũ makiuga mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mebarĩirie gũkorwo makĩng'ethanĩra arĩa megũkorwo magĩthũkia biacara ciao ũndũ ũrĩa naguo mwena wa Kagio mugĩte nginyagia matigũkorwo magĩtĩkĩria taĩri ikorwo ikĩmundia mwaki. Yale tumeona safari hiyo mbili tumejipanga na kama husikii utaliona. Tulisema ufanye biashara, hatutaruhusu mtu yoyote yule anaindora uje uharibu biashara mwenzetu pale. Mambo ya mgomo Kagio si ati wakumbo atawaambia tumekataa, msiwakishe moto. Mgomo chukua matawi, enda na barabara ile imeonekana, tangaza mambo yako yenye unataka kusema, lakini usichukue tai. Thĩinĩ wa mĩcemanio ũgĩtirĩra koretwo ĩgĩthiĩ na mbere gĩtũngũrũ nĩ county commissioner wa kaunti ya Kirinyaga Sufa Omaro Mwinjuma atwarithia bodaboda nĩ marakorwo makiũrio matigĩtĩkĩrie mĩrũrũngano ĩno gũkorwo ĩgĩthiĩ na mbere. Sema ni nyinyi mnakuanga mstari wa kwanza wa kutulinda, kutuangalia. Kwa nini hawa watu wanashanga mioto mkiwa hapo, unawaona wanafunga barabara mkiwa hapo, wanaanza kulipisha bodaboda, moto inawasha wapo na wao wako kwa boda. Unangojea nani sasa akuja apande hiyo pikipiki yako na barabara inaungua? Kwa nini usisimamishe hiyo mtu anafanya hiyo kitendo hapo mbele yako? Unashuhudia, hata Mungu hawezi kubali. Nayo kamiti ya ũgitĩri kaunti ya Kirinyaga nĩ yugĩte ĩgũkorwo ĩgĩthiũrũrũka thĩinĩ wa taũni ciothe na makĩria taũni ya Kagio, taũni ya Ngurubani, taũni ya Kagumo o bamwe na taũni ya Kutus. Ũũ nĩ mũnene wa mbũtũ ya borithi kaunti ya Kirinyaga Mohamed Jire. Mtaiona hii tauni hiyo imesamuka. By the time mmeamuka mtakutana na askari kwa kichwa. Head on, tunakutuma kwa Yesu mapema sana. Mambo mengine ya hapa na pale hatuko. Kiriboti Inoro FM kuma kaunti ya Kirinyaga, njĩtagwo Johnson Mũrĩithi. Ene irabu kũrĩa Nyandarua nĩ maiguithanĩirie kũnyitanĩra na honge cia ũgitĩri kũhũrana na njohi cia ndũgũgio nĩ ũhoro ũrakinyanĩirio hĩndĩ ya mũcemanio ũrathaganirio nĩ maabitha thirikari ya kaunti ya Nyandarua kũrĩa taũni-inĩ ya Injinia makĩgomithania onjoria cio. Me marahanĩka rĩrĩa andũ makinywo atano marĩkĩtie kũragwo nĩ njohi cia ndũgũgio kũu Injinia na wodi-inĩ ya Nyakĩo gĩcigo-inĩ gĩa Kinangobu torĩa tũramenyithio nĩ Simon Ngure. Nyũmba-inĩ ya mĩcemanio ya kanitha wa ACK Injinia nĩkuo bodi ya mũthubarĩ wa Injinia ĩtabanĩtie mũcemanio ũcio. Mũrũgamĩrĩri wa mũthubarĩ wa Injinia Njoki Gatũhi akiuga nĩ makinyanĩirie ũiguano wa kũhũrana
kũhũrana na biacara cia njohi iria citakinyanĩirie ikĩro. Nehe maũndũ maingĩ twarĩrĩria marĩa makoretwo makĩgiana itũũra-inĩ rĩrĩ. Ũmwe wĩ kwendia wa njohi iria citakinyanĩirie ikĩro, ndawa cia kũrebia, na nĩ tuoka na mĩtaratara mĩega na twauga atĩ tutigwĩtĩkĩra atĩ itũũra ritũ rĩa injinia Mũthubari nĩrĩo rĩkũmũrĩkwo na njohi iria njũru, nĩgetha twĩke kĩndũ gĩtagwo community policing na tũkorwo twĩ accountable. Mwandĩki rũhonge-inĩ rwa ũndũire thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Edward Kigo augĩte nĩ manjĩrĩirie gũthingatithia watho ũrĩa mbunge ya kaunti ya Nyandarua ĩrĩga kũhĩtũkia wa kũramata thũgũrĩ ya njohi. Kwĩna irabu iria ciazonĩtwo nĩcio cikũheo licenses na ũngĩrora in the applications nĩ tũraina applications makĩria ma irabu 470 no iria cirahĩtũkire nĩ irabu kĩndũ 220 something in numbers, na icio nĩcio irabu iria cirathiĩ kũheo licenses. Ũguo nĩ kuonania kĩrĩa gĩothe county assembly kana watho ũrĩa wahĩtũkĩtio thĩinĩ wa county assembly ithuĩ ta implementers maũndũ macio nĩmo tũrathiĩ tũkĩbuataga. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa kuoya mawoni ma mũingĩ thirikari-inĩ ya kaunti ya Nyandarua Kimone nĩ athingatĩte ene cienderio cia njohi mendagia njohi ĩrĩa njĩtĩkĩria nĩguo gwĩthema gwĩkora hatĩka-inĩ ya kĩwatho. Njohi ĩyo ĩretwo gathuri ngui na ĩyo ĩngĩ ĩretwo mũgondoro kĩrĩa ĩrakondora ndirenda kũgweta tondũ ĩna rĩtwa rĩũru mũno na nĩ njohi njũru nĩ tũmĩte tũthike ciana nyingĩ mũno. Njohi ĩyo yoraga ciana, hema cia mathiko na irio cia mathiko irĩ cama mũno ikĩrĩo kwene. Menyerera kũhanda ukagetha rĩwe. Mũikarĩri gĩtĩ wa bodi ya Mũthubari wa injinia Tabitha Wambui nake augĩte ikuũ iria cionekete kumana na wendia wa njohi citakinyanĩirie ikĩro no ciĩthemwo okorwo onjoria metĩkĩra kũrũmĩrĩra watho. No nginya twĩtĩkĩre kũruta biacara twĩna wĩigĩrĩrĩku na nĩgetha ikuũ iria ironekana ũhoro wa ũnyui wa njohi itarĩ harari ũkorwo ndũroneka, mũndũ akĩruta biacara agatigĩrĩra license iria abatiĩ gũkorwo enacio, handũ harĩa ararutĩra wĩra nĩ hatheru. Nĩ mũcemanio ũgathĩrĩirio mũno nĩ ene cienderio cia njohi makĩranĩra kũnyitanĩra na thirikari kũhũrana na njohi ngananie. Tũkoretwo tũgĩthika anake, wa mbere nĩ tũrathikĩte mwanake harĩa Kaburi ka Ndũnyũ. O mwaka ũyũ nĩ twathikĩte mwanake harĩa Kaburi ka Inyahwe. Ngĩribotera Inoro FM kuma kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Bure. Tũgũtirihĩra kũu mwena wa Karau Nyandarua kũrĩa mbunge moho wa thirikari no marathiĩ na mbere kũhũra kambĩ gĩcigo-inĩ kĩu makĩendekithia Mũcina wa Nyaga ũrĩa wĩrũgamĩtie na tigiti wa kĩama kĩa UDA magĩtongorio nĩ Mwangi wa Kĩũnjũrĩ wa Laikipia irathĩro, Eric wa Mũmbi wa Mathĩra na Gĩthua wa Macukuru wa Kabete marorie mũingĩ ndũgatirike thirikari harĩ gĩthurano kĩu kĩnini kũrĩa hĩtahĩtano nĩ gatagatĩ ga kĩama kĩa DCP na UDA torĩa tũratirihĩrwo nĩ Peter Mwangi. Atongoria ya arĩa megitanagia na thirikari moritie mũingĩ wa Orũkarũ ndũgetĩkĩre gũikara nja wa thirikari nĩguo mahote kũgetha tabarĩra nyingĩ cia ũkũria wa matũũra. Gĩthurano kĩrĩa kĩ haha rĩ nĩ gĩthurano gĩaku ta mũndũ wa Gĩthũngũri tondũ Kĩrĩnya kĩrĩ itina nĩkĩo kĩigaga. We ũthiĩ ũcagũre atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũyũ maica maku rĩ kana nĩ mũracagũra kana ũrenda gũthura Mũcina akarĩa mũcara kana ũthuri ũcio ũngĩ akarĩa mũcara. Mweri 17 rĩ akorwo gwaku gũtirĩ thitima rĩ gũgakorwo gũtarĩ thitima, akorwo gũtirĩ maĩ rĩ gũgakorwo gũtarĩ maĩ. Ta imagine niĩ kuma ndathurwo mĩaka 3 na nuthu njakĩte kilomita 300 cia rami, kilomita 100 na bara icio ngĩraga gwa Kasongo gatwara wa Munyoro. Andũ a Munyoro no kĩara marahũrĩra mũhuko na inyuĩ gũkũ kwa Nyũrũri Karaũ yothe gwakĩtwo kilomita 30 kaĩ kwĩwandana wa Mũgongo ona inyuĩ mũngĩakĩrwo no mwĩthũe. Kabete barabara zote za national government hakuna barabara ambayo haina lami. Saa hii inatengeneza barabara za county nikiweka lami, na ninataka kusema nimeweza kufanya hiyo kazi kwa sababu ya kuwa ndani ya serikali. Makiaria hĩndĩ ya kambĩini cia kuha mũingĩ wa itũra rĩa Gĩthũngũri kunyita mbaru mũhũranĩri wa kũihũria gĩturwa kĩu kĩa ũmbunge na tigiti wa kĩama kĩa UDA Samuel Mũcina wa Nyaga maugĩte kahinda nĩ kanini gatigaru na ũguo hatirĩ gĩtũmi gĩa gũtha karata na gĩthurano gĩkĩ kĩnini gĩũkĩte. Wakahare akuire agĩetha ngemi. Ndagĩka ĩno tuwe na inyuĩ andũ a Nyandarua rĩ kwĩna thiri ũtarĩ mũrĩhe. Mwaikirie kura cianyu mũkererwo maĩ, mũkererwo thitima, mũkererwo rami, mũkererwo indo ciothe. Nginya ũmũthĩ iria nyingĩ rĩ mũtirĩ mũraciona.
no thirikari ĩrĩa ĩragaya rĩ no ĩmwe tu ya William Samoei Ruto nĩwe ĩragaya. Angĩkorwo niĩ ndĩ mũmbunge wa Mathĩra-rĩ na njikaraga na William Ruto ngagĩragira andũ a Mathĩra indo rĩ, inyuĩ kaĩ mũrĩa mũtwarwo opposition mũtwore na thĩna? Nataka niulize, kwa opposition hakuna barabara tutapata, pesa zinatoka kwa national government. Tumekubaliana munipe huyu jamaa nimuonyeshe kazi. Kambeini ici igucĩirie ahũranĩri kenda arĩa marĩ na matanya ma kũihũria gĩturwa kĩu kĩrĩa gĩatigirwo ũtheri thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa warĩ mũmbunge David Njuguna wa Kĩaraho mweri wa kana mwaka ũyũ. Ngiribota Inooro FM kuma Olkarau gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Nyandarua, njĩtagwo Peter Mwangi. Inooro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tũma SMS kiugo news kũrĩ namba